Turacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũhete tũke nĩgetha tũhe maitũ witũ gĩtĩo. Wa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa maitũ witũ ahurũkire nĩ tũkoretwo tũgĩtũngana na bamĩrĩ ndĩna ũira wa ma nĩ macakaĩte nĩ tondũ wa mami wao. Ingĩmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, maithori nĩ mega mũno kũrĩra, no korwo no ũhote kuonia bamĩrĩ ĩno maithori
no makorwo na thayo mũno thĩinĩ wa ngoro ciao tondũ nĩ marirĩte makarĩra o kũigania. Bwana Yesu asifiwe. Ona gũtuĩka thakame nĩ nditũ ĩgĩtigithũka, o nĩ tũretĩkĩrĩtie kũrĩra na kũrĩra tondũ kũrĩra nĩ kũhona. Koguo ndamwĩhoya thĩinĩ wa Mwathani tũcakae nĩ tondũ wa maitũ witũ in a very positive manner. Bwana Yesu asifiwe. Tũramũnyita ũgeni inyuothe nĩ tondũ wa gũka, Ngai witũ angĩromũrathima. Rĩu tũkwenda kũnengerana kanitha-inĩ nĩgetha nayo kanitha tũtungate, tũgĩe na rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ, ona twaina rwĩmbo tũheo kiugo gĩa gũtũũmĩrĩria, na nĩ tũranyita atungatĩri othe ũgeni maigue maiganĩire tondũ nĩo matũmĩte tũkorwo na hinya ũcio, tondũ tũkoretwo na we have moved them from the time our mom passed on. Koguo kanitha kwenda kũmũnengera na nĩgetha gũtũtwarithia hau hangĩ. Asante MC, kaito appreciate MC. Na nĩngwenda kũmũgeithia na wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrega inyuothe rũcinĩ. Kaito geithania ũguo tuwete moko igũrũ, hallelujah. God is good all the time. And that is his namna hiyo. So nani kuhano Ngai noki gacenjagia ithuĩ nĩ tuthiaga tũgĩcenjagia kwani tũhatũkarutũhĩrwo no Ngai akoragwo akĩrĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre na family ĩno ya Martha, na nĩ tũkwenda kũmũririkania atĩ inyuĩ mũũkĩte nĩ inyuĩ mũrarehe gĩkeno kũrĩ andũ aya, andũ aya metereire gĩkeno kĩanyu na thayũ wanyu. Koguo tũtigĩkarani ta andũ mena kĩeha tarĩ ithuĩ tũkwenda kuumĩrĩrio hau ĩtigwo andũ aitũ, ithuĩ ithuĩ tũkire kũmanĩrĩria kuona korwo ngino ũraigua ta wĩ mũritũhere, no imagine ũguo ũrakĩigua then ũgĩcoke ũtare andũ aya makĩrĩ mwena ũyũ. So akorwo nĩ ũraigua ũguo ũraigua rĩ, hakuru ũnyihanyihie we ũgerie gwĩkĩra gĩkeno nĩgetha tũmorie ti kũũguo ũguo mũno, ĩtigwo andũ aitũ tigakĩhane ta tũramoria rĩu mũgũika atĩa rĩu mũgũikara atĩa, rĩu tũhane ta tũgũkĩmekĩra gĩkeno tondũ nĩkĩo tũũkĩte. Geithia mũndũ mwĩre gĩa na thayũ. Wenda gwĩtĩkĩria Kũrinũ makuhĩrĩria haha nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe rwa Gĩkũrinũ, maitũ arakĩrĩ Mũkũrinũ, please. Akũrinũ metĩkĩra marũgame haha hakuhĩ na ithuĩ angĩ othe tũrũgame na igũrũ. Rĩu tũkũina tũrũgamĩte twathama kanitha ka mũthuri mũũgĩ. Akũrinũ metĩkĩra makuhĩrĩria hanini nĩ ũguo nĩgetha tũine nyĩmbo igĩrĩ, na ngwĩciria nĩ mũguo tũ understand ithuĩ a kanitha gaka ka maitũ, tondũ ithuĩ tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩ mũndũ arĩkia wĩra watho nĩambate athiĩ akarĩhwo kĩ. Rĩu ithuĩ tũĩ maitũ nĩ wĩra arĩkĩtie na nĩ watho areka atĩa. Rĩu ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, na mũndũ agĩthiĩ kwamũkĩra mũcara mũmũrĩhi nĩwe ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa mũico wakinya wa kũrĩhwo. Ũguo ithuĩ tũtirĩ andĩkani, ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra hamwe na maitũ, na mũthenya wake wa kwandĩkwo nĩ ũkinyĩte athiĩ akamũkĩra kĩ. Rĩu ithuĩ nĩ ta ũrĩa wĩra-inĩ mũndũ angĩehera, rĩu ithuĩ tũtigĩtwo wĩra-inĩ, no tũgũkĩaga gũgĩthiĩ na mbere na wĩra, no tũgũkĩigua hakĩrĩ haritũ tondũ mũruti wa wĩra ũmwe witũ nĩ athiĩte, no nĩ atĩ mũmwandĩki nĩwe wamwandĩkĩte na nĩwe wamwĩtĩte akamũrĩhe mũcara. Ĩra mũndũ gĩa na thayũ. Koguo tũkũina nyĩmbo igĩrĩ, wona tũina nyĩmbo icio igĩrĩ tũthome mũhari wa kiugo, then tũcoke twĩtĩkĩrie andũ arĩa me programu-inĩ nĩgetha matũtware hau mbere, na twĩna Mchungaji Samson Mũirũrĩ na nĩ egũtũtongoria nyĩmbo-inĩ icio cierĩ, na niĩ tũkĩrĩkie programu ĩyo. Karibu sana.
Murega thĩinĩ wa Mwathani. Murega thĩinĩ wa Jesu. Wĩna hĩndĩ mwega, wĩna thayũ wake. Nĩ tondũ nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ, akĩrĩo kĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Maitũ nĩ wĩra arĩkĩtie, nĩkĩo gĩtũmĩte Mwathani amwĩte kahurũke hamwe na arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ twage kũgĩa na kĩeha, nĩ tondũ wĩra wake nĩ arutĩte na nĩ arũĩte mbara ya wĩtĩkio. Rĩu nĩ akinyĩte mũciĩ wa igũrũ, tondũ kũu nokuo atũrĩte atwĩrĩte nĩkuo ndĩrirĩirie na nĩkuo ngenda gũkinya. Mwathani arogocwo. Nĩ akinyĩte, ũguo nĩ tũrĩ na ũira mũiganu atĩ nĩ akinyĩte mũciĩ wa igũrũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samson Mũirũri wa Kĩari. Maritha ndũkĩoe guoko igũrũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Amen. Amen. Thank you muno. Ni marĩtwa makwa njĩtagwo Joel Muthama na ngũcoka tondũ wa kũhonokia na maitũ tũgĩkoretwo tũkĩrĩ hamwe nake kanitha-inĩ na pati ĩmwe nĩ mũciari wakwa kũrĩa gĩcagi-inĩ atũrerete makĩrĩ hamwe na maitũ na pati ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maitũ akoretwo Thĩka ngĩkoretwo ndĩkĩrĩ mũtungatĩri wake na no njuge atĩ maitũ nĩ arĩkĩtie wĩra na nĩ arakoretwo akĩaria ta mũndũ ũramenya nĩ egũthiĩ ona tũkahana ta tũkũharĩrĩka tiga no ũrĩa mũndũ atakũranaga maũndũ-inĩ macio atĩ ũguo nĩguo kũragĩthiĩ na rĩu ũrĩa tũngĩka mwega no gwĩtĩkĩra atĩ maitũ nĩ athiĩte na ithuĩ tũtigĩtwo nĩgetha tũkĩhote gũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 20 na nĩgetha tũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩno ona ithuĩ twĩririkanie atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ o wĩra-inĩ. Johana 20 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũthenya o ũcio kwambĩrĩria kiumia gũkinyĩte hwaĩ-inĩ mĩrango ĩkahingwo kũu arutwo marĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi. Jesu agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmera gĩai na thayũ, na arĩkia kuga ũguo akĩmonia hĩ ciake ona mbaru, nao arutwo mona Mwathani magĩkena. Jesu agĩkĩmera rĩngĩ atĩrĩ, gĩai na thayũ, o ta ũrĩa ithe witũ andekirie niĩ noguo ndamũrekia inyuĩ. Mũhari wa 22. Na arĩkia kuga ũguo agĩkĩmeherera akĩmera iyũkiai, na arĩkia kuga ũguo agĩkĩmaheherera akĩmera iyũkiai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Amen. Hĩndĩ ĩno nĩ Jesu arĩkia wĩra ũrĩa ahetwo nĩ ithe na arutwo nĩ makinyire hĩndĩ makĩrigwo gũgũcoka gũikare atĩa, tondũ ũyũ ũmatigĩte nĩwe wametĩte wĩra-inĩ na akĩmonia ũrĩa megũikara. Na ihinda rĩrĩa maikarire na Jesu nĩwe wamaringagĩra ciama, ndaimono iria thũku cioka nĩwe wamakũmagĩra. Maikarĩte na Jesu magakorwo mũtũrĩre wao ti mũritũ, tondũ nĩ mũĩ ona thamaki ciaga amakora magĩtega makamwĩra tũtirĩ kĩndũ tuonete. Mwathani akamera ikiai ngara cianyu hau mbere. Nĩ kuga Jesu nĩ amahũthĩirie mũtũrĩre mũno na nĩ matwaranaga nake na makaigua mena hinya mũingĩ tondũ nĩ marĩ na Jesu mũtũrĩre-inĩ wao. No ũndũ ũrĩa ũtetagĩrĩrwo na ihenya nĩ wahandĩkire, tondũ mũthenya ũmwe ũcio wamateithagia, ũcio wamekĩrĩte hinya, rĩu nĩ akorirwo matirĩ hamwe nao na makĩhingĩra nyũmba, magĩkorwo rĩu nĩ megwĩtigĩra Ayahudi, tondũ Ayahudi aya nĩo marakorire makĩhĩta Mwathani Jesu na makĩmũkinyia hĩndĩ ya kũmũraga. Rĩu nĩ mageragia gwĩciria ta mũndũ angĩkorwo Mwathani witũ mũnene witũ nĩaroragirwo rĩ, ona ithuĩ mĩtũrĩre itũ ĩ hatĩka-inĩ, rĩtwa rĩa Jesu ritũ rĩrokumio. Na koguo makĩhingĩra handũ thĩiniĩ, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio ti mũgeni na andũ. Ona ithuĩ nĩ tũkinyaga handũ in our lives tũkaigua nĩ tũkinyĩte handũ tũtaramenya nĩ atĩa na gũkũ mbere gũgũikara, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkinya hau, mũndũ wĩ mbia kana ũtarĩ, mũndũ mũtongu ona kana mũndũ mũthĩni, mũndũ mũthaka ona kana arĩa maigua matarĩ athaka. Nĩ atĩ mũndũ nĩ akinyaga mũtũrĩre-inĩ ũkera
ũkeyũria ciũria na ũkarigwo na gũkũ mbere gũgũthiĩ atĩa, tondũ hihi nĩ ũtete kĩndũ kĩrarĩ kĩa goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kwĩ mũndũ wanabutwo wĩra akarigwo gũgũikara atĩa na nĩguo araikaraga wega e wĩra-inĩ. Kwĩ mũndũ biacara yanagwa na nĩ araikarĩte mũno wega na biacara ĩyo, na biacara ĩyo ĩgakinya handũ ĩkagwa. Kwĩ mũndũ wanakorwo ena mũndũ mendaine mũno ta mũthuri kana mũtumia, no mũndũ ũcio agakorwo rĩu ningĩ ndarĩ ho, ũkona mũndũ ũcio takinya mũico. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ekoraga nĩ akinyĩte gũthia, no ngĩkora nĩ ũkinyĩte mũico mũtũrĩre-inĩ na wĩ muoyo na nĩ waigua ta wakinya mũico wa mũtũrĩre waku, ũkamenya we ũrĩ o muoyo. Ĩndĩ wĩkore atĩ nĩ ndĩraigua rĩu nĩ ndakinya mũico. Wa mbere ũkamenya we wĩ muoyo, tondũ andũ arĩa matũtigĩte matimenyaga magĩkinya gũthia. Kũu gũtirĩ gwĩciria, kũu gũtirĩ wĩra ũrutagwo. Wĩ muoyo ũkamenya nĩ ndaigua ta ndakinya gũthia, thengiũ Ngai nĩ ndamenya ndĩ o muoyo. Ona ũkamenya Ngai no aratũma ndĩcirie, ũguo meciria maku no mararuta wĩra. Kũmenya wĩ mũthia-rĩ kana kũmenya wĩ mũico wa ũndũ-rĩ nĩ kuonania Ngai nĩ aratwarana nawe, nĩ arakũmenyithia rĩu ndũrĩ gĩkĩro kĩrĩa ũrarĩ, rĩu wĩ gĩkĩro kĩngĩ. Na haha nĩho arutwo makinyire makĩhingĩra mĩrango. We no kwarĩria mũndũ rũcinĩ rwa mũthĩ, ona ingĩ rĩmwe nĩ kwarĩria andũ othe, njarĩria mũndũ ũraigua ta gwĩka ũndũ kamũkinyĩtie mũtũrĩre-inĩ, ũkaigua ta ũkinyĩte mũico, ũkaigua nĩ atĩa gũgũthiĩ. Ona nĩ njũĩ andũ aya me haha ona korwo marekĩra hinya, nĩ njũĩ no ũrĩa mataratwĩra, nĩ njũĩ nĩ mũreyũria tũgũcoka tũikarage atĩa na maitũ rĩu ndakĩrĩ ho. Na nĩ ũhoro ũrĩa wa mabiũ atĩ mamu wao ndarĩ ho, ũhoro ũcio ti wa mabiũ. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũigua mekũigua ũguo, no arutwo noho makinyĩte hau mũngĩigua ta mũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩyo mehingĩrĩte nĩ atĩ Mwathani ona mahingĩte, Mwathani ũkĩrĩa akĩingĩra makĩmuona thĩinĩ. Mahingĩte nĩ tondũ wa Ayahudi nĩgetha matikamakore, no Mwathani ndamenyekaga kũrĩa agereire. Mahingĩte mĩrango, Jesũ magĩkorwo thĩinĩ hamwe nao. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wĩhingĩire handũ ũtekũmenya ũrĩa gũgũikara na ũtekũmenya ũrĩa gũgũthiĩ, kũrĩ ũmwe tu ũkaingĩra ona mĩrango ĩrĩ mĩhinge. Kũrĩ mũndũ gũtindĩkĩte rĩngĩ ũgakinya hau ũkinyĩte, gwĩ kĩndũ gĩgũtindĩkĩte gĩgagũkinyia hau ũkinyĩte, no ũkaigua rĩu to kwenda kwĩhingĩra. No nĩ kũrĩ ũmwe ũtabataraga kũhingũrĩrwo mũrango atĩ nĩgetha aingĩre, nake ũcio nĩ Mwathani Jesũ. Mwathani ũcio aramũcerera, Mwathani ũcio aramũkĩra, Mwathani ũcio aramwongerera hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na akinya akĩmenya kĩrĩa andũ aya marabatara, andũ aya marabatara thayũ, akĩmera gĩai na thayũ. Ona nĩ kũmwĩra gĩai na thayũ andũ a Ngai, gĩai na thayũ andũ a Ngai. Ngai mũndũ mwĩre gĩa na thayũ. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, gĩai na thayũ. Ngai mũndũ thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, gĩai na thayũ. Ona korwo gũtindĩke mũno mũndũ wa Ngai, gĩa na thayũ tu, tondũ ona korwo gũtirĩ andũ maroka gũkũng'etia, ona korwo kũrĩ andũ maragũtindĩkire maragũkinyia hau, Jesũ ndarabatara kũhingũrĩrwo nĩ mũndũ. Kũrĩ andũ matangĩhingũrĩra Jesũ akĩagũteithie tondũ mendaga ũthirĩre hau, no Jesũ ndarabatara cabi ciao, aingĩraga mĩrango ĩ mĩhinge, kũhingĩtwo akaingĩra akamwĩra na thayũ, aramũrehera thayũ ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Namba 2, mamuona Jesũ ũcio ona maigua thayũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, ngoro ciao igĩkena, ngoro ciao ikĩigua ikenete. Andũ mekwĩhingĩire gũtarĩ na njĩra, andũ megũikarĩte ta aya makarigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ, ngoro ciao cigĩkena. Na we tondũ Kristo nĩ agũkĩire na ngoro-inĩ-rĩ, githĩ tũtirĩ na Kristo? Nĩ ithuĩ kĩrehiria gĩkeno kũrĩ andũ aya. Akorwo ndũkũmarehera gĩkeno, tũramenya ndũkĩrĩ na Jesũ. Menya ũrĩa ũgwĩka ũtuĩke gĩkeno kĩa andũ arĩkũ? Nĩ tũtuĩke gĩkeno, ĩra mũndũ tuĩka gĩkeno. Na nĩ wega onawe ũgatuĩkagĩra mũndũ gĩkeno. Wakora mũndũ ehatĩka-inĩ, tiga kũmũtindĩka mũno. Ona rĩngĩ nĩ aratairwo nĩ mũthuri, ona rĩngĩ nĩ aratigire wĩra, tiga gũtinda ũkĩmuonithia atĩ arabutirwo nĩ kwaga kwĩbanga. Tiga kuonia mũndũ araharĩria atĩ nĩ kwaga kũiga indo wega. Mũndũ nĩ ekoraga akinyĩte hau. Ona kwĩ mũndũ maremanagwo na mũthuri na tikĩ, no kũremanwo ro ũguo tarĩ angĩ marĩ ũrĩa makĩremanagwo. Tiga gũtinda ũgĩkũrakũra, iwa nĩ aratairwo. Andũ magĩa na thuri marĩ mũndũ gwĩbanga-rĩ, katarĩ o gũteo mateagwo. Tuĩka gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩkũ? Mwĩre ndũkamake, mũthuri ũcio na ndarĩ mwega. Nĩ ona nĩ ndonaga mũtihotana. Ona nĩ wega ũraumire kwa mũthuri ũcio. Rĩu Ngai nĩ egũkũhe mũthuri mwega. Ona arutwo wĩra mwĩre Ngai egũkũhe kawĩra kega mũno. Ũtatiga ndako, ũgetha thimũ cia Ũgĩkũyũ cia kũũmĩrĩria mũndũ, kamwĩra ũtatiga ndekake. Kamwĩra rĩu Ngai arenda gũkũhe kĩũndũ kĩega mũno. Tiga kũmũũria ũgwĩka atĩa mwarĩ wa ithe witũ. Na wĩra ũcio na nĩguo ũrakũteithia. Mwari
ngai ni arekire wega no mwire eterera ngai wonere kuma haha gwiko ndo gikuhingo kiki kukiaga kuhandika kana gwikikia bado na thire wende kurana wekire atia niwe waraire gwikara ta ũrathi ũcio ũndũ wa gatatũ ũrĩa Jesũ ekire akimaherera akimera iyukia iroho na njĩra nguhĩ nĩ kũmera atĩrĩ rĩu kuma haha ndigũkorwo hamwe na inyuĩ no roho mũtheru ũcio rĩ nĩwe hinya wanyu ona ithuĩ mũthĩ nĩguo tũkwenda kwĩra mũndũ wĩ gũkũ wĩ ũraigua ta ũkinyĩte mũthia rĩu nĩ mũrango ũkũhingũra o kĩrĩa gĩothe kĩratũmĩte wĩhingĩre nyũmba mũndũ ndatũraga ehingĩrĩte he hĩndĩ nginyaga ũkahingũra mũrango no nayo ũkĩũhingũra no nginya ũkorwo wĩna kĩrĩa wĩnakĩo marehingĩrĩte tondũ matirĩ na Jesũ no rĩu Jesũ nĩ arehe Jesũ ũngĩ koguo nĩ atĩ kĩrĩa maranyita rĩu menakĩo ũguo andũ maiyũkia roho mũtheru kana maiyũkia hinya wa Ngai rĩu matihingaga mĩrango rĩngĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũhingũra mĩrango na mambĩrĩrie kuma na nja nĩgetha makaruta wĩra ũrĩa mekũrutaga mbere-inĩ Ngai arotũma twambĩrĩrie kũhingũra mĩrango we wĩhingĩrie ambĩrĩria kũhingũra mũrango arĩa makuonete ũkĩingĩra reke mone rĩu ningĩ ũkiuma ume wĩna ũcamba ũkĩhingũrĩte mũrango nĩgetha wakora kĩonje ũkauga ũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai arotũma twamũkĩre kũhingũra mĩrango kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩra mũndũ amũkĩra hinya ũcio mwĩre wega amũkĩra hinya ũcio wa Jesũ ũguo tũiyũkie thayũ tũiyũkie gĩkeno na tũiyũkie hinya wa roho mũtheru maũndũ maitũ mothe magĩre na Ngai nĩegũtũhotithia Mwathani twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku thengiũ nĩ watũririkania ũrĩa gwathiĩte hĩndĩ ĩrĩa watigĩte arutwo ihinda rĩaku rĩakinya na nĩ atĩ thutha wa mahinda nĩ wamaikũrũkĩirie roho mũtheru makĩgĩa na thayũ na makĩgĩa na hinya na rĩu ningĩ makĩgĩa na gĩkeno twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani kũrĩa andũ maraigua ta mehingĩrĩte handũ tondũ matiramenya ũrĩa gũgũikara we wĩingĩraga mĩrango mĩhinge ingĩra mĩrango-inĩ ya andũ aya mehingĩire Mwathani o mũndũ wothe gũkũ rĩu atakinyĩte mũthia ndakũhoya wĩtĩkĩre kũingĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona aya matigĩtwo nĩ bamĩrĩ yao Mwathani matigĩtwo nĩ ũmwe wao bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo nĩ mamu wao ĩgatigwo nĩ tata wao ĩgatigwo nĩ ũmwe wao Mwathani ĩtĩkĩra kũmokĩra ihinda rĩrĩ ũmaikũrũkĩrie thayũ waku na gĩkeno rĩu ningĩ na hinya wa gũtongoria mũtũrĩre na gũkũ mbere wega ũguo rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩkumagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaha twacokia ngatho amen gũcokia kwa MC. Asante sana wachungaji ambao wamekuja kwa dakika hii. Let's appreciate the name of God. Thank you. Reke tuhurire muhunjia witũ ruhe please. Wega mũno muhunjia Ngai akũrathime. Ndĩrenda gwĩta transport manager arĩwe Bwana Kaboko. Rewa you are my brother. Bwana Kaboko agĩũka barabara ĩrĩa tũkũgera. Ĩnjũĩ nĩ aroka nĩ aranjigua. Barabara ĩrĩa tũkũgera wona twarĩkia haha tukumira haha tuhete maitũ gĩtĩo na njĩra ya kũmuona na wona twamuona tũtigũcoka na thutha tũgũthiĩ mũndũ athiĩte ngari-inĩ ĩrĩa ũkire nayo twĩna andũ matarĩ na ngari by a show of hand please okay twĩna andũ maigana ũna nĩ tũrĩ na ngari harĩa gĩti na nĩho ngwenda Kaboko ũkĩatangathe twĩna matatũ ĩmwe harĩa barabara na nĩ ciringi 200 nĩguo njĩra koguo no kuma ũthiĩ ũingĩre matatũ ĩyo na nĩ egũkorwo kanguonie no mũtwarane ũingĩre matatũ-inĩ tũtikwenda mũndũ ona ũmwe athumbũke tũgĩthiĩ mathiko ma mama tũkũgere haha tuone mwĩrĩ tũthiĩ ngari-inĩ citũ na nĩgetha ngari ikũre wona ciarĩkia gũkũra iria irĩ mwena ũyũ tũkwambata tũgere harĩa rungu tũikũrũke ũguo tũthiĩ ũguo nginya Kabati twarĩkia gũkinya Kabati tũkwambatĩra barabara ĩyo twambatĩte barabara ĩrĩa ndĩrĩ kĩriga ona hanini twambatĩte na ndĩrĩ handũ yatũkanĩte harĩa gwatũkanĩra ndũgathiĩ guoko gwaku kwa ũrĩo ũcoke mwena waku wa ũmotho na wathiĩ mwena wa ũmotho ũgũthiĩ handũ hanini kĩndũ kilomita 1 tũrore guoko ningĩ gwaku kwa ũrĩo nĩgetha tũthiĩ handũ hetagwo Gakĩra nĩho tũgũthiĩ gũtũngana nĩho ngari gũthiĩ irũgame nĩgetha twĩbange ũrĩa tũgũthiĩ as a convoy tũthiĩ ũguo nginya mũciĩ ihoya rĩakwa twakinya mũciĩ ũrĩa tũkwĩrwo nĩ arĩa mekũu arĩa maratũbanga tafadhali tũnyitanĩre na andũ acio tondũ nĩo moĩ mĩbango ya ngari mwĩhoya tũratungatwo nĩ kanitha wa Akorino ta ũguo mona na nĩ twĩna makanitha maingĩ mũno na angĩ tũkoretwo tũrĩ nao kanitha wa IPCA na nĩ ndĩramona Ngai amũrathime na mwĩke wega kĩrĩa tũgwĩka twakinya kũrĩa tũgũthiĩ twĩke ũrĩa kanitha ũyũ wĩkaga na nĩgetha tũhote kũhe maitũ witũ gĩtĩo
tutire na undu ungi riu muhunjia aikorwo he kirathimo gutuhe riu no gutuhe kirathimo nigetha twike uguo twakiuga tukurugama na iguru ithuothe matereba hande hari na tutaba turia tukuha ngari-ini tukuha tutu twa white koguo mundu agithi mundu umwe twamba na kabuku nekurugama haria na negukuhe koguo polisi uguthi wikire ngari yaku tondu nicio turabatara. Asanti na twatua kuona mwiri andu a family nio megukorwo marigitie megukorwo thutha na nikwenda kurequestia kuri no acio tothe tukiri guku tutikire kwaga gukorwo mbere tukorwo handu haria mwena-ini nigetha tuina mbere na kuina tuinire mwathani tondu maitu ona akirakiri mwini tutikae au gukorwo tukirite tucoke tukorwo twina andu maigana ona makurugama hau kandu just in case no hagie mundu kuigua tekurwo ni hinya bwana Tera no iri andu angeri murugame hau mwena-ini nigetha uhoro ucio ukorwo ukiri sawa riu reke itwire Ngai wega mwathani tukiumagara ona tugithii ihinda-ini riria kuona maitu ndagika ino yake ya mwisho nitwakuhoya hinya ucio twathoma maandiko-ini maku o undu umwe tugithii thabari ino tuguthii nginya itura ria Kambu Kabi mwathani twakuhoya tuhe thabari njega na muthenya uyu tugutega moko-ini maku we umenyaga uria maundu marikara ona andu matakinyite thiini wamo itikira gututhie mbere na nigetha utuhe muthenya mwega wa kiheo na kirathimo na weka uguo no tugukena na tugathe ritwa riaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Toguo twataririo riu tukwanjiria na arata ni hingurirwo murango uria hingure murango uria tukwanjiria na arata itu akorino ni ithuĩ tukurigia nayo family irigie kabitha togonio ni arata
Roera, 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 roera,
Yeah.
Maitali,
Go
Ida,
meyenya yakirĩrĩria nĩ kũmenya wetereire baba nĩguo coke ũrĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere ũrĩa arangĩri metagĩrĩra rũcinĩ Soke meyenya yakirĩrĩria nĩ kũmenya wĩra wakwa ndũrathira ngwetereire baba ngwetereire Jesũ nĩguo coke ũrĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere ũrĩa arangĩri metagĩrĩra rũcinĩ Soke ũrĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere ũrĩa arangĩri metagĩrĩra rũcinĩ rĩrĩa Jesũ agacoka agere manage Asante sana. Thank you so much Bwana DJ. God bless you so much. Andũ aitũ nĩndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani o harĩa hothe mũndũ arĩ. Tafadhali kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngũhoya nĩ wathĩki. Ũguo rerwo ĩtĩkĩra gwĩka. Ũguo rerwo tafadhali. Wacheni sisi zote tukaweza kutii ili naye mambo yote ikaweza kuwa sawa. Tafadhali. Agĩkorwo ndũhetwo wĩra ĩtĩkĩra kwa kũruta wĩra. Na gĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra ruta na kĩo. Na andũ othe tũmahe gĩtĩo tũheane gĩtĩo tũkĩte nĩgetha tũcakae hamwe na family. Koguo tũtikagerie kũrakaria mũndũ, tũgerie andũ kũmarĩria na njĩra njega na nĩgetha maũndũ mothe makorwo marĩ ũgoci kũrĩ ithe witũ. Family members, tafadhali naomba tukaweza kukaa huko. Hizi viti tafadhali tusije tukakalia. Itĩ ici mũrona cina itambaya haha, they are reserved. Tafadhali. Ici ingĩ nacio nĩ cia tungatĩri. Tafadhali usinje hapo kama we si mchungaji. Kũngĩ haha naho nĩ ha Korino. Wakorino watakaa hapa. Tafadhali nataka kusema ya kwamba kama we si Mkorino, hapa tunapea Wakorino. Nĩgetha makuhĩrĩria kĩgongona. Na mwĩtĩkĩre twathĩke. Mwĩtĩkĩre twathĩke na ũndũ ũcio nĩ ũkwagĩra. Hapa tunapea Wakorino, alafu viti ya mbele viongozi wetu. Kwa hivyo tafadhali Bwana Chief, kama unavyopanga, hiyo ni mzuri sana. Wengine tafadhali
tukae huko nyuma, mambo iko sawa, na huko chini tuko na viti. Tafadhali, kila mahali kuna viti, zote tukaweza kutii ili naye mambo yote ikaweza kuwa sawa. Nashukuru kwa sababu familia wamefika, wako hapa nyumbani. Tunangojea sasa uamuzi kutoka kwa wachungaji wetu mara moja, wakati wowote tunaweza kuanza. Kwa Bwana DJ. Itirĩria Jesu agacoka agere managi na managi ndipo andũ arĩa nakura magathera tajata otaya kĩwariĩ noguo magathakara agĩmake. Twana toto mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make nĩ magathera kwanja otaya kĩwaniĩ naguo magathakara manage make. Othe mano tanyeki naguo thaka wao othe ũtario twakiro nyeki nĩ ũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Kwĩongerera matuku nĩ andũ gũkũthi othe mano tanyeki naguo thaka wao othe ũtario twakiro nyeki nĩ ũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Kaya magerire oiki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matuku nĩ andũ gũkũthi othe mano tanyeki naguo thaka wao othe ũtario takĩro. Noyo saitani are Siaria kwendi atuire tagananie Tondo nenda tumeranie ngoro Ukira kara
no kore kyora na ndioneke Ndiriganairwo arutire wĩra mũnene niĩ nyoneke ĩgonanirie wendani na thayũ ũrũgwo gĩkwa mũtĩ igũrũ wendo tũcio ngĩrĩhwo nakĩ tigo ndĩnyiye na njathĩke na ngerie na kĩo kũgarũra ingĩ ngoro ciao igũcokerere Ndiriganairwo arutire wĩra mũnene niĩ nyoneke ĩgonanirie wendani na thayũ ũrũgwo agĩkua mũtĩ igũrũ wendo tũcio ngĩrĩhwo nakĩ ĩtigo ndĩnyiye na njathĩke na ngerie na kĩo kũgarũra ingĩ ngoro ciao igũcokerere no tũrathiĩ wega no tũrathiĩ wega nĩ nyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩmbere wa mũndũ watũire anyendaga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia hĩndĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ basi asante sana nĩ wega athima na mwĩke wega ũndũ wa mbere gwenda kũmũnyita ũgeni mũno mũno gũkũ kwa maitũ witũ njoke ngwĩre nĩ wega kũmenya no mũikaranĩtie cungĩra indo ciaku thimũ yaku mĩige horete tondũ rĩu tũrĩ kanitha-inĩ njoke ndĩmwĩhoe tũtikũina mũikarĩte thĩ tũkũgoca Ngai ithuothe harĩa ũrĩ ũkĩra na igũrũ harĩa ũrĩ ĩtĩkĩra gũkĩra na igũrũ harĩa ũrĩ ũkĩra na igũrũ Ngai agĩkorwo ndũrĩ na kũgũrũ kwa mũtĩ ũkĩra na igũrũ na agĩkorwo Ngai nĩ akũhete moko agakũhe kanua gaku wĩtĩkĩre kũhũra moko maku wĩtĩkĩre gũkunũra kanua gaku ũine gũtumũra kanua gaku tũinĩre Jehova agĩkorwo no ũhote kũrũga rũgĩra Mwathani tondũ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ ona tũĩ ararĩ mũini njamba ndangĩhota gwĩka maũndũ macio mothe kwakwa bwana DJ hũra rũhĩ hũrĩra Ngai marũhĩ ũguo ndiye Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene ndiye ake hũrĩra Ngai witũ makobi ũguo ndiye Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene ndiye akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame na niĩ ndĩmũhũre na thakame ndĩitagĩra gũkinyĩra arĩa ndĩitagĩra gũkinyĩra hũra makobi wega ũguo
shakina benenero kwina mera boya nano ebanyo mwakidega yake mahonokia nani de more na thakame aria tuitage atakukinyira aria tuitage atakukinyira Nadirona mokeina, tandika makofi. Wendi kwinagera maria memere na uthamaki wa Mwathani Jesu gitumi tondu niukurireirie wawiyurie wikarite wendi gwigikeno kinene kuri aria megutoria bara ya Saitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukariwa na tuheo thũmbĩ. Hũrĩra Ngai makobi ũguo. Wewe wacha kuboeka ni nini? Twende na Ngai. Ndiye mato marĩa mataiguaga magakunũrwo na macoke kũigua ithua nacio igacimbicaga ta thwariga nĩ ũndũ wa Mwathani ĩgwĩgĩkeno gũthiĩ bara ya Saitani gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩo na tũheo thũmbĩ. Ndiye wero kũndũ gũtatũraga andũ rũngũrĩ-inĩ nĩ gũga
kenagwo gĩkeno kĩingĩ kũmerema ũa gũkainagwo nyĩmbo ũigwe gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa ĩtegũtoria bara Saitani ĩgĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ nĩtũkarĩhwo na tũheo tũngĩ nĩkwendete kĩndũ gĩakwa ũhoro mĩia nĩwandinĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ thakame ĩitĩka matiro-inĩ kũbia mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ingĩtũra muoyo na kana kue no ndirĩkwendaga na tigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ nĩwambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra ũhigũthire mwendani gũkĩra ũyũ tiganĩwe Ngai thiana othe tiganĩwe Ngai thiana othe etiane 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 Ngai thiana othe Basi asante sana. Jipigia makofi. Ruahura ni rwaku koguo agiko ndunahura ndunakihurira ruhi. Ni wega muno ni tondu wa uguo twatongorio gikiro kiu. Gwiciria riu tuhorere uguo na agiko we na thimu yaku umihorie kana umikire in a very vibration mode na nigetha riu twamukire family nigetha ikorwe ri hamwe na ithuothe tukire na tuhorere. Nitwanyitanira. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tuhorere ithuothe
We want to welcome the family so that they can join us. Let us have the song, please. Asante bwana DJ, thank you ever so much. Ciana cia maitũ witũ irugamĩte ũguo, thengiũ mũno ciana cia maitũ nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩyũmĩrĩirie, ti therũkũ na nĩ mũrendete mami witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũnene mũmũrutĩire, Ngai witũ aromũrathima. Ndĩrehoya tũkĩre ithuothe rĩu tũtongorio nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ cia gĩkũrinũ kamũira atungatĩri aitũ mokĩte. Nengera mũthuri ũyũ Mike nĩwe ũgũtũtongoria. Na tikuga mũtiũĩ nĩ mwambe mũikĩrie. Thank you. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Thank you. Ũkĩrai na igũrũ ithuothe. Rũgamai na igũrũ. Ũkĩrai ithuothe. Agũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ ĩkoro yakwa yũragia ĩhino ngathiĩ igũrũ nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ ĩkiugũ-inĩ kĩa Baba ĩkarĩitha
ikaraga naria manakinya ikaraga ndena thina na kuhinyirio imuthenya mwene ngainuka jerere thina inigatoria ngauruke matu-inĩ kũu nĩkuo ngaikaraga narĩa manakinya ona ndona thĩna mũingĩ na ruo rũnene ĩndĩ na mwĩhoko mũnene thĩna ndigatũra ĩndĩ ngatoria ngaurũke matu-inĩ kũu nĩkuo ngaikaraga narĩa manakinya ona mbara ĩngĩ nene ya rũgendo rũrũ ĩndĩ ngatoria ndĩhokete rĩĩtwa rĩa Mwathani ĩndĩ ngatoria ngaurũke matu-inĩ kũu nĩkuo ngaikaraga narĩa manakinya ona mbura ĩngiura mũno na ndume nene ĩona kũgĩe na ũtenderũ nĩkwĩyũmĩrĩria nĩngatoria ngaurũke matu-inĩ kũu nĩkuo ngaikaraga narĩa manakinya gũtuĩka ndiakĩrĩtia thĩna ũyũ wothe ĩhokinya rĩrĩa ngoimĩra mũciĩ wa matu-inĩ nĩngatoria ngaurũke matu-inĩ kũu nĩkuo ngaikaraga narĩa manakinya nandi wakwa kĩnjoe njũke kũu na nĩguo urũke mĩnoga ya thĩna ũyũ wothe nĩngatoria ngaurũke matu-inĩ kũu nĩkuo ngaikaraga narĩa manakinya njũke kũu narua nĩguo urũke mĩnoga ya thĩna ũyũ wothe nĩngatoria ngaurũke matu-inĩ kũu nĩkuo ngaikaraga narĩa manakinya ũtorio biũ wega mũno tarũme rũendo-inĩ rũrũ tuĩke jambo tũkinye wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua irĩrĩrio tũrie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wota Saitani ũthiũkinya nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩ ũmarĩa roho na ndũgakũra wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua mathĩna makuo nĩ magakwerera na mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua riri wa Jehova nĩguo agũtongoria wega wa Mwathani ũgũthiũrũrũkagĩrie wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua irĩrĩrio tũrie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ ta Saitani ũthiũkinya nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua mathĩna makuo nĩ mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua mwĩrĩ wakwa nĩ mwerũ
Wakinya matwinde ndũgathĩna na ndũgakua wahota Saitani ũthiĩ ũkinye nĩũgakena wakinya matwinde ndũgathĩna na ndũgakua Riri wa Jehova nĩguo agũtongoria wĩra Mwathani ũgũthiũrũrũkagĩrie wakinya matwinde ndũgathĩna na ndũgakua Amen. O mũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũkorwo twaheo nĩ MC rĩu nĩgetha tũrĩre kwenda family no tũkĩte kũmomĩrĩria na no mone ta me nduma-inĩ ndĩrenda tũmaine rwĩmbo tugaga atĩrĩrĩ thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri ĩkĩrĩro nĩgĩo tukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ wa nduma yothe nĩ kũgĩa ũtheri ĩkĩrĩro nĩgĩo tukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraya rĩothe athingu
hinya kahuruke na Mwathani Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ũgĩthika ũtakana nyote hinya mũingĩ nĩyabo ĩkomereria ngarimo ĩgakinyũkia rũgendo-inĩ Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ĩthika ũtakana nyote gwatuika na nä andå a meroho-inä nä maramenya matirä ndå maikare thä so ngwä my brother here okay gwatuika tå thi na mbere na rwimbo rå O rwimbo rumwe tu nä getha tå korwo twarä kä rä ria asanti Ũtũũro thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe arĩa angĩ monaga gĩthiĩ mũru thĩna wake moragia gĩthĩ no tũkoima thĩ gĩtwambate matu-inĩ gĩthiĩ ũtũũro thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe gĩthiĩ mũru thĩna wake moragia gĩthĩ no tũkoima thĩ gĩtwambate matu-inĩ kwa mama hũrĩra Ngai makobi ũguo hũrĩra Ngai makobi ũguo ucoke mumwĩre ina hanini ina ũguo gĩthiĩ mũro ithe witũ nĩũmĩrĩrio torie gĩthiĩ watoria o kĩndũ ateire nĩ rũa ũhonokio gĩthiĩ twakinya kũu gwake nĩgũthirĩ na thĩna
na mĩago ya mĩtwe barĩ mana ĩthiĩ mwathani ndũkaniga ĩna nĩ kwenda kona ĩthiĩ riri wa na ikiria kina hinya Ngai na imerĩire Iburahĩmu akĩmwĩra nĩoime bũrũri wa ĩna ũthingu wa maĩ na ũhoreri mũingĩ ciana cia Jakobu nĩ ũndũ wa wĩiru mendirie Josefu kwa Firaũni nake nĩaumbire ciĩko cia ũthingu Jehova etwĩka aho atũrũme rĩrĩa ĩoimire igũrũ okire kũrĩma mũgũnda nĩarutire wothe horereirwo na kĩhingia ũira othe cira wa kĩhoto aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũthingu acirithia arĩa akuũ na arĩa me muoyo mũndũ atuĩrwo wathiĩ kũ agendia mwena thanju na rĩgu rũgendo tũgwatĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai witũ tuona kũrutwo no kwega irũngo kana kĩanda irũngo kana kĩanda tũthiĩ wake mũciĩ Atani tũtirĩ guoya twĩna arata akuhĩ iharaika ingĩ meho na Mwathani Jesu Kristo na Mwathani Jesu Kristo niwe mũtũtangĩri tondũ mũgũthiĩ gũkora homanagi Mwathani agatũhe tũtigacoka ũthĩna nĩ kwanga itũgatũra nĩ kwanga itũgatũra mĩthenya yothe ũngĩũka na ithuĩ iũguo mwathũra acani mũtingĩregwo ũguo toguo wega maĩ Jesu Kristo nĩamwĩtaga na keno amwetereire na keno amwetereire mũciĩ ũcio mũthaka tũngĩgĩũka na ithuĩ ũguo mwathũra ũtingĩregwo ũguo toguo wega ma Jesu Kristo nĩamwĩtaga na
ithuĩ biũ gwa mwathũra athani tũtingĩrega ũguo noguo wega ma Jesũ Kristo nĩamwĩtaga na keno amwetereire na keno amwetereire mũciĩ ũcio mũthaka nĩguo guoya-inĩ na mũromo rĩa mwari rĩwarĩ ũrĩro gĩtonyera njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ atigire iga rĩarĩ ũrĩro ibũrĩire andũ magomaine ũndũ wothe oyaga mwathani ũyũ na ndaikie watho wake ndakona igũrũ na ũrĩa igagia nĩakona muoyo acira gĩcokorio nĩ andũ githĩ tũngĩauna kana rĩtwa rĩaku na tũkaingata ndaimono ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩtwa rĩaku tũkerie mbere hinga ici ĩthire hĩndĩ ndamũĩ na rĩtwa manyu inyuĩ mũndĩana ndĩromo maraire kũraya uma ikũrĩndĩ inyuothe aganu athani Ngai na watho wa Jesũ ndingĩũira roho mawanani na kanyũmba njake wega na mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩkĩguũra rũhuho ingĩmenya kĩrimũ ikaraga mwatho ningĩriragĩria ũoco nĩ andũ ĩkwagĩa thĩna kana ruo koreka gikwo ĩka ũndũ ta nyũmba na mũthaka-inĩ iwarĩa me muoyo gũthikĩrĩria igũrũ ĩrogĩũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũtige atongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua Jesũ ndũgatũtige. Amen. Rekai tũhorere twĩtĩkĩrie brother Samson atũhoere. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũrega thĩinĩ wa Jesũ. Mũrĩega rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atũhete maitũ na tũgaikara nake mĩaka ĩyo yothe. Ngai tũhoe nĩguo twambĩrĩrie wĩra wake nĩ tondũ Ngai nĩguo kwenda. Tũkũgatha rĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Arogocwo Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Matatũ nĩ maku Ngai na roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe o mũthĩ irio cia gũtũigana
na utuohere mehia maitũ ota ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtuonokie ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe o mũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtuonokie ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe o mũthĩ irio cia gũtũigana, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtuonokie ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku. Arogocwo Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, we kĩhotia mothe, we ndũraga wa Ibrahimu, nĩwe warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Nĩtũgũcokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho mũno, kuona atĩ ithe witũ twĩna mĩhũmũ ya muoyo ũyũ Mwathani. Nĩ wĩkĩte ngoro citũ wega Mwathani, na nĩ ũtũrathimĩte na kĩrathimo gĩaku. Thengio mũno nĩ tondũ tuonire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno Mũrungu mwene hinya, kuona atĩ ngiri nyingĩ nĩ irakomire tũgĩkoma, na ũmũthĩ matirĩ ho, nĩ wĩtĩtie mĩoyo yao, angĩ nĩ magurarĩte, na arĩa angĩ ithe witũ Mwathani Ngai wa muoyo makomeire mĩcongoco ya moko Mwathani, mathibitarĩ na mĩciĩ. No ithuĩ Ngai nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ tu muoyo ũyũ Mwathani. Ĩtĩkĩra wamũkĩre ngatho citũ. Thengio mũno Mwathani Ngai wa muoyo nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩtagwo ũmũthĩ. Mwathani arogocwo, Ngai witũ arogocwo, nĩ tondũ wa maitũ ũrĩa ithe witũ we wĩtĩte, wa mũthingu agoka gwaku igũrũ, na Jehova mwega we nĩwe waugire nĩ kũrĩ na mũthenya wa gũciarwo na mũthenya wa gũkua Mwathani. Nĩ wĩtĩte Maritha wa mũthingu agoka gwaku igũrũ, tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra ithe witũ, tũkĩambĩrĩria wĩra wake Mwathani wa igongona. Tũkũhoya wĩtĩkĩre gũtũhe ngoro njega Mwathani, gũtũhe ũmĩrĩru Mwathani, ona gũtũhe ithe witũ Mwathani ihinda rĩega rĩrĩ rĩa ũmũthĩ Mwathani Ngai wa muoyo. Ithe witũ tũkũiga bamĩrĩ yake guoko-inĩ gwaku Mwathani. Ithe witũ kuma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa mũnene tũkũmaiga guoko-inĩ gwaku. Mahe ũmĩrĩru, rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Mahe hinya Mwathani, matirĩre gĩthithi gĩaku Mwathani, ona kanitha nayo ĩtĩkĩra Jehova Ngai ithe witũ ũmĩririkane Mwathani, rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ĩtĩkĩra Ngai ũtũiguĩre tha, tũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩa igongona. Nake mũruti wa igongona onake no tũkũmũhoera, wĩtĩkĩre Ngai kũmũhe hinya, ona rĩu ningĩ thĩtũ Mwathani Ngai wa muoyo akĩruta wĩra ũyũ, arute ithe witũ, nĩ tondũ nĩ mũitĩrĩirie maguta Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na Roho na Jesu Kristo Mwathani witũ tũikario na tũmenyererwo na tũrĩithio nĩwe Ngai na Roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai witũ ũrogocwo na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Maigana Ngai ũgocagwo na Roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mũrĩega family ya Kĩmemia mũrĩega. Ngai nĩ amũmenyereire, nĩ amũigĩte wega, arogocwo Jehova. Ageni arĩa mũrĩ mwena ũyũ inyuothe mũrĩega, na arĩa mwĩ thutha wakwa atungatĩri mũrĩega, Mwathani arogocwo. Inyuĩ ndinamũgeithia andũ a media mũrĩega. Bwana asifiwe. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elijah Njũru na ndĩ mũhonoku, nyendete Mwathani. Nĩ hoyaga Ngai andeithie gũtũra thĩinĩ wake, kũmũtungatĩra mahinda me mothe, tondũ ndĩ kũrĩa njĩtĩtwo na ndĩ kũrĩa thiaga kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩkuo ndĩriragĩria gũkinya. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte haha nĩ tondũ wa kũhurũkia maitũ Maritha, na tondũ Ngai nĩ amũhurũkĩtie na akamenya atĩ ihinda rĩake rĩa gũtũra thĩ ĩno nĩ ithiru. O ta ũrĩa orona ithuĩ
twetereire gugakinya handu ta haha tondu gutiri ona umwe wi haha utakagera haha tondu njira iria yageretwo ni andu eri tu twiragwo ni ekire atia ni yahingirwo yageretwo ni andu eri na gutuika gutiri ungi ugacoka kugera njira iyo ithu aya angi ithuothe njira ni ino tiga Enoch na Elijah mathire na mwiri ndaumbura hau ni undu wa andu aria mataramenya ni andiraria uhoro wao acio eri no twiragwo magerire gacira ka mwanya na magera Elijah athie gacira kau gakihingwo gwitigirwo njira ewe ingi no nginyagia tugerage haha koguo ni ati ithuothe twagire ni gukorwo twina umireru na twina hinya ni tondu ni turamenya ati gutiri na undu ungi tondu uguo ni gwatuirwo Jesu atangiuka umuthi atukuere tuthi na ki tugarurwo ti ino twike atia tugarurwo tuthi na mwiri ucio ungi wa kiroho mwathani arogocwo ni undu ucio kega tuma ndugame haha ni tondu nitukwenda kurutira maitu igongona riega na ritikiriku na igongona riagiriire jiguaga athungu makiuga kana ndio magiye githungu makiugaga a decent said off koguo niguo jigua andu maragia githungu muno makiuga koguo twitikire ithuothe tuhe maitu a decent said off muthenya wa umuthi tondu nikio ithuothe tukite mwathani arogocwo na nigetha hote kuhe maitu said off njega na ina gitio kiria kingituma twike maundu macio mothe no tungiathikanira amen MC uria gukorwa maria megukorwa magitutongoria o twitikire tu kumathikira tondu wone we warema umenye ndona muhe a decent said off nigetha tukorwo twina ihinda riega na maundu mothe magirire ngiuga uguo muthenya wa umuthi ndina munene wakwa haha na ari uria anjatha na ndiendaga kumuremera na tondu inyuothe muri guku na niwe umunjirire angienda igongona riri ria maitu rikorwo riri riega na riri agiriru ni tondu wa uria arari mutumia mwega na thiini wa kanitha koguo ithuothe twitikire twathikanire na tweko maundu macio ni gukorwo kuri kwega ngwenda kugana igongona riri maita matatu nigetha tuhote guthie na mutaratara mwega rita ria mbere maita macio nduga kugania matatu ni wa kanitha tondu niwe kwambirira twaima kanitha tucoke tuthie family twaima family tucoke tuthie hari andu aria metagwo andu a thirikari kana andu aria angi mangienda gutwariria matongoretio ni chief na ndona guku chief na assistant chiefs meguku tondu assistant chief mwene wa family ino na ni akirehetwo ni atongoria ciangi koguo andu acio the no nginya tukumahe ihinda na ndauga twathikanire na koguo tugiathikanira twitikire kwaga kuria mahinda maingi mwathani arogocwo na tungithie uguo ni tugukorwo twikite wega tukungikinyia ithaa ria thaa 9 tukorwo tugiikia tiri niguo eni ithaa ria thaa 9 tukorwo tugiikia tiri na horo cio ni ukore mwega ni tondu ndiona kwina andu meguku Eldoret na no marenda kuinuka kwina andu ana Ikuru na no marenda gwika atia na toega magithie no tuku koguo tungika kaundu kega haha mbere no tukorwo tugithie wega mwathani arogocwo gwenda kwamba gwitikiria mundu wa gututabania ni undu wa kanitha nigetha oke haha atutabanie wona arikia gututabania uhoro igie muhunjia na maundu mothe na aria a kanitha na nyimbo iria ciothe tukuina twaima hau tugucoka tuingire ningi niguka ha nigetha njite mundu uria ugututabania munene wa family tondu andu acio othe ndina record yao family nao marikia gututhomera rugano na maundu maria mothe mekwaria na tributes coke tuingire mwena ucio ungi ni ngwenda kwehoya politicians aria mwi guku ihinda ria nyuona ria kinya ndukambe gutwira ni urarugama giti umuthi kana development iria gwika guku ni mutwirite maita maingi kana ko ni urarugama giti tiga kwamba gutwira umuthi reke ituhe maitu gitio tumuiologize twari uhoro wake na uria gitio tungimwenda kumwikira nigetha twikagie mahinda tondu riu ndari ugo nundu wa politicians tondu ndamona mari oguku no ndimoi tondu wambia gutwira ni urarugama giti murabingana na wa Munyoro na Kasongo kana aciangi sasa hiyo sio mambo ya leo si ndio koguo twitikanire ithuothe umuthi tu eulogize maitu maritha wangu ikimemia nigetha horo cio wothe
wagirire mwathani arogocwo na heanite guideline iyo kwihoka andu othe nimekumiathikira nigetha tuthare mahinda nigetha tuthie wega tutongoretio ni Jehova mwathani arogocwo mutungatiri uri Stefania hakanitha karibu nigetha tutwarithie hau hangi Mwathani Jesu arogocwo thengio bishop wakwa tondu wa kamweke kau amarĩtwa makwa njĩtagwo Njau Joseph na gũkũ ndĩ nĩ mũciĩ na aya makĩrĩ atungatĩri akwa ngwenda kũmũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũrĩega rĩngĩ mũrĩega mothe matatũ mũrĩega na nĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku mwathani arogocwo ndĩ gũkũ kwa maitũ bakũruta wĩira wakwa tondũ wa maitũ maritha nĩ mũrata wakwa tondu ari murata wa mami riria maitũ ahurũkire akihota we mwene kunjiarithania na family ino ngikorwo ndi umwe wa family ino riu ni arata akwa ki hau ni ndoima nene ndarikia gikanitha riu no ingi no akigwa mwena uria ngihetwo na muthenya uria ari umwe wale makorirwo makiria ira mwathani arogocwo ngwenda na gitio kinene muno tunetwa ingira uhoro wa kanitha na kuringana na uria murona maitũ maritha ena ngathe ciothe na riu ndingihota kuga maitũ maritha no wa kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ tondu mungirora ona inyuĩ nĩ murona mwihakanĩrĩre ũrĩa ihakanĩrĩire mungirora mwena wa kĩgongona nĩ murona ũrĩa wikaire riu ona inyuĩ nĩ murona githĩ to muona ũguo maitũ maritha arĩ mwĩtĩkia na arahunjagia ũhoro wa gũthiĩ igũrũ ũngĩigua itararia mũno ũhoro wa ndini maitũ ndaciaragia muno uguo no njage kwaria ũhoro wa ndini ũngĩigua ndinauga ndini yanyu umenye tiki maitũ arahunjagia ũhoro wa gũthiĩ kwao kwa Ngai uguo kuma rĩu gũthiĩ na mbere ona ngorwo kwĩ mĩeke ngũheana ya kanitha ni mũndũ ma kanitha kuga atĩ nĩ wa ndini ĩno kana ĩno tondũ ingiuga nĩ wa Akorino na nĩ mona nĩ amaikarĩte mbere ũhoro ũcio nĩ ũkũriga mokire atĩa githĩ toguo rĩu ũhoro ũcio ndikwaria rĩngĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene tũgũkĩra na igũrũ tuine nyĩmbo ta igĩrĩ tu cia igongona tukorwo nĩ tũigĩrĩte igongona-inĩ na tondũ aruti akwa a wĩra a nyĩmbo makĩrĩ haha niĩ ndauga nyĩmbo inyuĩ nĩ mũmenyaga nĩ nyĩmbo irĩkũ tũkũina wona twĩna nyĩmbo igĩrĩ ithuothe tũkorwo tũigĩrĩte igongona-inĩ tondũ maitũ na nginya family kĩndũ kĩrĩa marereragĩria no igongona rĩega mwathani arogocwo maitũ mahinda marĩa mothe ikarĩte gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Akorino nĩ areriragĩria akarutĩrwo igongona rĩega mũngĩigua mũndũ akĩhinyĩrĩka nĩ igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ rĩrĩ nĩrĩo maitũ arendaga na nĩkĩo mũrona akibishop onake gũkũ onake aroiga ũguo ona ciana irauga ũguo atĩ kĩrĩa marerirĩria no igongona rĩega rĩa maitũ wao mwathani arogocwo na nĩrĩo tũkũruta mũtikahinyĩrĩrĩke mwĩtĩkĩre ũũ tondũ nĩkuo maitũ maritha atonyire mwathani arogocwo tikirai gũkĩra ndereba ciakwa twĩna nyĩmbo igĩrĩ nĩguo tũkorwo twĩ igongona-inĩ Jesu ahota magerio marĩa agereire werũ-inĩ iria-inĩ rĩa Galili gĩthĩo-inĩ rĩire Betũrũ Jesũ endahĩtagia gĩkĩhingo kĩrĩa kĩrĩire ona ro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake Betũrũ ngombo ya maana nĩwe irigithathi rĩrĩa mwathani ambĩrĩirie gũciara na ũhoro wakwa niĩ Jesũ endahĩtagia gĩkĩhingo kĩrĩa kĩrĩire ona ro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake mwathani amoria rĩtwa Betũrũ nĩmũmenyire akĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elija moka Jesũ endahĩtagia gĩkĩhingo kĩrĩa kĩrĩire ona ro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake gĩkuũ kĩa hotwo na maĩ Jesũ arire Betũrũ
inde unyerete udeithagia tũgondu twakwa Jesu endaĩtagia kĩhiko kĩrĩa kĩire onao ndaĩtagia ũrombo wa ng'ondu ciake ũcio we tũrũ nĩwe watirwo mũira wĩra netirwo mũhingũrĩri ng'ondu cia Jesũ mũrango Jesũ endaĩtagia kĩhiko kĩrĩa kĩire onao ndaĩtagia ũrombo wa ng'ondu ciake bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesũ akĩhingũra wĩra nĩ Petero atũmirwo nyũmba ya Korinelio Jesũ endahĩtagia kĩhiko kĩrĩa kĩire onao ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake menyai na mainũle Jehova Ngai na Jesũ ningĩ na Roho Mũtheru matienda gĩthathago Jesũ endahĩtagia kĩhiko kĩrĩa kĩire onao ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake Oici wothe ndagĩra kiugo kĩa Saitani nerirĩirie kũhuruja Jesũ endahĩtagia kĩhiko kĩrĩa kĩire onao ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake iguai inyuothe mĩtugo ya ũthingu atumia na airĩtu arĩa tene ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩgiria na gwathĩka atumia na airĩtu atũirĩtu Sara nĩwe wanonirie gwathĩkaga ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩgiria na gwathĩka Tatheru ya kwĩrogwo nĩokanĩirwo nĩ andũ othe a kĩrathimo ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩgiria na gwathĩka Kĩagĩrĩko makĩmera iria mwagose Ngai rũgendo-inĩ ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩgiria na gwathĩka tũmire itathĩ Jehova ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩgiria na gwathĩka ũmĩerirwo nĩ Ruthu na gwĩtwa ĩniĩ Ngai wakwa rũthũra na gũtiga ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩgiria na gwathĩka na nĩ athii hekarũ ya Jesũ
Jehova na ruogo thĩinĩ na maithori igongona theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tugi na ũhoreri na kwĩnyihia na gwathĩka citeyoigire nĩahoerwo imĩthengeta twagĩteithia andũ othe igongona theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyihia na gwathĩka Mariamune makenire mageithania na Elizabeth irowa yemaihura igongona theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyihia na gwathĩka Tabitha rĩrĩa akuire nĩarĩrĩirwo tondũ wa ũtungati wake na gwathĩka igongona theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyihia na gwathĩka. Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani arogocwo. Mwathani Jesu arogocwo. Kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka andũ arĩa manogaga na ihenya ta andũ a Hemeno kũrĩa thutha nĩ mũkũnoga tondũ ithuĩ gĩthomo gitũ nĩ kĩinaga. Rĩu ndona video-inĩ ĩkĩhĩtũka kũrĩa no ũthondeke gũtirĩ andũ. Ũkĩra kũina mũgetĩkĩra kũina tondũ kũinaga ona maitũ nĩ arendete ũhoro ũcio wa kũina. Ndamũthaitha mũno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu tondũ we agũkorwo ndwĩ igongona rĩkũinwo ta rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũtĩa pastor witũ Juthubu oke atũnyitie ũgeni gĩkanitha gũkũ. Na wona atũnyita ũgeni gũkũ gĩkanitha tũkorwo ũhoro ũcio ũgĩthiĩ wega na mbere na hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo tũgĩka ũguo. Ũguo mũrona nũgamĩte mwena ũyũ inyuĩ mwĩ hamba-inĩ ĩyo na hau he handũ hatoragwo mabata ũngĩtwara nĩ hega. Mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda kwĩna maobici maingĩ me haha kĩanda. Andũ arĩa mwĩ mwena ũyũ harĩa rũgongo hena obici ĩngĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa arũme tũrĩ aingĩ mũno no tũhũthĩre obici ĩ nja wa Hemeno mwena ũrĩa. Andũ arĩa mwĩ mwena ũyũ na gũkũ obici nĩ nyingĩ mũno ũguo tũgũcihũthĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo no tũgũikara obici igũthiĩ ũguo. Gwĩciria no niĩ ndĩna mathĩna mau kũhe mathĩna o niĩ twatua kwarĩrio nĩ andũ acio angĩ ũhoro ũcio ũgũkorwo wĩ mũhoreru mũno. Pastor wakwa na nĩ ũrarĩ pastor wa Maritha ndĩmwĩtĩkĩria atũnyitie ũgeni gĩkanitha. Wona atũnyita ũgeni gwĩtĩkĩria atumia othe tondũ ũyũ nĩ maitũ ũthiĩte na nĩ ndĩmwĩrire mũngĩigua itarario ndeto cia kanitha nĩ ndĩmwĩrire. Githĩ ndĩmwĩrire ĩni tũkũinĩrwo nĩ atumia othe akũrinũ. Atumia othe akũrinũ nĩo ngwĩtĩkĩria pulpit ĩno ĩgũkorwo ĩ yao ĩno na mũtigathiĩ harĩa tu. Ngĩona handũ na danger nĩ kuga danger mũtigathiĩ hau. Ũguo mũgũka mũkĩre haha tũine nyĩmbo igĩrĩ tumagarie mũrata witũ. Githĩ to wega? Ũguo twanyitwo ũgeni njĩtĩkĩria atumia akũrinũ othe moke haha tũine nyĩmbo igĩrĩ tũigwo na ithuĩ tumagarĩtie maitũ ona mũrata witũ. Thank you. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa Jesu. Mũrega rĩngĩ. Mũrega matatũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete mũthenya mwega. Rĩu ningĩ kũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ ũguo amũhurũkĩtie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake ongĩmũnyitaga ũgeni tondũ igũcoka haha rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake mathiko-inĩ na gũkũ Gacarage na haha rũgũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo nĩ Jasani nĩ ũndũ nĩ amakire nĩ
nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwanake wa mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Samueli Kariuki, na rĩrĩa twagĩthire ho na tũkĩhoya, rĩrĩa arahũkire nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndirĩ ndamaka ũrĩa ndamaka ũmũthĩ. Mũrega thĩinĩ wa Jesũ, mũrega rĩngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ wona na ũru na ndĩna thayũ kwa nĩ ndaigua rũgendo rwakwa nĩ rũthiru, nĩ tondũ ndirĩ ndamaka ũguo ndamaka. Na rĩrĩa twaria ũguo airĩtu ake tondũ twarĩ nao, ona ningĩ mwĩra ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ, tondũ nĩ wokĩra kũmaka kũrĩa ũkũmakĩte rĩu nĩ gwathira, ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Nake mũirĩtu ake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ, Ngai nĩ egũkũiga. Na tũgĩkĩhoya tũgĩcoka tũkiuma nja, matua kũinũka akĩnjĩra nĩ akĩinũka, no akĩnjĩra rĩu ndarĩ na thĩna. Na mũthenya ũyũ ũngĩ gĩgĩkĩa nĩguo ndaiguire nĩ ahurũka. Othe mũndũ akoragwo tigiti wake akĩmenya harĩa ũrĩ. Nĩ tondũ rũgendo rũrĩa tũthiaga, rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ, nĩ wega ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rũgendo rwakwa na rwaku ũrũthondeke. Gĩathĩ-inĩ gĩkĩ tũrĩ kĩa Maritha, thondeka rũgendo rwaku nani thondeke rwakwa, tondũ o ta ũguo twerwo nĩ mũtabania, igũrũ kwa Mwathani ti toguo tũigana, ona ti kanitha, nĩ ũrĩa mwĩtanĩtio na Ngai. Nguga nĩ tũmũkaribicĩte gũkũ gwitũ, gũkũ nĩ kamũkabi onakwa anene makĩrĩ ho nĩ megũkiuga, nĩ kamũkabi location, na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte, nĩ tũmũnyitĩte ũgeni inyuothe andũ arĩa maumĩte kũnene, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wanyu. Ngai amwĩke wega, amũtongorie, tũkirĩrĩrie igongona rĩa mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tũmũnyitĩte ũgeni ta kanitha. Nguga nĩ wega harĩ twanjĩtagwo Joseph Kimani, na gwitũ akĩrĩ gũkũ. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ndinahĩngĩcania ũrĩa gũkwĩrĩtwo, tondũ gũkwĩrĩtwo twakaribicwo atumia marũgame mageithanie. Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe? Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Haleluya. Njĩtagwo Ruthu wa Timothy, na Timothy wa Ruthu e haha, na nĩ wega onake akĩmuoere guoko. Ũcio nĩwe Timothy. Witũ nĩ Naikuru, na nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Mwathani arogocwo. Ndĩ gĩikaro gĩkĩ, na niĩ rĩu ndĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tondũ Mwathani nĩ etĩkĩrire ndonye kuo. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩ ngũkĩgoca Ngai mũno, ndikwenda gũte ihinda, no hwaĩ kũrĩ ũndũ Mwathani arandirikanirie. Hĩndĩ twĩrĩga gĩikaro gĩkĩ na ti gũkũ kanitha-inĩ mahoya. Ithe mũtikĩoĩ akũrinũ Ngai nĩ aragia. Kũrĩ ũndũ Ngai aririe, na ndĩraũririkanire hwaĩ, tondũ Ngai oigire atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ mũndũ ekũhurũkia egũkua. Na niĩ Ngai oiga atĩ kwĩ mũndũ ekũhurũkia rĩ, mwaria ũrĩa waririe rĩ, oigire atĩrĩrĩ, na we Ruthu ũgoka. Nĩ waigua? Ngĩkiuga ĩĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ rĩ, ndeciririe Ngai kahihi mũthee egũkuo, tondũ kiugo kĩaririe atĩrĩrĩ, nĩ ngũkua mũndũ wakwa ũmwe mũnene mũno. Rĩu niĩ ngũmenyaga maitũ ti o ũguo. Mwathani arogocwo. Maitũ nginya Ngai amũĩ nĩ mũnene, tondũ oigire nĩ egũkua mũndũ wake mũnene. Nĩguo. Rĩu niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, mũthee tondũ nĩwe mũnene rĩ, no gũkorwo nĩwe ũgwĩka atĩ ũgũthiĩ. Arogocwo Mwathani. Rĩu ithuĩ tuonaga na gũkũ, no Ngai onaga na kũu kũngĩ. Arogocwo Mwathani. Rĩu ũkĩrai atumia, ndikarie maũndũ maingĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩramenyire tũroimagaria mũndũ mũnene, mũthigari mũnene ũrutĩte wĩra wa Ngai. Amen. Mwathani arogocwo. Atumia twerwo tũkĩhana nĩgetha tũgoce Mwathani na nyĩmbo igĩrĩ. Anabi merire ndũrĩrĩ
Nĩ atumia ndona mayo Okokai na tafadhali. Na nĩ sorry tondũ tũrarorana gũkũ na mũndũ ũyũ ithuĩ aracũthĩrĩria. Anavi merire dolere siatarele izabere kareidaya polisia de sedeo obane sare kiasiaro eneyariro nerobe iwakoro era amere ide karamo ihosia
Ikodo mwega wegekeno Ikozida udogolie. Thengio muno, rekei tumahurire karuhi uguo. Sawa sawa, mwathani arogocwo. Ndire ndwaranaga nake mũrata ũyũ nĩ wa kĩeha etagwo gĩkuũ na ndaĩ rĩrĩa akainũka nĩ niĩ tũragetereire ya wĩra ndaya maitũ nĩ ndamakaga nĩ gĩkuũ ndatumbio ngaigua ta gũkua ndahũtio ngaigua ta gũkua mũrata ũyũ nĩ wa kĩeha rĩrĩa akainũka etagwo gĩkuũ na ndaĩ rĩrĩa akainũka nĩ niĩ tũragetereire ya wĩra. Mwathani arogocwo. Kanitha wothe wa Kristo mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Njĩtagwo Sarah wa Ibrahimu na ndĩ wa gũkũ tondũ mũthuri wakwa oimĩte gũkũ. Ibrahimu nawe geithia andũ ũguo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo, mũtungatĩri nĩ baba witũ na Ngai nĩ mwega. Nĩngenete nĩ tondũ wa gũka celebration ya maitũ, kuona atĩ ona ithuĩ no ihinda tũtigĩtie tu, twĩranaga atĩrĩrĩ atĩ ona ithuĩ no tũrĩ o njĩra-inĩ no tũthiĩte. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ gũthiĩ tũthiĩte, menya nawe ndũĩ kana rũciũ nĩwe kana nĩ niĩ, ũguo wĩikare wĩharĩirie tondũ tũiga atĩ nĩ mũrata ũcio wĩtagwo gĩkuũ ndoigaga rĩrĩa akainũka. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Wĩikare wĩharĩirie tondũ mũrata ũcio hĩndĩ ĩrĩa agetwo gĩkuũ nĩ mũtũmwo uumaga kwĩ Jehova na ndathutũkanagia athiaga o kũrĩa atũmwo. Mwathani arogocwo. Angĩkana tũmwo kũrĩ nĩ githĩ to mũgoka na watũmwo kũrĩ we no tũgoka nĩgetha tũgũthike na uge ũhoro ũgatũrania hamwe na Mwathani witũ Jesũ wetereire kũrĩhwo. Ngai aromũrathime. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Tũtigai gũkĩra athuri othe a kanitha, athuri othe a Korinũ ũkĩrai, athuri othe a Korinũ rũgamai mwe pulpiti ĩno ona inyuĩ mũine nyĩmbo igĩrĩ tu nĩguo ngorwo nĩ ndarĩkia na athuri. Arĩa megũthathia nguo ĩna thakame ya Mwathani nĩ roho ĩmatwarwo mbere ya agathera na ũtheri wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe wao wathanaga Yehova theru ibora moine nĩũhonokia ina itũĩ ciayo nĩ ũthamaki arĩa othe athingu nĩo magathera thiĩ na ũtheri wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe wao wathanaga Ĩthimakoria ya moimĩte kũ mena nguo njerũ imarigicĩirie Mwathani nĩo magathera ĩna ũtheri wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe wao wathanaga mĩoyo yao ĩkona matuĩrwo moragwo ehereire Mwathani arĩa othe athingu nĩo magathera wana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe wao wathanaga hĩndĩ ciaku gathĩ kwĩ mũtino ĩmagũra
na ũmaki ina mwena mwathani wao ina othe athingu nĩho magathera ina ũtherio hana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ rĩrĩa ina watha Indonesia itane jamanyo Itake maiwe Ihore amara Ibetwa Nero Mahanario Alekerava Nerava Numeradira Iandone makarekenera Ioriguana Maragiro makero oea agora idiadi kuna orei itialayo odi kune oramaki wakwe okeka mario dona odiku ndinane manoyo oro papa eloigire metaboiduke na mete meu que meta wo na ne maripa o ale angosia e menina na guama agua e mesiria maro magadoka o tamanya mo rosia ikarora e wo que año Mwathani agocwo murega thini wa mwathani murega muno murega gatatu Bwana asifiwe sana gitagwo Elija kana itha waria gwitu ni haha nyunjuri haha hetagwo Limuru twaritagwo Ngarariga njukire kumagaria maitu tikuraihu muno no haha njukire kumagaria maitu na nindi special nindi kaundu ga kwenda andu ametagwo Maritha to maitu etagwo Maritha riu koguo njukite guku njukite kumagaria maitu ningi ciana ciake ni aratakwa muno so ndikwenda kwaria muno ndero ndimugeithie rekei tutwarane na uria mutabania oigire ati maitu arendaga igongona ki riega ritai na ki na politics ona ndi muteti no muthi ndikwaria ki uteti na thank you bas mwathani Jesu arogocwo mwathani arogocwo hemeno ndi kana iguthamio kinye mukiria niguo muoneke wega itikai na inywe kwaria ngumenya ura ngudiru na inywe riu ni ria keri ya gatatu ni ngumungethera andu othe ya IPCA itikai gukira riu ona ithwe tuwe mweke uyu ni andu aria matakiri akurino mwaga nguingira mwena uyu ndikwenda nguingira wanyu onyu murenda kuinga ukai vale gai good ocio kire mwega andu aidi ukai igoca Jehova Ngai wa matu-inĩ na inya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku ĩni na ũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamake nĩ inya wa thĩ ndũkareki Ngai rĩtabutha ndũkanegoce na ũgĩ wa mwĩrĩ andũ ake nĩo nĩ thũmbĩ andũ twakinye igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma ũtheri wao atuĩka numa ndũgetigĩre na ndũkamake nĩ hinya wa thĩ ndũkareki Ngai rĩtabutha
thutha kuigua mathani nayo kamaigua nĩũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio igatorio cia Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareki Ngai rĩna thutha wĩnyie mũno rungu rwa Mwathani nĩrĩrĩire kuoha Jesũ na nĩwekĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareki Ngai rĩna thutha ndũkanegoce na ũũgĩ wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya ndũrĩrĩ wathiĩ igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma no theri wao atuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareki Ngai rĩna thutha Ĩthũndũ andũ arĩa mathiaga ĩthona gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe ĩni nĩkwerekera kuo tũtengaja yehana waganu tũtikona kũndũ tondũ nĩ kwa Jesũ tũratũra oĩ makena mũno ngoro ĩmwe no wega tũgĩthiĩ tũgakeneyo na ithuĩ tũtũraga gĩkinya tene nĩkuoega thĩinĩ ya ũthamaki tondũ nĩathurĩire nĩgũthambia Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ akĩoĩkĩire rũiarĩ na muoyo nakĩo nĩ tharura nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe na rwĩmbo rwa Musa ndungata Jehova arwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methamĩte na mathani-inĩ makagomana ciana cia nabii na ciatũmwo Mwathani Ngai arogocwo ambai mutige guikara thi tondu twina maita meri na ndetikĩrwo nĩ MC na ndikwenda gũtĩki ndagĩka nyingĩ. Bwana asifiwe. Ũngĩcera kwene mwene mũciĩ atinde akiuga ciana ciakwa icũngaga na ihenya na ikomaga tene nĩ ũrero wĩke atĩa ti ũtinda ũikarĩrĩire mũndũ hau na nĩ marenda gwĩka atĩa mũtongoria igongona igire tũrĩkie tene. Ũguo atongoria kana acirika arĩa maimĩte rũgongo rũrũ gũkũ tũrĩ host oai moko na igũrũ ikarai thĩ tũmũ appreciate. Ndiguona andũ a gĩthingiri chairman tiga ũikara thĩ my brother andũ a gĩthingiri na inyuĩ arĩa tũkĩte gũkũ nĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ tikwenda gũikara gĩthingiri nĩ kũrĩa Bwana Kĩmemia atungataga hamwe na ithuĩ rĩrĩa ikũrũkire kũrĩa kĩanda na ithuĩ akorire. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo twĩ haha ona inyuĩ ai moko igũrũ ũguo Ngai amũrathime. Ndigĩrwo chairĩ ndĩ na chairman na atungatĩri inyuĩ anga ikarai thĩ Ngai wa mũrathime. Ithuĩ tũtiathiĩ wega tikĩmahũrĩre rũhĩ o kuga njĩtagwo ng'ania o ũguo tu. Thank you muno chairman wa diocese ĩno kuga njĩtagwo ng'ania brother. Na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Mũturi wa Karanja kanitha wakwa roko wĩ haha rũgongo niĩ chairman wa diocese ĩno gũkũ tũrĩ. Asante sana. Yes. Haya. Tujitekeria atĩrĩrĩ ũyũ etagwo Meshek Deacon nĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ kũrĩa Gĩthingiri no thaa ici atungata kũndũ gwĩtagwo Kagũma-inĩ Gaicanjirũ ũrĩa irũhĩ. This is my brother ndagĩtarĩ Henry nĩ mũtungatĩri no ũratungata
mwalimu kuria githingiri muhore iruhi. Yes. O tondu Hallelujah. God is good. And all the times. Na nijitagwo Reverend Gushu wa Waithaka wa Rukunyi na Jesu ni mwega. Tutungataga na Archdeacon nugamirire kundu gwitagwo Kandara Dinari. Jesu aturathime tukite ni ndwa Mr. Kimemia au John Kuria tondu ni tutungataga nake. Mwathani aturathime na atuike wega. Thank you. Ni na nie ndenda nigetha my brother wa guku nake eke introduction itagwo Archdeacon Ndegwa ndi monoku Jesu ni mwathani ni ni tutungataga na mundu gwitwo Kimemia ni chairman wa board ya githomo thiini wa diocese itu ya Maragwa na ni murata wakwa ndi wa family iyo njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ngai amurathime kenegere Archdeacon wa mundu gwitwo Muraya no niwe wanyamurire church leader ugai arathimo Karanja chairman niwe watumire nenehe na nindikimuhete gitio. Mwathani agocwo itanaria kigo kimwe ni turi na brother ageithanie tucoke tuhe pastor uria urugamirire guku na Ngai ni gutwika wega. Thank you. Bwana asifiwe. Njuge njitagwo Reverend Mwangi wa Kiraguri na Jesu ni mwathani. Ndiratungata kanitha wa AIPC Zimmerman na ndungataga miri wa ngui ni gacucuka mutigaire na Ngai witũ amũrathime na mũgĩe na kũũmĩrĩria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Pastor Peter Mũrĩgĩ, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo na gũkũ kĩanda wa Maragwa town, no ndiratungata parish ĩno ya Kamũkabi. Thank you. Mwathani agocwo marĩtwa makwa njĩtagwo Venerable Muraya, nyumĩte itũũra rĩrĩ, ũyũ nĩ maitũ rĩrĩa tuokaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tondu my mother etagwo Maritha na mukoragwo nake kigongona-inĩ gĩkĩ. Rĩu niĩ na niĩ ngoragwo kũrĩa kanitha wa AIPCA na ngoragwo ndĩ assistant to bishop. Andũ arĩa metagwo Venerable ta Bwana Ndegwa na ithuĩ tũrũgamagĩrĩra askofu aitũ rĩrĩa matarĩ ho na mawĩra marĩa mangĩ twĩhokera na ithuĩ tũrutaga. Nĩ ngũgoca Ngai mũno tondu rĩrĩa ndĩraiguire maitũ nĩetwo gatagata-inĩ gake na ciugo iria pastor aria ndakiona mũcirika akĩrĩ hakuhĩ na pastor maũndũ nĩ maikaraga wega tondu rĩrĩa maitũ ũyũ etirwo muthenya ũcio warĩ hau thutha mathaa fulani pastor auga ne mbere itũ atĩ nĩ marĩ nake igongona-inĩ rĩmwe na hau itũũra-inĩ rĩao. So no wega gũkuhagĩrĩria ndungata cia Ngai nigetha Ngai agatũrathima na agatwĩka wega. Bwana Kimemia kanitha ũyũ witũ wa Kĩũmũ akoragwo patron hingo ciothe ono kana kũu kĩanda niwe patron wa kanitha witũ wa AIPCA gũkũ Kĩũmũ na nĩ twendete family ĩyo yothe. Ngai aromũrathima ihinda rĩrĩ na tũigue nĩ tũkũmĩrĩria na nĩ twakena brother nĩ ũndũ wa kamweke kau. Ngai amũrathime mũno na mũtũtungatĩre. Thank you mũno. Na no wega gucokera hau rĩngĩ herũ maitũ nĩ njamba ũngĩrwo njamba nĩno njamba ya wĩtĩkio na pastor uga mararĩ nake mũthenya ũmwe agĩũka kũhurũka githĩ tauga na ithuĩ nĩ gũtwĩhitha ithuĩ twĩna mũnene wakwa Archbishop ũyũ tuoka nake gũkũ twakinya harĩa twarangia ĩkwaria aratwĩhitha tũkĩaria agatwĩhitha hau ũguo njaro nginya nĩ tũhoete tũkahoya agacoka agatwĩhi ona twĩhithie nginya nĩ ithuĩ tũgĩthitũka ngĩmenya rĩu nĩ gwathio rĩu haha harabatara ũgĩ ngĩkĩũhũthĩra ũguo ĩno nĩ njamba ĩno nĩ njamba nĩ ndĩrakena mũno nĩ ngũgoca Ngai mũno John nĩwe ndorete rĩu nĩwe ndorete igũrũ rĩkirĩte nĩwe mũthenya ũrĩa maitũ athiaga tondũ kamweke kau nĩ ndaigua ta ngũkwĩra ũguo ona nĩ wamenya ũrĩa twehithangirwo nĩ maitũ twarĩ na nginya John andũ ake othe twarĩ nao na John mwathani agĩteithia ũguo John ye harĩa arĩ akĩhikahika kũgũrũ na ti kũrwara no gũka okaga no nĩ tondũ wa Ngai he andũ maugaga atĩ ndirĩra gĩthithi ũkenete githĩ toguo tũinaga nĩ mwĩ rwĩmbo rũu
niki tuma muge ndirira githithi ukenete niguo mwathani agutigirira githithi woneke maitu agithie mundu uria etikirire gutirira githithi akenete no John murwe uria munene ukuru kuria mang'ethanirire uguo uthio ndimeroreire nginya ngitigira unene wa Ngai mwathani arogocwo hinya wa Ngai agitigirwo umwe John rithagia tugondi tutu twanyu riria wi guku kaiguaga ati mwathani ni arakugaithirie hinya umwe icio ti ndeto cia kuigua nie tuikaire guku o uguo ria magioka ta uguo muhitukagira itura tugikicemania na kaundu ta kau tugikiona uguo ndimuira tondu andu aya ni arata na ndirimwirire hau ni ndoima ni ndarikia thengiu andu a IPCA tondu agututwara wega ona ni ndarigwo uria ngwika no atungatiri ri matanokira nguciragia uria ngumwika no mwathani ateithia mwote manjira riu atungatiri ri ni itanahe na ndeciria ni Anglican umwana wa kuria Kianda Mrs. Mote na Mr. Hini Mutiuke Nyweri ukayugu aya marokere no yugi okire mwena uyu ngoro ndarikanie na atungatiri aya aya atungatiri hindi agwitanaga makanitha uria ndeta andu ndona no matonoke akorino ndiramakania tondu nio makiri aingi no ndaikara thi ndarugama gatua ni mutungatiri umwe warugama ndaikara thi ndarugama gatua ni ungi riu na ngwenda mahuthire uguo kugeithania riu mahugeithanie tu niguo mwageithania ngoro ndikanitie na andu aya angi othe niguo tuthi haria turenda gukinya. Thank you Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jesu ni mwathani ngoro-ini yakwa njitagwo Dr. Gonye guku ni kuo gwitu na mwarimu kimemia ni murata wakwa muno na makiria ni murata wa my brother angiorire gwitu mucii kwiragwo no ngekwa maritha na ni ahuragwo ni mami tondu kaingi ni kwihutha hithaga nigetha moke monane na Bwana kuria na tukoragwo nake na ukumuna wa Kianda hujaga na kanitha wa Soul Harvesters Church International na ni ngenete Ngai agromeria family ino na ino niyo njira itu otogwetwerwo. Asanteni sana. God bless you. Mwathani arogocwo njwera guoko aikorwo ni uranyona. Thank you oye guoko igoro wega roke ucio ngimuriganitie umugeithie mutire murageithania uria muriganitie kuma riria mukire. Njitagwo Frank Kariuki. Ngwiciria rĩrĩ nĩ igongona rĩa mbere kuona kũrino makaingĩha gũkĩra andũ. Ngwiciria menyerete kuona wakũrino aigana ona kũhĩtũkĩra mũtungatĩri ũyũ. Menyerete kuona Walea na Njogu ndio harĩa thire. Rĩu na arata angĩ marehaga mũtungatĩri nĩ ndamuona haha wathĩka mũtumia wake nĩ ndĩramuona harĩa angĩkorwo nĩ worĩa. Rĩu ndimenyerete kuona marĩa ingĩ no nĩ ndakena tũkĩte kũmĩrĩria family and moso mundu gwitwo Walea ni twamenyanire riu ona thutha uyu uhiki-ini wakwa niwe wari ndereba riu ni nderirwo ndina mukurino maundu mothe megukorwo mari mega koguo riu niwe twatindire nake muthenya mugima nginya utuko kindu thaa 5 na rimwe tugaga gukua gutire ruo no gukwirwo kwiruo tutingimenya uria muraigwa ta family no mwathani uria wikite undu uyu ni aramenya ni ekumugiria maithori ona thutha uyu na inyu no mukagia na hinya wa guthi kumiriria aria angi makorwo magereire undu ta uyu. Asanteni sana, mwathani aromurathima. Murega inyuothe murega ria keri murega ria gatatu njitagwo Rose wa Mute. Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa njukite guku na gitio kia family yothe ya Kimemia to ni arata akwa nikio tukire na mutungatiri Frank na shirika aingi me kuria nguhupu matire haria MC arauga ni haranegenwo no mari guku aingi a kanitha wa ACK nikuo tuhunjagia na ni hunjagia kanitha wa Kurino kuria mwathani ahe mweke family Ngai amuhe thayo amurugamie mutigutura muriraga
no mũrĩthiĩ kũndũ kũngĩ kũũmĩrĩria andũ angĩ. Mũige thayũ ũrĩa ũraigĩtwo nĩ maitũ Maritha na ngwatanĩro ĩrĩa ararĩ nayo. Andũ makũmenya nĩ mũramwendete rĩrĩa mũrĩtĩkĩra kũiga ũrũmwe ũrĩa njũĩ maitũ arakoragwo naguo. God bless you. Thank you for that opportunity. Thank you, thank you, thank you. Ndĩreciria tũthiĩte wega rĩu Akorino ndi ũrĩa mũgwĩkwo no nĩ ngũndirwo na inyuĩ. Ndigĩtie rwĩmbo rũmwe ndĩratinda ngĩrwo kĩũndũ kĩmwe gĩtahanĩkaga mũno gwitũ no nĩ gĩkũhanĩka ũmũthĩ. Andũ arĩa maranjĩra no nginya maine rwĩmbo marĩ o hau na niĩ ndingĩmeka ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka marĩrwo maikare o harĩa rĩ, rĩu mũkũina mumĩrĩte haha ũkokai mwĩ smart mũno ũkokai haha tũgũkira kimũine rũrĩa mũkwenda kũina. Niĩ ndi ũrĩa mũgwĩkwo wamaina menya ũrĩa mũgwĩka nĩguo ngorwo nĩndarĩkania. Ũguo mũrona ngĩthithiĩte kũigua kiugo kĩa Ngai. Ĩni karai ũrĩa mũngĩhota kueka Kĩmemia wĩbange wega hau harĩ andũ acio. Nangwĩraga na ngwĩciria bwana Mũraya no ũkĩone Kĩmemia ndĩmwĩraga no agakũrina. Nĩ mũrona harĩa arorete. Rĩu mũngĩaga ũndũ ũngĩ mũkĩone Kĩmemia. Niĩ ndi ũrĩa mũgwĩka andũ arĩa mwĩharĩriei. Yes. Amen. Thank you. Nĩkĩ Prince ũroneka ta ũrenda kũgeithania. Ĩĩ horera. Andũ acio nĩ abata mũno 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 makĩria. Maratwĩrire ithuĩ ta kanitha tũhorere. Nĩo megũtungatĩra maitũ ũguo mũrona mehorereire hau na matirĩ na thĩna mena gĩkeno kĩingĩ mũno na magaikario nĩ mũndũ wĩtagwo Paulo nake agakĩmaikaria nĩ ũndũ wa ũndũ wothe ũngĩbatara na security o yothe. Ũguo mũrĩ abata ithuĩ ta kanitha tũramũtambũra mũno. Mwathani arogocwo. Ndacoka mwena ũyũ ngwĩrirĩria ithuĩ aya angĩ atungatĩri othe tũgũkĩra na igũrũ tũine rũmwe tiga yeni tũgũkĩra ithuĩ othe tũine. Wona twaina nĩ ngũmwĩra hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka ũkĩrai atungatĩri na mũno wa Korino.
gukena nĩ arĩa mwathania eta mabuku-inĩ roho nĩ ire na kiugo Ndaga sonori musemanio ria wa iguru rio gasemanio igukena ni aria mathania eta mabuku-ini ronie itire na kiugo ria mwihokete agaconoririo tukairia gaturumegote amwe na ngirigana rĩa mĩrongo ĩna na inya ronie ĩtire na kiugo rĩo mwĩhokete ndagaconorithio Nego mugethe nyothe thĩinĩ wa Mwathani Jesũ mũrĩega rĩngĩ ona ya gatatũ na Mwathani rogocwo na niĩ ndĩ mwega ndĩrona mwaria njarie kiugo kĩmwe njĩtagwo Hosea ndara wa Gĩcũhĩ itũ gũciarwo nĩ Nyandarũa na ndagimara ngĩũka gũthũkũma Nairobi na ndungataga Kikuyu harĩa mũthuri ũyũ maugire atĩ na hanyu njurĩ tũkĩrĩ hau tũriganĩtie na nĩngũkenera Ngai tondũ wa kũrehe gũkũ nĩ tondũ rĩrĩa ndagimarire na ngĩakĩona ndĩ na kĩeha kĩingĩ mũno akĩona atĩ kĩaga kĩngĩthirĩra gũkũ mũrimũ ũyũ nĩkuo ndarutire mũndũ harĩa no arũgame eke ũguo. Amen. Amen. Tagwo Maritha wa Mbũri wa Nganga nĩ maandĩko ma Ngai maandĩkĩtwo Ahibirania 9:27 atĩ na gĩthũngũ kiugaga it is an appointment for one to die. Ũguo tũkĩte tondũ maitũ nĩ akinyirwo nĩ appointment yake rĩrĩa ndagimarire tũgĩetha mawĩra nĩ twetagĩra mũno mũthenya wa appointment na tũkageria kũiga nguo irĩ theru wega na tũkehumba wega. Ũguo maitũ nĩ akinyirwo nĩ appointment yake ngagĩũka tondũ rĩrĩa twaragia na mũtumia wakwa nĩ anjĩraga ũrĩa atumia marĩ gũkũ na ndiĩ kana nĩ gwatigara angĩ kana ũyũ nĩ wa mũico arĩa maitũ arĩa ndakorire gũkũra ndokire kuo kwĩna angĩ anini no nĩ gũthiĩ marathiĩ mathirĩte meyũmĩrĩrie. Nĩ ũmwe wa arĩa mandutĩire mũtumia wakwa rĩrĩa aikairĩtu na njĩraga atumia matiarekaga maikare oro ũguo ndee rĩu no korwo ndingĩamuonire tondũ okorwo nĩaikarire ndee nĩ angĩagĩthire ngagĩkena gũka gũkĩra maitũ kwa heri despite ũrata wakwa na ciana ciake tondũ twĩine mũno twĩ ndũgũ nao tũhunjagia nao twajĩte grade cio ndamenyire tene mũno 1991 ngagĩũka kũmera mũgĩe na thayũ nĩ tondũ nĩ appointment ya maitũ ĩrakinyire na rĩrĩa andũ othe macaragia wĩra appointment ya mũndũ yakinya nĩ akenaga agagĩetera majibu. Rĩu maitũ nĩ athiĩte waiting room akorwo nĩ kũrĩ kana harĩa harĩ nĩgetha agĩetere kĩro kana appointment yake na hĩtũkire kana nĩ ekũhe wĩra ũcio mathĩna ũcio. Ũguo mũgĩe na thayũ family nĩ tondũ ithuothe tweteire appointment itũ tondũ nĩguo handĩkĩtwo nderwo ndahe wĩra mũritũ na no ngũkĩruta. Mũthigari werire Jesũ nĩaguo nake nĩ athanaga ngwĩciria nĩ hau ndarutithio nderwo acknowledge ithuĩ ũrĩa tũhana na ikĩro itiganĩte na good request
atungatĩri a gĩkĩro kĩa deacon mũrũgame mwĩke andũ ũguo. Atungatĩri a gĩkĩro kĩa deacon rũgamai mũgeithie andũ ũguo. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũka kugĩra maitũ kwa heri na kumĩrĩria bamĩrĩ ĩno, nĩ njũĩ ũguo. Na ũndũ wa gĩtĩo kiu ndagĩka ĩmwe kuota ya ndagĩka njĩtĩkĩria Ndirangũ nĩ ũmwe arĩa matungatagĩra Gladys na mwata wa Jason ũrĩ o hau nĩ ũndũ wa ihinda. Bwana Yesu asifiwe. Twĩthanĩrie ũguo. Thengio, marĩtwa makwa nĩ Daniel Ndirangũ. Nĩ nyenda Jesũ ndĩrakũhonokia ndungataga itũra rĩa Huruma na ũnjĩtĩkĩrie ndehe ngeithi cia mũtungatĩri Moses tondũ nĩ atũtũmire hwaĩ na arauga tuka tũmũgeithie mũgeithĩka. Tũkoragwo hamwe na Gladys, Sister Gladys, na tũkuga thayũ wa Kristo ũroge hamwe na inyuĩ ikarie ngoro cianyu na meciria manyu rĩu ona matukũ marĩa megũka Ngai aromũrathima. Amen. Thank you Daniel. Acio angĩ nĩ agĩkĩro gĩakwa gĩa atungatĩri arĩa metagwo na gĩthũngũ pastors. Pastors rũgamai. Cio nĩo pastors mũtikeithie kĩũngano ũguo. Ĩno ndĩraruta wĩra brother. Ĩyo nĩ ĩrĩgĩrĩire kũruta wĩra. Thank you mũno. Handũ haitũ ithuothe ndũkĩgetĩkĩrie brother Joshua akĩagĩrĩra na second ĩmwe arĩ o hau arũgamĩte. Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Nĩ gũkena ngenete nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũyũ Ngai atũhete wa kũhurũkia maitũ. Nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra. Ibuku rĩa Ayubu 7 yugaga atĩ mũndũ matukũ marĩa atarĩirwo akoragwo ahana mũthũkũmi wetereire mũcara. Kuo maitũ nĩ arĩkĩtie rũgendo rwake na nĩ arĩkĩtie ũtungata. Kwĩra bamĩrĩ ĩno pole magĩe na thayũ na Ngai nĩ ekũmomĩrĩria. Ndĩna ngeithi heirwo nĩ Pastor Simon Ithuo cia bamĩrĩ ya Warea na koguo onake nĩ agĩtũmanire na rambirambi ciake. Mwathani arogocwo. Rĩu amwe atũrathime. Thengio mũno. Thank you. Rekei tũiganĩre ũguo. Mũtabania augire atĩ maita marĩa mothe kũrũgama tũgatara he mũtungatĩri wa rũgama. Acio angĩ makĩrũgamĩra hau. Thengio nĩ gĩtĩo kĩu. Ngai atũrathime tũthiĩ na mbere na igongona. Thengio rekei tũmũhũre roho ũguo. Chairman itĩkĩria atumia acio moke maikare haha hena itĩ no kũgucio ikũgucio tondũ agĩtũmi kĩu. Mathiko mangĩ njĩrĩga gũthiĩ mokĩtwo ũũ. Mũhunjia wakwa twĩtaga Jefitha. Kĩnjahe hĩndĩ arorire akĩrigwo no akũhe na no akũima. Onawe ũngĩrũgama haha ũrĩa ndĩramuona mũikaire. Ndĩrona inyuothe mũbatiĩ mwarie. Ndarora ngarora othe inyuĩ mũbataire mwarie. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ no ngũkĩima Bwana Ndirangũ. Rĩu ngona atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ tũkũrũgama ũguo na igũrũ na magũrũ maitũ. Tũrũgame ũguo. Tuine nyĩmbo ici. Mũndũ ũkũiguaga no ende kwaria. Ihinda rĩrĩ arĩria hau rwĩmbo-inĩ rũu. Na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Ũkĩrai. Bwana asifiwe. Mwathani arogathwo. Amen. Rĩu arĩa mategũkĩraga nĩ mokire. Rĩu ũkĩrai. Ithe mwokĩra. Rĩu tũtirũ ndũngĩ tũgwĩka nĩ twathi. Nĩmenyete thĩno ndĩ mũgendi Njetereire mũthenya mwerũ nĩkĩonera oya ũmĩrĩru nĩguo ũhenda ũkora ũka Jesũ kanĩkwetere ũka Jesũ yokirĩrĩria ĩyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba aria mothe marĩ mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nĩguo marĩanĩre manene ĩna ndũa na mũndũ ũkanĩkwetereire ĩyũyokirĩrĩria aĩyũ
muthenya umuthi mundu angiura kana garuruke ingiurio thakame ya mundu ucio gitete no tulika. Amen. Mwana ni Jesu arogocwo. Andu othe ni maria na riu gutikagie thire. Maiki ici mwike oguo riu kuma hau twakinya. Mucarie maiki njega ineano ciuke haha na itikagirwo ringi. O mundu ikikara gatunyu hau ni ndarega tondu no ria ngurehe riu ni mukumutunya riu ta kurakara. Mwathani Jesu arogocwo. Riu andu othe ni maritie riu ngoro ciothe ithere riu tukuhiririe kuigua kiugo kia Ngai tondu andu othe ni mariti na ni ngumuthaithite mundu othe igwe ni ekatia tondu ndamwira tiga inyue tiga inyue naya mungiguuririo muone andu aria me guku ina guku taintire ina guku na andu aria me guku uira mona aria me tainti yake andade yake rigo ngumekatia moke marie tiga inyue uguo nao maririo hau ithe twariria haha uhoro wakwa ri twekatia na ni tukucokia thaingi hihi ureho ni family menda hau no hao menda. Mwathani arogocwo. Ngwenda gwitikiria tondu mahota gutinda mukigua tukiaria ndeto cia mwari wa ithe itu Maritha tuheo rugano runini rwake gikanitha wona twaheo rugano runini rwake gikanitha mwitikie mutumia arari mwitikia andu acio itanahe muno atungatiri anene ngathi yakwa ndeigaine ini mutiri murahe maguta mau na tondu maguta mau makoragwo na bishop ni kumenya uria gwika na inyue muona mwaga kuheo tinie ni makwa makinyaga hau na ni waigo na haria nguthiite ndaremwo ni gutumana andu mani ndatumana riu horo wacio agitanaria atungatiri riu ni mumoko-ini ma bishop uguo mwaga kuheo tinie mumenye mumoko-ini mau yeni hau level yo ni ndikinyite ngwenda gwitikiria Bwana Seria atuhe rugano runini rwa kanitha wa mwari wa ithe witu Matha wona atuhe rugano rwake tukuigua kigoco kimwe tu tuigue ciugo cia Ngai horo icio tukorwo twa uhinga githe to wega basi mwiharagirie. Bwana Yesu asifiwe. Munega inyuothe murega ringi maritwa ni Peter Gonye wa Kimemia aria acimo na sheria toguo ndetwo ni MC ndende ndimuthomere rugano rwa maitu itu mwari wa maitu cucu witu muthenya umuthi nie hakwa mutumia uyu ndi mbeu yake tondu riria ndahonokire tumite nake kanitha-ini nie ndi muriu nyuite ta thiko inya ndurite ndi mbaa no magithi crusade Ngoda tugithi nake oro uguo hari ocio anjirire na ora ndathie ani crusade ya Ngoda ngithi ngihonoka andu ameha othe ni mane andu ameha othe akamukathi ni maganire tondu ari munyui muno wa njohi na konda nyuaga ibango ni ndingire muoyo no Ngai ni mwega mwari wa ithe witu mwari wa maitu Maritha ndiatathie nake oro uguo anjire cigo oro nini kautangihonoka. Mwathani agocwo. No Ngai no mwega tondu ni ndanokire na ndi na miaka 28 ndi mukurino. Mwathani agocwo. Makeria moguo onakio wakwa ni ndari mugatoreki na ni ndomire yani ugatoreki njuka gwa kurino na Ngai no mwega andu aya marahe rutha ndireka uhiki wa mixed marriage kathereka adi akurino na Ngai no mwega mucio wakwa Maritha ndongoretie ni kuri na mushirika ni kuri na muhunjia wa kathereki ni ndi na batiri gwakwa. Mwathani agocwo. Koguo ndu ucio ni uria ni ndona yani marithi tuharia uria ajecu uria anjirire ngwena ati nima ndi mbeu yake iria ahandire ndorito ni athiiri ndarwa mwena uyu he mundu wi haha utana kiremba no arwa kiremba thini wa nyumba ino yao koguo mbeu ya Maritha ni acoka. Mwathani agocwo gukinya hau nakendi muthome rugano rwa mwari wa ithe witu Maritha. Rugano rwa mwari wa ithe witu Maritha wa Ngoi
wa Kimemia. Maritha Wangui Kimemia aingĩrire kanitha-inĩ wa Kamukabi Holy Ghost Church of East Africa mweri mũgwanja mweri wa 11 1971. Nĩ athire na mbere na ũrũmĩrĩri wa ũhoro wa Ngai marĩ na mũthuri wake mũtigairĩ Paulo Kimemia. Nĩ akorirwo na wĩtĩkio mũrũmu wega ona mũthuriwe oimĩte kanitha-inĩ mwaka wa 1973. Nĩ athire ona mbere na gũtigatĩra Ngai na agakorwo arĩ kĩonereria kũrĩ ciana ciake magatũrĩria ũhonokio ona angĩ marĩ o akũrinũ ona kĩrĩndĩ gĩkahonoka. Handũ ha kanitha nĩ akoretwo arĩ mũteithĩrĩria mũrũmu wega wa kwĩhokeka maruta-inĩ ma Ngai marĩa mathanĩtwo ona ma kanitha na gũthiaga ithomo cia nja kũndũ kũraya ona arĩ mũkũrũ oro ũguo. Mwarĩ wa ithe witũ handũ ha mĩaka ĩthiyangĩte nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ magũrũ na akaremagwo nĩ gũka kanitha. Ciana ciake cia mũcerera nĩ mamũrehaga kanitha-inĩ ona gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩ mamũtwaraga kũrĩ Archbishop kanitha-inĩ kũmũgeithia ona kũrehe maruta make. Thĩna wake wonekanire athiĩ mathiko ma mwana. Thĩna wake wambĩrĩirie rĩrĩa athire mathiko ma mwana wa mwarĩ wa nyina rĩrĩa agũire na akĩrigwo na ahoerwo akĩigua wega na makĩinũka mũciĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ ũndũ ũcio nĩ wamũcokereire na ciana ciake ikĩgĩra mũtungatĩri Archbishop na akinya Maritha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, amwĩrire macokie ngatho tondũ nĩ mũhonu. Handũ ha mathaa matarĩ maingĩ akĩhurũkio nĩ Mwathani. Mwarĩ wa ithe witũ Maritha ahurũkio nĩ Mwathani arĩ o mũhonoku na njamba ya wĩtĩkio ona kĩo kĩa wĩra wa Ngai. Tũkũhoya muoyo wake Ngai aũige o harĩa hagĩrĩru hakuhĩ nake. Ugani nyothe amen. Amen. Thengio mũno Bwana Sheria. Mũhũre irũhi ũguo. Ĩni. Hũrai ũguo rũhi. Ithuĩ to mwaigua. Nĩ ngũmwĩrĩte. Rĩrĩa mũico aroigire we nĩ mũho. Na rĩrĩa akũrire magũrũ magĩa thĩna akĩambia kũrehagwo kanitha. Andũ ake mona nĩ hararaiha mũno kũrehagwo kũgĩragwo gũkũ akarehwo gwitũ kanitha. Makĩona mamũkue mathomage kanitha ciao iria ikũ gũkuhĩ. Twanyitana na inyuĩ. Hau mũnyiti ũguo mũkinyĩte ũguo. Ũguo rĩa mũico rĩ akuirwo nĩ anake. Makĩrana rĩu rĩ handũ akũgĩra mami tũkamũtwara kanitha tũkamũcokia rĩ. Tũgĩre mami tũikarage nake. Twatua gũthiĩ kanitha tũthiage ona. Ũhoro ũcio tondũ noguo ũkĩhana rĩ. Na rĩa mũico kũrĩa arahurũkĩire. Kanitha ũrĩa wa mũico arathomete. Tikamukabi. Tatiko. Nĩngũmwĩra nĩkũ twathianga. Tondũ nĩho tũkirie kũingĩra. Nĩ kanitha citũ no anake nĩ tondũ wa rwendo. Magĩkua maitũ makĩmwĩra rĩu mami ũrĩikaraga haha. Twatua gũthiĩ kanitha wa Njothi Bati. Tũgathiaga nawe kanitha tũgacoka nawe. Na nĩguo marekĩte. Aya anake. Aya nĩ anake a bata mũno. Mwathani arogocwo. Martin wa Janet. Tondũ nĩ wakinya. Ngwenda tũhe kĩgoco kĩmwe. Tũigue kiugo kĩa Ngai. Na tondũ nĩ woka. Ngwenda gũkũhe kĩgoco. Ngũheanĩte rwĩmbo rwoka mwena ũyũ. Rĩu nĩ ngwenda kũrũcenjia haha tondũ wa gũka. Nĩ wega andũ a gũtĩo magatĩagwo hĩndĩ ta ĩyo. Tondũ rwĩmbo rũu ningĩ rũkĩrĩ o mũkũrinũ rĩ. Nĩ wakorera hĩndĩ ya gĩkũrinũ rĩ. Nĩ wathi kũu kũngĩ no matigũtĩaga kũinithia rĩ. Nduĩke mweke gaka tũinithie kĩgoco tũigue kiugo kĩa Ngai. Githĩ to wega? Nduĩke mweke gaka. Tũhũrei mũtabania witũ rũhĩ rwega. Thank you. Nĩ ngũhoya mũnjoere guoko kwanyu na igũrũ ũguo mũngeithie Mwathani Jesũ arogocwo. Tacokia na thutha ũguo nengereria wega high five. Thank you. Ndikwenda kũrĩa ihinda atungatĩri akwa arata akwa. Na nĩ poreni sana nĩ gũcererwo mũthĩ ndaire harĩa gwa Kameme TV. Twĩna athuri aya tũkĩaria ũhoro wa thayũ
na horo wa kuhoera mĩciĩ itũ na horo wa kuhoera atungatĩri tondu wa maũndũ marĩa mahana thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ nĩ mweroragĩra Kameme gũkũ ũguo nĩ mũkwendete ũguo ndoka haha nĩ tondũ wa family arataya mũrona haha kuma maitũ ũyũ ũkomete haha mũno mũno ararĩ shabiki wakwa na nĩ aranjĩroragĩra agakena thĩinĩ wa Kameme TV na mũrata ũngĩ wakwa mũno mũciĩ ũyũ tũtarĩ twatigana etagwo Dr. Hosea Mwangi mena mũrata ũngĩ ũraruta wĩra wa cagũkũ wĩtagwo Sami wa Tosmotos rĩu nĩkĩo ndoka nĩ ũndũ wa nyitĩrĩre arataya akwa ũkĩrai na igũrũ tũine tu kĩgoco kĩa nyĩmbo igĩrĩ na arĩa me muoyo nĩ magocaga matekũrora ũcio ũngĩ ũguo ndaiga tũkĩre na igũrũ na wona mũndũ ũtekũgoca mũrie maitũ itũ ndangĩgoca no wĩke atĩa na nĩ tondũ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gũtunga na cia kĩgoco he rwĩmbo-inĩ tũrugaga harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya ona harĩa tũrathiĩ nĩ mahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya no mũthuri ũyũ he rwĩmbo aranjĩrire na rwĩmbo ndĩrakũrĩa ndaina ihinda rĩrĩ ruretwo Mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe mutigi nyumwe na microphone njigwe kana andu angi nimekuina o hau tu ukaina kora ciugo Mwathani unyite na guoko gwaku nigetha twakinya kora citu maitu witu hatiri ciugo igigwenda uge Mwathani akunyite guo na ngaraiga matini wanja netia kunyita na guoko ndiraiga u na tondu Mwathani ũrabatara kunyita family no guoko ngwenda tu tuina rwĩmbo rũu rũmwe tu ndĩrainire twarĩkia no nyine gĩbugo kĩa kĩgoco coke nengererie ndungata thithi ũhoro mwega ũcio ũguo DJ Tash mũrata wakwa kwĩna rwĩmbo rũu rĩ ndũkĩnengererie rugaga nĩngwenda gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa me mothe ndĩ mũhuro-inĩ ũyũ wĩna ruo mũthuri gũtwarana nawe Mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe tuine Mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe wĩna ruo gĩkĩrĩ rũngĩruga ihinda rĩega tu ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na wĩna ruo rũu ahe muoyo bas urithia karoho haleluya muthanya tũriragĩria nĩ ũyũ hũrithia roho wĩna hinya guo muthanya nĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani gĩtũngarĩ wa motungata ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ ehotorea he muoyo anjĩkĩre rũmbĩ mũtũmaitho nĩndanarĩra makagirio mũthenya ũcio na irumi rĩa ndanarumo ngarĩrio guoko igũrũ mũthenya ũcio ona maitũ irumi ciothe ararumirwo akareherio mũthenya ũndũ ũrĩa ndĩriragĩria nĩ kũheo tũrũgano nĩ Paũlũ mena Sila Danieli na atũmwo ene ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ ehotorea he muoyo anjĩkĩre rũmbĩ mũtũmaitho nĩndanarĩra makagirio mũthenya ũcio na irumi rĩa ndanarumo ngarĩhĩrio mũthenya ũcio irumi iria ciothe maitũ witũ anarumwo ona ng'endo ciothe anathiĩ akũrĩhwo wĩra ũrĩa wothe arutĩte ti wa tũhũ haleluya igemetio na thahabu nduru tũiga twĩ goro na wakiki
anyite bamĩrĩ ĩno guoko nĩgetha matwarane nao ona thaa ici mena maithori amanyite guoko maũndũ mekũgacĩra. Unarĩrĩa magerio maingĩha nawe mũrata waku aciari na arata no mamene no nĩ njũĩ Jesũ oya guoko igũrũ tuge mũraina wega Ngai arotwarana na inyuĩ maũndũ-inĩ maku mothe ũkiumagara no gĩcoka agatwaranaga nawe thikĩrĩria ũngĩaga gũtwarana na niĩ Ngai ngĩhota gũthiĩ hanene ndahoya ũnyite na guoko tondũ thũ cia rũgendo mũndũ wothe guoko igũrũ Jehova tũnyite guoko atungatĩri ũrĩa irũ nĩgetha Ngai atwarane na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe atũnyita guoko ũguo tũtikũrana mĩrimũ thikĩrĩria hau mũndũ witũ Kusania kwĩrire we Ngai ũkĩaga gũtwarana na niĩ andũ aya mangĩmenya na kĩ atĩ niĩ kĩa mũico guoko igũrũ kĩa mũico guoko igũrũ tũinage buro kĩa mũico guo andũ arĩa othe mwathani atwaranaga nao hĩtire mahotaga rũgendo-inĩ ndĩna wĩira mũiganu andũ arĩa matikũhota rũgendo-inĩ thikĩrĩria andũ arĩa wanatwarana nao Ngai gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo rĩu ndĩna wĩira mũiganu atĩ ndĩmũhota guoko igũrũ mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe kĩa mũico mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe guoko igũrũ andũ memo mahũragĩra Ngai rũhĩgu ũguo ũguo atumia wapi shangwe na vigeregere kwa ye Elio inua makofi juu haleluya oga one two three kamata tũrũgamĩte ũrĩa ũguo nĩgatwĩte ndungata ya Ngai wa guoko gwaku na igũrũ ũguo mwathani atwarane na mĩtũrĩre yanyu mwathani atwarane na mĩtũrĩre ya mũciĩ ũyũ na mwathani amũnyite guoko na mũtikanatũngane na mĩtino na mũtikanatũngane na mĩrimũ twahoera kiugo kĩrĩa gĩtwarĩria ihinda rĩrĩ ũtwarane na ithuĩ na ũtũmenyere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũ ũguo tũhana twetĩkia ũrĩa Ngai witũ rũhĩ rwega. Thank you. Horerai o ũguo wega mũira tũigue kiugo kĩa Ngai tikĩra gũka Bwana Karanja gĩtĩ gĩkĩ kĩmwe nĩ gĩaku gĩũke mwena ũyũ na mũnjĩtĩkĩrie ithe to muona ndamũrehe mwena ũyũ kwĩ maũndũ mokaga na roho nĩaragia niĩ he mũndũ bishop wa ndũmĩra message anjĩra maũndũ mamwe angĩ mothe nĩ mega ona ndimenyete nũ anjĩra he mũndũ thĩinĩ witũ inyuothe ũkũigĩte kaũndũ kau ga gũthomera cũcũ wao niĩ nĩ muma he mũndũ anjĩra niĩ ũngĩnyima nĩ ngũrĩra na handũ hangĩrĩrie mũndũ mathiko maya-rĩ ithe to wega ndĩmũhe ithe ti wega ndagĩũke ũka ngũhe ihinda gatigwa gĩkũyũ ndenduga gatigwa gĩkũyũ ndaigua ndona gatiguaga gĩkũyũ wega no nĩ gekũigua karetwo nĩ wakarehe andũ a Thĩka chairman wĩha
nio mararigiririe gukorwo na maitå chama nä å kaga haha wathä ka o wä haha haha nä aroka no nginya oke uyu nä må ndå må nene må no tondå maitå arahurå kä ire kwao na ndä rona kamecĩnji kau kararia horo wa kairä tu ga gwaku thä ka nä å koä karä tu kararoneka haha karetwo Esther tikena tribute ya Sowe rä u å kå geithia andå na å kanjä tä re tondå nä nyå mararigä na maitå rä u ndiå Esther harä arä no mecĩnji rona atä nä ekå rä ra rä u handå ha Esther akä rä re rä githä ndiä tä kä rio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tungatĩri na ageni arĩa me gũkũ na family. Bwana asifiwe. Wa mbere kĩnjokie ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau. Ndĩ gũkũ ngĩhanga nĩgetha maũndũ magĩre tondũ maitũ nĩ aratũtungataga. Na ũndũ ũrĩa wangenia ndikuga maũndũ maingĩ. No ũndũ ũmwe wagwetwo nĩ mũthuri uma haha. Auga nginya maruta. Arĩ mwĩhoke kiugo na inyuĩ. Kanitha-inĩ mũtuĩke andũ kĩ? Na niĩ kabuti gakwa mũndũ ũrĩa njirĩ ndĩgekagĩra nĩ maitũ rĩkũ na kanitha-inĩ tũmuonete nĩtũraigua ngoro citũ ikenete so ngĩmũhurũkia ndĩramenya nĩ njamba na nĩ njũĩ o ũrĩa aratwĩraga niĩ ndirĩ thirĩ na mũndũ na nĩ njũĩ nĩ ngona Ngai na nĩ njũĩ harĩa arĩ nĩonete Ngai. God bless you. Esther, karibu sana. Praise God. Praise God once more. I'm Esther Mudhama, and on this beautiful day, I'd like to say something to all my two bishops, pastors, family, and friends. Today is a special day when we've gathered here to celebrate a life well lived. For heroes never die. They exit in body, but continue living in the memories of what they did. Maitũ Maritha, wewe jabaitu, alijinyima, akajifinya, ndo sisi tusimame. Shukran na heshima kwake Mola, kwa shujaa aliyetupatia. Kwa masomo, watoto wako wamesoma. Kwa kanisa, haukubanduka kutuelekeza. Kwa kanisa, haukubanduka kutuelekeza. Baibilia na karutha juma itu, dwashigirethi. Nazo tabia na mienendo, zikanyooka kama tulivyo. Maitũ Maritha, wewe jabaitu, alijinyima, akajifinya, ndo sisi tusimame. Shukran na heshima kwake Mola, kwa shujaa alitupatia. Tukiuge atia, go well our hero. Na ithuĩ twatigwo, it's time to show the world that Maitũ nĩatũrerete wega. Her laughter, advice, and prayer will forever be fresh in our lives. Thank you. Thank you, Esther. Mureiro wega. So that was nice. Very good. Acio nĩ tũcũcũ tũrĩa tũrakoragwo nake kũrĩa. Na rĩu no ũndũ wa that point. Andũ a Thĩka ũkai haha nĩgetha twero kamwe wa pastor na rwĩmbo rũmwe harakisheni tondũ kamweke gaka ti andũ aingĩ monerwo nĩ ithuĩ. So watu wa Thĩka, good. Arĩa magũthambia nguo. Hey. Mwĩhĩkei andũ a kanitha wa Thĩka, Steve na Peter tigai gũtigwo. Mwĩhĩkei andũ a kanitha wa Thĩka. Microphone tafadhali. Tũkũina rwĩmbo rwa namba 20. Rugaga Jesũ mwene nĩwe njĩra na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega Ken. Jesũ mwene nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, ĩtwaga kũgera njĩra ĩyo o tũkehio mwaki-inĩ tũkũgera na ithuĩ na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũhiũkie muoyo waku Jesũ mũhono Jesũ mwene nĩwe wa ma nĩwe mũrũ wa Ngai ũhoro wake ndũgathira tondũ noguo mwega tũkũgera
na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie Jesũ ya Jesũ mwene nĩwe muoyo arĩa mamwĩtĩkagia nao matikerio na tene Ngai nĩamatũragia tũkũgera na ithuĩ na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie Jesũ mũhono ya njĩra na maona muoyo gĩtirĩ no gĩtigawe nĩ mũjathi na mũndwari na nĩ mũrata tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku rwĩmbo rũrũ nĩ rwa cũcũ nĩguo arendaga cokania andũ a Thĩka tũngĩaga kũrũina rũrũ no tũkorwo tũhĩtĩtie tondũ nĩguo araugaga hingo ciothe aheo wĩira Mwathani arogocwo wĩhotore biũ wega mũno ta rũme rũgendo-inĩ rũrũ tuĩke njambo thiũkinye wakinya matu-inĩ ndũgathĩna wakirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota Saitani ũthiĩ ũkinye nĩũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩ ũbarĩa roho menya ndũgakũra wakinya matu-inĩ mathĩna maguo nĩ magakwerera kana mathĩna ma nda nĩũkaninĩrwo biũ wakinya matu-inĩ wariri wa Jehova nĩguo gagũtongoria awega wa Mwathani ũthiũrũrũkagĩrie wakinya matu-inĩ mathĩna na ndũgakua. Thank you. Tuikare thĩ na kaũndũ ndariganĩrwo ga kuonania mũtumia wakwa nĩ ũru mũno tondũ nĩ hikanĩtie. Mũtumia wakwa rũgama ũgeithia andũ ũguo na kodi gũkũ na microphone. Good. That's my wife. God bless you. Ũtanathi rũgama hau. Ona nĩ ngwendaga gũtambũra mũtumia wakwa itanaikara thĩ harĩa. Rĩu ndona ũguo kũriganĩirwo noguo ndaikara thĩ roho andirikania atĩ ndinamũtambũra. Githĩ to wega? Mirika ndũgĩũka ũkĩona Ngai. Nĩ atĩa? Ndũngĩtuĩka no ũkũrĩ ihinda. Angĩkorwo ndaririkana njikarĩte thĩ rĩ. Yeni mũtumia nĩ mũtumia smart. Ndatiga nowe ũndeithĩtie akanyitĩrĩra. Ingĩrĩona mathĩna o ta marĩa mangĩ makoraga andũ. Kĩageithanie acokerie chairman. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Milka Wanjaũ nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũinaga rwĩmbo atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambata igũrũ makaheo mũcara. Mwathani arogocwo. Handũ he watho hatirĩ suggestion kana opinion. Mwathani arogocwo. Watho woimĩra nĩ woimĩra. Ona twendete maitũ. Watho nĩ ũroimĩrire tondũ wĩra nĩ aronekire nĩ arutĩte. Ngai agakĩmwĩta akamũhe mũcara. Barikiweni sana. Thank you very much. Rĩu ngwenda gwĩta mũhunjia wakwa ndikũmũkĩria ũti kanitha ũrĩa njĩraga andũ mokĩre nĩ ũndũ wa gũtĩa maguta ngwenda gũkĩria pastor. Welcome my pastor. Tupatie neno la Mungu. Thank you. Thank you my chairman. Kaitu appreciate. Kaitu appreciate wega mũthuri ũcio. Na nĩ tondũ wa gũtwarithia wega. My archbishop na bishops arĩa twĩ nao tungatĩri a ngathĩ ciothe arata aitũ kuma matũra andũ a family ona indo itũra rĩrĩ nja wa gũkũ na kũrĩa kũraihu guothe. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai tũgeithanie ũguo nĩ tondũ wa Jesu. Hallelujah. Nĩndetwo mũtungatĩri wa Thĩka na rĩtwa rĩakwa nĩ Joel Muthama. Nĩ honokete Kristo nĩ Mwathani.
na nä ngå goca Ngai nä tondå wa kå he å honokio na rä u ningä kå njä tä kä ria ngorwo ndä gå kå. I will apologize because I see we have people maybe who are not sailing together with us in our vernacular. But since we have so far gone and we did nothing, let's pray that the Holy Spirit do his work. I don't know, because saa ingine tunacheka naona anacheka. Tukiongea Kikuyu tunacheka anache. So I was thinking like maybe he understood. But despite that, feel much welcome in this congregation, and know there is a reason as to why you are here. And for that reason, even if you miss a few words here and there, be assured that you are blessed. Tondu wa gitumi kiu ni ngwenda ku recognize mutumia wakwe mwena uria arugame uguo mugeithie na umaumira hanini nigetha andu makuone, umaumira o hanini tu. Ni riu oera andu moko iguru tanakira hau. Na inyu mwere iyo na inyu andu Ngai. Thank you, thikare hare. Githomo giki ni turutitwo kuonanagia atumia na ndora makihingikaga ni uguo ni njui no mugwitukua no huthu tondu ri mundu akionanagia kindu kiria nakio itiguo riu mugienda tukiage gwikaga uguo tuonanagie ki riu tugukena ni tondu wa gukorwo igongona-ini riri mutumia uyu tukite kumagaria njukite guku na ngathi igiri tondu wa mbere uyu ni maitu kanitha-ini niwe uturerete andu aria makiumite kuraihu guku ni kuo nie ngiciarirwo na maitu niwe twakorire kanitha-ini mena maitu witu na riria mami ahurukire 2005 mami ahurukire 2005 ngiko hiki in fact ndambire gutirio hiki hanini nigetha tuthike maitu mutumia uyu ni anjirire ndukamake mami guo ni athie no ni amutiga moko-ini makwa riu tukiambia kuigua ta twina maitu so gikinda kiu gothe tukite mother amekuwa mzazi na kanitha-ini agagiturera wega. And number 2, thiku-ini ici cia thutha riria arokire Thika nini ndirakimutungataga ta mutungatiri wake tondu muhunjia wakwa Jazan ni mwana wake mwanake uyu wi haha rugama uguo tu tondu pengine uyo ndie our preacher pale na niwe munene witu kihunjo-ini na riria arikarire na mamu wao me kuria Thika ni ithuĩ turakiri na mam kanitha-ini na tugaikorwo ni twatwaranaga thabari kau na maitu turacoka kuoya rugano rwa maundu maria arekire turona maitu ni aramenyaga ni eguthie na kiugo kia mwisho kiria atwirire kia mwisho piu atwirire akorwo wi wakwa Jesu menyerera gukoragwo utari na ibande igiri mundu akoragwo na kibande kimwe kia bururi uria ari na agitwira inyu akorwo mwi kwa Jesu koragwo ina ibande cigana agitwira mundu ndagathiage uguo ati wina kibande kia haha tha ici ugithia thinga ningi ukoya kingi kia mwena uria wamukira koragwo tu wina kibande kimwe no guo gugitiga ndamwira rekei tukoragwo na kibande kimwe kia Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ningwenda kwaria kiugo kia Ngai na nigukiaria njui kwina atungatiri me haha mohigirire kwaria kiugo bishops na atungatiri othe me haha na no ngukihoyaga munjitikirie njarie kiugo giki tondu ni kanya kau gakionekete na tutikihota kuhunjia ithuothe andu a Ngai kwa atungatiri akwa ni mwetikirani na ni aiguo ko iguru uguo na ni njuge Ngai aromurathima riu nyu mwitikirite andu a Idi mwe guku ni andu a Idi ai moko iguru uguo haria hothe muri ini ai wega guoko uguo ni ithe mutianjitikiria andu a Idi ni ugitikiria ni akurino na andu a Idi riu aya angi no kuingira mukuingira thiini wa meri iyo tondu riu Doidi na akurino ni metikira uhoro uriku na nigwenda kwaria kiugo gitari kiraihu muno na Ngai ni ekundeithia uria ngukiaria na tuguthoma thiini wa ibuku ria Athamaki wa mbere 13 na ningukena muno tondu ndina muthomi wa kiugo twamenyanire tene tungatiri wa tene na kuo ni kuheo microphone nigetha tuthome nake na nigetha twarie ciugo ici cia Ngai ta uria Ngai egututeithia. Karibu sana mchungaji na wageithia andu aya riu ni ndikwiraga thoma ona ndari mune gukwira wega uria warukemia kwiraga riu ni uguthii ukimenyaga geithia andu atuthie na mbere. Mwathani arogocwo ni wega ni tondu ihinda riri maritwa makwa ni toguo muiga mwerwo ni murata wakwa mutungatiri muthama tagwo mutungatiri Daudi wa tene na ni tugugithie na mbere. Asante. Riu ngwenda kwaria uhoro
wa mundu wi ngumo muno witagwo mundu wa Ngai. Na mundu wa Ngai ni mundu mwaine na Ngai, na ni mundu makoretwo mamenyanite na Ngai magathie karugendo ati maundu-ini maku wihokaga Ngai. We niwe ndireta mundu wa Ngai. No ukorwo wi mukurino, no ukorwo wi wa kanitha ungi, no kuona ati ni munyitanite na Ngai, we niwe ngwita mundu wa Ngai. Aikorwo wi guku na ni uraigua ta wi mundu wa Ngai, njoera guoko iguru ndigakorwo no nie ndika guku. Akorwo wi mundu wa Ngai oya guoko iguru wega uguo uga ndi mundu wa Ngai. Ini ikorwo mwi guku akiri undu mwega, na ngwenda kwaria uhoro wa mundu wa Ngai ndinyitithanitie na kiugo gigwitwo bara ya mundu wa Ngai. Uguo we wothe woya guoko he kindu gigwetereire guku thi gitagwo bara ya mundu wa Ngai. Na niguo Hezbon anyirire kibuku kimwe kia rwimbo kiuga bara ni nene. Ibara nene ndi rugendo-ini ni ngwihokete Ngai wakwa, ndirigireire muthenya mweru wa kuhurukio kwa ria theru, ngakena muno gikeno kiingi ndaima mwiri-ini hotanite, ndamenya wega thuti cia mwiri na hũhi cia andu ni ciathira, Saitani nioĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio, ndũkanerigwo ona werigwo mũthĩ wa cira nĩ ũkarĩra, mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki, ena kĩhoto na ũhoro wa ma ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarĩra. Asante. Kai tu appreciate mundu ucio wa Ngai ni atuinithia wega. Riria watuikire mundu wa Ngai na ukiuga we wigiritanĩtie na Ngai, waingĩrire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na gũkũ thĩ mothamaki makoragwo marĩ merĩ. Kũrĩ ũthamaki wa Ngai na nĩ ũthamaki wa ũtheri, ũkĩng'etherana na ũthamaki ũngĩ wĩtagwo ũthamaki wa nduma. Akorwo wĩ mũndũ wa Ngai, rĩu tũkire kumagaria maitũ, nĩ wega ũmenye ugage ta mũini wa rwĩmbo atĩ bara nĩ nene wĩ rũgendo-inĩ. Na kuoguo akorwo nĩ ũikarĩte kĩhonoko-inĩ ũgĩciragia atĩ gũtirĩ na bara, mũndũ ũrĩa wakũhunjĩirie ndakwĩrire wega. Na akorwo tũtiũigire ũguo crusade ĩrĩa twarĩ, rĩrĩa mwahonokire tũkĩmwĩra nĩ mwaingĩra bara-inĩ, ĩyo yarĩ o marketing strategy. Nĩ gũthũra twathũra kũmwĩrĩra ũguo kũrĩa bara, tondũ mwaigua atĩ nĩ kwĩna bara gũkũ kĩhonoko-inĩ na gũkũ kwa Ngai mũtigũka. No tondũ nĩ mũkĩte na mũticoka thutha, nĩ wega bishop twĩre andũ aya, wona woka kwa Ngai nĩ waingĩra bara-inĩ. Ũguo no nginya wĩharĩrie wega, tondũ Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩna kĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio, na kĩrĩa kĩmũthĩnagia mũno nĩ ũhonokio ũcio. Na no ende mũno gũgatigĩrĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ woima gũkũ thĩ ena ũhonokio. Hau nĩho bara yũkagĩra, na ti ya mũkũrinũ. Akorwo wĩ mũkũrinũ ũmenye nĩ bara ĩngĩ wĩigĩrĩire igũrũ rĩa ũhonokio. Tondũ gĩkũrinũ nĩ kĩrĩ bara cia tondũ no nginya wohe kĩremba wega na gĩthere na ũikare ta mũkũrinũ. Macio matirakũgiria kũrũa bara ya kĩhonoko. Kĩhonoko kĩna bara yakĩo. Wathiĩ gwa Kathoreki woya rũthario, nĩ bara-inĩ ĩngĩ weigĩrĩra, tondũ no tũrĩkũragia nĩ rwakĩ rũthario. Mũrĩtindaga o hau. Maũndũ marĩa tũmwĩraga andũ a Kathoreki Mwathani arogocwo, ũnene wa Kristo ũroka, nĩ bara ĩyo ĩngĩ mwaigĩrĩire, tondũ no tũrĩmũragia maũndũ macio, tondũ na inyuĩ mũtũra mũtũragia ũhoro wa gĩkũrinũ atĩ kĩarendi gĩthiaga nakũ, kanjũ mwĩkĩraga yake. Icio no bara twaigĩrĩire mũtũhũrage, no tũkoimĩrĩra handũ. Na akorwo wĩ wa Idi, andũ a Idi, rĩrĩa mwagarũrire ũguo mũkĩũgata na mũgĩkĩra kangĩ haha, mũmenye ti bara cia kĩhonoko mwekire atĩa, mwehereire. Tũrĩambaga tũkamũria ũhoro wa mũtharaba, tugacoka tukomoria bado mukiri wa honoku no muragithie ku. So maundu maya mothe ma ndini matuongagirira bara ĩrĩa nene biũ ĩtagwo bara ya ũhonokio. Ĩra mũndũ ũcio mwĩnake wĩ bara-inĩ, mwĩre wega tondũ aga kũnjigua, mwĩre atĩ ũmenyage wĩ bara-inĩ. Na Saitani tondũ nĩwe ũkoragwo mwena ũrĩa ũngĩ mũnene wa bara, ndarĩ mũndũ atangĩhũthĩra nĩgetha agũtũrie, ndarĩ mũndũ atangĩka atĩa. Saitani anahũthĩra athuri makarũnda atumia thĩ, Saitani anahũthĩra hunjia makarũnda ashirika thĩ, Saitani anahũthĩra andũ arĩa mararutithania wĩra, mũruti wa wĩra na ũngĩ makarũnda na thĩ. Saitani ndakĩrĩ mũndũ atangĩhũthĩra, tondũ ithuothe twĩkĩ kwenda gũthoma bara ithatũ cia mũndũ wa Ngai. Twambĩtie na bara ya mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere na nĩ 13. Na atĩrĩrĩ,
Kũu Betheli gũgĩgĩũka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova. Kũu Betheli gũgĩũka ũ? Mũkũnjarĩria andũ arĩa me harĩa nĩ mwambĩrĩirie kwaria. Kwanja inyuĩ mũngenagia mũno. Amba imwe ũguo tũgeithanie moko hau mũrĩ na ndaigua ndi ũrĩa ndĩũka hau. Mwathani ũkĩndeithia kana njuka kĩroho. Nĩ mũigirwo haraihu mũno na mwĩ haha ũguo getha ngabuonaga. Atĩ kũu Betheli gũgĩũka rĩu ngwenda twarie ũhoro wa mũndũ ũcio wokire Betheli. Toguo nawe wĩkire atĩa? Na toiga tũtiraria ũhoro wa gĩthomo gĩa Korinũ kana gĩthomo kĩngĩ. Nĩ mũndũ o wothe wa Ngai Zaiboni harĩa mũndũ ũcio arĩ. Ena ndũmĩrĩri ya Jehova. Nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agacine ũbumba. Kũu Betheli rĩ, kũu mũndũ wa Ngai okaga kĩgongona-inĩ. Na akinya kĩgongona-inĩ kĩu egũkaga. Agĩkora ndarĩ ika. Nĩ kwarĩ mũndũ ũngĩ gwĩtwo Jeroboamu na nĩ akinyĩte mbere ya mũndũ wa Ngai. Na nĩ ũbumba eharagĩria gwĩka atĩa? Na maya nĩ maũndũ marĩa makoraga mũndũ o wothe ũgũtuĩka mũndũ wa Ngai. Na tũthiĩ na mbere. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova. Akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu. Akiuga ũũ atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ Jehova oigĩte ũũ, kaana nĩ gagaciarwo ka mbarĩ ya Daudi nako gagetwo Josia. Mũndũ wa Ngai akinya harĩa athiaga, tondũ mũndũ wa Ngai ndateaga mwerekera wa kũrĩa kũrorete, nĩ ekũmenyaga itũũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ andũ aingĩ, no mũndũ wa Ngai egũkaga kĩgongona-inĩ akora Jeroboam akĩcina ũbumba. Ndarĩ na wĩra wa Jeroboam, ona ndaratuĩka distracted nĩ Jeroboam, tondũ ndarĩ na wĩra wake, ndegũkaga kwĩ Jeroboam, we egũkaga gwĩ kĩgongona. Na kuoguo arora akiona Jeroboamu ndatindanĩire nake, erekeire ũcio ũracina ũbumba, akiuga kĩgongona gĩkĩ we, kĩgongona gĩkĩ. Mũndũ wa Ngai, mbara ya mbere ĩrĩa ũrũaga kana ĩrĩa gũkorwo ũkĩrũa ĩtagwo mbara ya kĩgongona. Rĩrĩa wambĩrĩirie gũtungata kana rĩrĩa waciarirwo kana rĩrĩa wambĩrĩirie wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa wambĩrĩirie gũtungata nakĩo, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩgongona thĩinĩ wa mũndũ. Praise the name of the Lord. No thamaki wa Ngai ũrũaga na kĩgongona kĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũndũ no nginya akoragwo na kĩgongona. O ũrĩa wothe kũrĩ mũndũ nĩ kĩgongona. Na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai a matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru, o arĩa macinagĩra ũbumba igũrũ rĩaku. Kamarute igongona, namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku. Na akĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio, akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie. Atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgwatũkanga, naguo mũhu ũrĩa wĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke thĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Mũndũ wa Ngai akĩerekera kĩrĩa aramenya nĩkĩo kĩngĩmũthĩnia wĩra-inĩ wa gũtungata Ngai, na nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩatungatagwo nĩ Jeroboamu, tondũ we na Jeroboamu marĩ igongona igĩrĩ ciang'ethanĩte. Na nĩ wega andũ a Ngai, rĩrĩa rĩothe wagĩa na mwana kana rĩrĩa wambĩrĩria kũrera family, nĩ wega ũkarehe mwana kĩgongona-inĩ, tondũ kĩgongona kĩa mbere kĩrĩa gĩtungataga thĩinĩ wa mũndũ kana kĩgongona kĩrĩa kĩambagĩrĩria kũhanda mũndũ nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩekĩrirwo thĩinĩ witũ nĩ andũ arĩa matuonirie Ngai. Rĩrĩa ũrona tarĩ wĩra wa tũhũra ruta, rĩrĩa ũkuona tarĩ o kaũndũ kanini ũreka, gũtwara mwana kanitha-inĩ, arĩa mena kakũbia ũkĩmwĩkĩraga, arĩa moigaga rũthario kareka oige, arĩa mainamagĩrĩra magĩũkĩraga ũkareka ekage ũguo, nĩ kĩgongona ũraka thĩinĩ wake. Tondũ mũndũ wa Ngai kĩrĩa abataraga akĩambia rũgendo nĩ akorwo arĩ na kĩgongona, na waga kũmũhe kĩgongona thĩinĩ wake, waga kũmwĩkĩra kĩgongona kĩrĩa tungataga thĩinĩ wake, nĩ atĩ gũkũ nja mũndũ no nginya akorwo ena kĩgongona. Waga kũmũhe kĩgongona gĩaku we, oimagara no nginya arĩkora andũ angĩ, na nginya arĩkora andũ angĩ, nao nĩgetha mamũnengere kĩgongona kĩao, no nginya o mũndũ gona aingĩ ũrona haha, ona aya maratungata nginya
ona ya barino aya matigitwo ni mamu wao kiria kimakinyetie haha ni kigongona kiria monirio ni mamu wao kigongona kiu kiahandirwo thiini wao kiu nikio kimarehete nginya haha wonia mwana kigongona ni kia njohi kigongona kiu no gikamutungata wamutiga atari na kigongona ndagaikare vacuum tondu mundu ndaikaraga atari na kigongona ni agakora andu aria moe bata wa kigongona mambiririe kumunengera kigongona tukuga inyue mwe guku onia iciana cianyu kigongona kiria kiega ni wathi kurene muno koretigira tuikare ha nigetha turika nafasi na gwikinya atiri ati Jeroboamu muthamaki aigua horo uria mundu ucio wa Ngai ariirie kigongona kiu kiari o kuu Betheli na mugambo munene ri agitamburukia guoko gwake. Jeroboamu ri ni mundu ari na uge wa kigongona na akimenya muthuri uyu riu bara yake ni amitwara iguru muno tondu ni ndaranjariria ariria kigongona giki na kigongona giki akorino ni muwe Jeroboamu wa Nefati ni mahitanirie na Jehova tondu niwe wekire atia ki mekage atia ni Jeroboamu uyu niwe warehaga kigongona kingi guku gugwitwo Bethieli na Bethieli kwari kundu kwa Ngai Jeroboamu arageria kurehe kigongona kingi tiga kigongona kia Ngai na makihitania na Jehova muno riria Jeroboamu arorire akiona riu mundu ni erekera kigongona agitamburukia guoko agitamburukia guoko gwake arugamite kigongona-ini kiu akiugaga atiri munyitei na kuo guoko kuu gwake amutamburukiirie gukiuma gukiuma akiremwo ni gucoka guguthuna ritwa riake ritu rirokumio mundu gwitwo mundu wa Ngai kuri oimite ni ari na kigongona kiega na oimagara otori andu aria giothe moimagaraga akinyetherwo ni kigongona kingi na riria kigongona kia Jeroboamu kia mungetheire ndamakire tondu ni handite wega thiini wa kigongona-ini kia Ngai na ni ati riria mundu gwitwo Jeroboamu atamburukirie guoko akiorota mundu wa Ngai wari na kigongona thiini wake guoko gwake gukiuma gugiikara guo kuorotete tondu guoko kuu kuorotire kuo gweciragia kurorota mundu wa Ngai no guoko gwatamburukio guoko kuu kuorotire kigongona gwenda gukwira umuthi wakorwo ni ukwihanda wega kigongona-ini kiama kigongona-ini kia Ngai witu undu uria ngukwira itegukuhenia ni ati waimagara no uria orotagwo waimagara no uria onaga andu meguguikeria ciugo ciana cianyu nyu murarora ciana cihandei wega kigongona-ini tondu na gukunja ni metereirwo ni andu mekumorota na othe tiarata handa mwana wega kigongona-ini giaku ciana ici nginya iria itare na iremba ta John aratwirire ati atwaragwo ni mamu wao na akerwo ni kanitha-ini murathie na ni mwauma garaji uguthuke kanitha-ini kwi muthe muthie muhoe mucoke muco John ona ngithie ku uria gutire kundu atangihota kwihanda tondu kigongona kiria kirirwo thiini wake kigongona kiu ni kimuhandite wega ona ngithie kwa Idi nikio arathie kuo akaga kwa mukurino na akinya kou makoiga niwe patroni ti kindu kingi ni hinya wa kigongona andu a Ngai kigongona kiria urahanda mwana waku kigongona kiria urahanda nyumba yaku kigongona kiu ni gikamwaririria thiini wa ritwa ria Jesu wahanda mwana waku kigongona kiega ona ngigathie ruraya kuria kuhoyagwo Ngai njuru ona ngigathie kuria gutari Ngai njega mundu ucio ni akehanda wega tondu thiini wake ni kwari na kigongona Ngai arotuma tuhande ciana ona tuhande micii itu thiini wa kigongona kiria kirumu na reke ngwire mundu warareirwo githomo-ini giki na murekegeria giki gia kurinu tondu nikio ndi ona ngiruta kiremba athie ba akanywe njohi alio no ariambia kugoca nyimbo cia gikuriru ba no cikainwo andu aria menao ni makamwira na we tita wi wa kundu gukwe ni makaiguaga ta marathinio ni mundu uyu tondu mundu ucio ni ari na kigongona kiahanditwo thiini wake Ngai arotuma tuhande kigongona thiini wa micii itu thiini wa andu aria twi nao na muno makiria
thĩinĩ wa ciana citũ tũmahe kĩgongona kĩrĩa gĩkamarũgamĩrĩra. Mbara ya mbere ĩrĩa mũndũ arũaga nayo, arũaga na kĩgongona, na kĩgongona kĩu introduction yakĩo kaingĩ ĩrehagwo nĩ aciari. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ gũkũ na nĩ mũciari. Introduce your child to a good and a firm altar, na mũndũ ũcio nĩ akahota kwĩhanda wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa ũrona harĩa rĩ, nĩ marĩ maũndũ mao mekaga, na gũkũ nja rĩ, andũ nĩ marĩ maũndũ mareka nĩ tondũ wa magongona mao. We werigwo, kiugo kĩa rwĩmbo kĩrĩa tũiga atĩ werigwo nĩ ũgeka atĩa? Wona werigwo no ũgeka atĩa? Ndũkae kũrigwo, kwĩrigwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩhoya ũndũ wa mbere twĩke to introduce ciana citũ thĩinĩ wa kĩgongona. Ona kĩo kĩgongona kĩu gĩgĩatũkanga, naguo mũhu ũgĩitĩka thĩ umĩte kĩgongona-inĩ kĩu, o ta ũrĩa kĩmenyithia gĩatariĩ kĩu kĩonanĩtio na ũhoro wa Jehova nĩ mũndũ ũcio wa Ngai. Ithathatũ. Nake mũthamaki agĩcokia akĩĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, ta thaithĩra Jehova Ngai waku, njĩtĩkĩrĩke nĩwe, na ũhoere nĩguo guoko gwakwa ũnjokerere. Rĩrĩa kwaritũhire na kĩgongona kĩa mũndũ wa Ngai gĩkĩhotana, na gĩtĩkia biũ rĩu kĩgongona kĩa mũndũ wa Ngai gĩkĩ nĩ kĩahotana, na nĩ ngwenda kũmũhoera ta ndungata ya Ngai. Ngai arotũma kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩkũhotanagĩre. Kĩgongona kĩu ũtungataga rĩrĩa kwarunda, kĩgongona kĩu kĩrokũrutagĩra wĩra. Akĩra mũndũ wa Ngai, nĩ ndetĩkĩra kĩgongona gĩaku nĩ kĩega, na niĩ ndigacokera gwĩka ũguo rĩngĩ. Matirwa njata ti mũndũ akĩra mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ, thaithĩra Ngai waku, tondũ guoko gwakwa nĩ gũkĩikarire ũũ na gũtiracoka na thutha. Ndĩroragia atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai wake rĩ, wa kĩgongona kĩu acinaga ubumba rĩ, kaĩ atonaga guoko nĩ gũtambũrũkire na gũtiracoka? Karĩ kĩ ateraga Ngai wake rĩu ũyũ nĩ aruta wĩra wake, nawe mwana wakwa ndutĩra wĩra waku? No nĩ atĩrĩrĩ, guoko kũu gwatambũrũkire nĩ kĩgongona kĩu, gũtiarĩ ũndũ ũngĩ kũngĩekire, no nginya angĩathaithĩirwo Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ wa Ngai agĩthaithĩra Jeroboamu Ngai, na kuo guoko kũu gũkĩagĩrĩra. Mbara ya mbere ndatiga ndakwĩra, ya mbere nĩ kũrũa na kĩgongona. Akorwo ndũrĩ na kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arotũma ũgĩe na kĩgongona thĩinĩ waku. Ngai arotũma ũgĩe na kĩgongona kĩngĩkũrũĩrĩra. Ngai arotũma ũgĩe na kĩgongona kĩrĩ kũhotanagĩra. Arĩa monaga ta ũtarĩ ũndũ wĩkaga, hĩndĩ ĩno ĩngĩ no mone ta ũtarĩ ũndũ ũreka, no rĩrĩa makang'ethera kĩgongona gĩaku nĩ makamenya nĩ Ngai ũrĩkũ ũtungataga. Andũ angĩ ũrona gũkũ ta Martin wa Janet, aya mahĩtũkagĩra wĩini-inĩ magathiĩ na magakorwo magĩcoka, na nĩ atĩ Ngai no amahandaga nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo thĩinĩ wao. Pikũrũka kĩanda. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩthaitha Jehova, na kuo guoko kwa mũthamaki gũkĩmũcokerera. Mũgwanja. Nake mũthamaki agĩkĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, ndĩrenda gũkwĩra wa mbara ya kerĩ ĩrĩa ĩkoraga mũndũ wa Ngai. Warĩkia kũrũa na kĩgongona, akorwo kĩgongona nĩ gĩakũrũĩrĩra wega, no nginya ũke mbara ya kerĩ, na nĩyo ciana citũ irũaga kuma harĩa twacirera ciaigana. Warĩkia kũrerwo nĩ mũciari na kĩgongona, no ũkoimagara. Mwana waku rĩrĩa akoimagara, nĩ kũrĩ mbara ya kerĩ akambia gũtũngana nayo. Nake mũthamaki agĩkĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, ũka tũinũke mũciĩ ũkanogoke, na nĩ ngũkũhe nduhi. Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩra mũthamaki atĩrĩ, ona ũngĩkorwo nĩ nuthu ya indo iria irĩ mũciĩ waku ũkũũhe rĩ. Mbara ya kerĩ, warĩkia kũrũa mbara ya kĩgongona, ĩtagwo mbara ya nduhi na kũnogoka. Waremwo nĩ kuga macio merĩ, uge mbara ya kũhenererio. Nĩyo mbara ya kerĩ mũndũ atũnganaga nayo. Wĩ mũndũ wa Ngai o ũrĩa wothe ũrĩ, either wĩ mũkũrinũ, either wĩ wa independent, atũtambũrĩte mũno, mbara ya kerĩ gagũtũnga, no ũkagĩa na andũ marakũhenereria. Na andũ arĩa makũhenagĩrĩria rĩ, ti angĩ no arĩa matambũra atĩ wĩna kĩgongona thĩinĩ waku. Na tondũ nĩ warũga ngero ya mbere, maikia ngundi nĩ wacokia wahotana na ũndũ wa kĩgongona, andũ aya nĩ magathiĩ mathugunde njĩra ĩngĩ, nayo ĩtagwo mbara ya gũkũhenereria na nduhi,
kana mbara ya kuhenereria mundu wa Ngai akirwo ni Jeroboamu atiriri ukari tuthie nawe gwakwa mucie tondu ni waruta wira munene muno wa kurwa nani kana ni wira uri kungira thiko nogokera ni gucimba ni agicimbite handu reke itwaranirie he kundu ima mugunda no ramwira atiriri ukatuthie gwakwa mucie nigetha ukanogoke na twakinya ni ngukuhe nduhi ni kiria kirutagirwo ta muthinjiri Ngai ni tondu wa wira akirutite kugo mundu wa Ngai arenda riu atwarwo kwa Jeroboamu mucie tondu ni aruga rita ria mbere riu ni ingirio kirathi gia keri kiria gikoraga mundu wa Ngai mbara-ini na nikio kia andu aria makuhenagiriria mundu wa Ngai no nginya ukahenererio muturire-ini ni njui twi haha na andu mahenereirio na ni njui kwi mundu nginya thaa icio urahenererio no maundu ni njui ni urugite wega kigongona kia mbere ukarwa nakio tondu ni gekirirwo wega ni aciari na aria makurerire no ni ukwenda riu wimenyerere haha stage ino ya keri tondu ino itagwo ya nduhi haha niho andu maheagirwo iheo haha niho wonaga mundu wina kindu kiega iroiga atia nake muthamaki agikira mundu ucio wa Ngai atiri katuinuke mucie ukanogoke na nigukuhe nduhi nake mundu ucio wa Ngai akira muthamaki atiri ona ungikorwo ni nuthu ya indo iria iri mucie waku kuheri ndingitonyania nawe kuo ona kana ndie irio kana nyue mai kundu guku nigukorwo uguo niguo ndathirwo na uge wa Jehova ngirwo atiri ndukanare irio kuo ona kana nyue mai ritwa ria Ngai witu rirokumio mundu wa Ngai no tuge ndiramenya wira wake githe ndarwa na kigongona yaike migi agaikia nginya hotana erefo ya keri aroiga ati nie o gwaku mucie ona kungikorwo ni nuthu ya indo ciaku kunengera gwaku mucie nie ndingithie ona yo nduhi uroiga tiga uguo ona njira gucokera iria ngukire njira yo ndingimicokera mundu wa Ngai uyu ni ebangite muno niguo na kwariria mundu wi guku ngwire muthenya uria wahotanire mbara ya mbere mbara ya mundu wa Ngai ndithiragira ha mbere akorwo ni uruite mbara imwe ugatorania hihi ni urerete ciana ciaku igakinya grade 8 hihi ni urarera twana twaku tugathie wega hihi ukorwo nginya kihiko ni urageire ni ati mbara ya mundu wa Ngai ithiaga lefo ithatu lefo ya kere niyo itagwo lefo ya kuhenererio na henagiririo na nduhi ngora kwariria mundu wi gukungwire wi mukurino no kagia mundu ugukuohia handu na nigetha akuhenererie twina kurino mahenereirio makehera na magathi maundu-ini mangi matari ma kugocithia Ngai ona ungikorwo wa independent na ni ugite wewe mundu wa Ngai no ukagia na andu muturire-ini marakuhenereria nigetha uingire lefo uingire maundu-ini matari ma Ngai ngwenda gukwira atiriri riria urahenererio ni maundu ma guku thi iyo itagwo lefo ya keri ya bara ya mundu wa Ngai praise the name of the Lord ni atiriri ungiumagara na mwire twitagwo Daina kuria aciareirwo ahenereirio ni airitu aria mari anja akiumaga kwao na kwari kuirige agicenduka Biblia yugaga ati Daina oimagara oguo gucoka no imite emwiritu ugathirange riu au ni njui mutingiaria agwetetwo kau kaya gugikagweta Biblia yugaga ari uguo no kuma uguo agicoka anyitirwo ni anake aitura riu makimunyita kiahina menyagirira ndukanahenererio mundu wa Ngai menyagirira ndukahenererio kuma wira-ini uyu mangiona ni magutwa ni wahotana mbara-ini ya mbere mbara ino ya keri no wihariirie muno nigetha ndukahotwo na ndirenda kumeikara ngwire mbara ino ya keri ni wairitu itu mahenagiririo makoima githomo-ini magathii maundu-ini mangi mbara ino irahenererio nake makoima githomo-ini magathii maundu mangi andu aria mathie thukuru ciana citu cikoraga arata maramero na gaka gatikoragwo gekoru kwanja ungigakunda mwarimu wa mathabu agiuka ugakunde oguo hanini mathabu unyitaga igana ukerwo na ndukagucie muno kugucio hanini wagucia mathabu ni igana mundu witu menyagirira ndukanahenererio twohoya Ngai tutikahenererio twohoya Ngai tutikahenererio gaka gakeri karutaga mutumia kwa muthuriwe makonana nongi akerwo na ndiui niki kinyitaga hindi iyo kona mundu aingirite wira-ini na ni mutumia wene akaingira akahana tena gathiu kwa undu karamuthinia uguo ndi kuingira wira-ini akoneka ni taheka undu kuu mucii ni taheka undu karamuthinia na ringi ona ni matatu kana ni kuria giukira akoka wikarire thi wena guku gwitu tuhunjagia na akerwo
It's well, it's well, my dear, it's well. Ukaringaringwo na thutha. Mutumia wene ukaringaringwo na thutha, it's well. Ukaigua ngandå erätwo it is well. Ukaigua ni it is well weo. Ĩyo nĩ nyani nani. Ukerwo what's bothering you? What is bothering you? Ukambia kuigua gũkwanga gũtihana mũciĩ. Mũgakĩarangia hakohe gakanti ka wĩra-inĩ ũgatwarwo ũkaringa merĩ ma njamba na tothi. Wambia kuigua maũndũ maya rĩrĩ rĩngĩ ũgakora mũtumia ũrarĩ gwake, mũtumia nĩ ũrĩmire gwake, ahenereirio akehera gwake, ahenereirio agatiga mũthuri na ciana, ahenereirio akaumagara. Ngai arogũteithia we woimagara. Inyuĩ mumagarĩtie ciana cianyu, inyuĩ mũtwarĩte ciana cianyu na nja, inyuĩ ciana cianyu ima thukuru na mawĩra. Ngai arotũma itikanahenererio, ciana icio igacoka mũciĩ na icoke ciĩna riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngona kwaria mbara ya mũico nĩyo nĩyo gũtũmĩte njũke kũhunjia ĩno tu rĩu ya mũico, na tũkũmĩthoma thĩinĩ wa kamũharike harĩa mũthia-inĩ thĩinĩ wa verse 11. Mũndũ wa Ngai ũcio akĩhotana na akĩra Jeroboamu gwaku tũtigũthiĩ, na indo icio kwendaga kũhe hatihandĩke, no ngwĩciria amwĩrire ohe athĩni, no wethe athĩni kũ itũũra-inĩ ũmahe, tondũ ona kwanyu gũtikĩkĩaga athĩni. Mũndũ ũcio wa Ngai ithe ndarutĩte wĩra mwega, ahũrana ya kĩgongona na ahũrana ya kũhenererio. Mbara ĩrĩa njũru mũno nĩ ĩno, andũ a Ngai tũrenda kũingĩra, na ĩno ĩhonokagwo wamũrũ. Ĩno wa mĩtoria rĩu we wĩ wakwa Ngai, tondũ ĩno nĩyo mbara ĩrĩa ĩritũhĩire andũ na andũ aingĩ marathirĩra haha. Mũhari wa 11. Na rĩrĩ kũu Betheli nĩ gwatũrĩte mũnabii mũthuri mũkũrũ. Ĩno mbara ĩtagwo mbara ya mũnabii mũkũrũ. Mbara ya mũndũ wa Ngai rĩu mang'ethanĩte mbara. Nau wega wa mbara ya mbere na ya kerĩ nĩ ũroraga wega ũkona ĩno nĩ thũ yakwa, ĩno ona kanitha tũtirĩ ĩmwe, ĩno ona maũndũ ũrĩa twĩkaga ti mamwe, ĩno ona nĩ ndĩrona ũguo gathiĩ ũguo nĩ nyonaga to nyuaga njohi ũguo we ona tũtirĩ hamwe, ona ubumba ngorire ũgĩcinĩra kĩgongona-inĩ na ithuĩ tũtiĩkaga ũguo. Mũndũ wa Ngai oimire hau oĩ mũndũ ũyũ tũtirĩ hamwe, ũguo ona agĩtoria mbara ya kerĩ yarĩ hũthũ tondũ nĩ amenyaga mũndũ ũyũ tũtirĩ handũ hamwe, andũ a Ngai. Na nĩ njũĩ kwĩ mbara ingĩ tũhotanĩte tũgĩgakinya haha. Akorwo nĩ ũhotanĩte mbara ĩngĩ o yothe nĩ Ngai ũgũtwarithĩtie thabarĩ-inĩ ĩyo, no nĩ ngwenda gũkwĩra wĩhũge na wĩmenyerere, tondũ mbara ĩno ya gatatũ ĩno akorwo nĩ ũgũtorania nĩ Ngai akorwo hamwe nawe na akorwo mũingĩ. Ti Ngai atĩ ũguo atĩ Ngai o wa Sunday tu, nĩ Ngai akoragwo nawe. Agĩcemania na mũnabii mũkũrũ. Ĩra mũndũ wĩmenyagĩrĩre ĩno brother, akorwo nĩ sister mwĩre wĩmenyagĩrĩre ĩno mbara. Thĩna wa mbara ĩno nĩ mbara ya mũnabii na mũndũ wa Ngai. Nĩ kabengere ya mũrebi ĩkĩndũ ũrona biũ, onawe ona ũgĩkorwo na mũndũ ũyũ rĩ, onawe haha no gwĩtindĩkĩrĩria. Mbara ya mũnabii mang'ethanĩte na mũndũ wa Ngai, na no ũkĩire haĩ ona angĩkorwo mũnabii, no ũkuona kamũndũ gaka gatingĩkorwo ge kamũnabii ka biũ. No ũrigwo nawe mwanake ũyũ atuĩkĩire kũ mũnabii, kiugo kĩrauga atĩ ũcio ũhokire arĩ mũnabii, arĩ mũnabii. Ona inyuĩ nĩ mũĩ andũ akũrũ biũ. Gũkũ kwĩ mũthuri warĩ mũrata wakwa mũno etagwo Juthubu Gacege, etagwo Juthubu Gacege. Andũ a gũkũ ithuĩ mũtikũmenya, wa tene mũno arĩ mũkũrũ. Agĩka atĩa? Nake mũndũ ũmwe wa ariũ ake agĩthiĩ akĩmũhe ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai kũu Betheli mũthenya ũcio. Reke ngwĩre ũhoro wa mũndũ wa Ngai nĩ ũrario, na o ũhoro waku naguo no waragio mũndũ wa Ngai. Akorwo wĩ mũndũ wa Ngai mũhunjia mũraya, ndeto ciaku no ciaragio gũkũ, ciaragio mũno na kũrĩa ũratungata. Kwanja wathiĩ rĩu gũkũ tũciaragia mũno, ciaragio nĩ aya na oka nĩ makiraga. Na korwo wĩ haha nĩ ũreciria ciaku itiaragio, nĩ wega ũmenyage andũ nĩ maragia ndeto ciĩ njega na ciĩ njũru, na itirĩ atĩ mĩhaka. O acio wĩ hakuhĩ nao mũno ciakinya njũru matieheraga, no gũcanga ũcio nĩ mũthuri aiganĩrĩire nake, no wĩho akwĩraga Ngai
nĩ arĩ hinya na nĩ njũĩ maũndũ maku no mekwagĩra brother. Nĩ tũiguĩte ũru mũno nĩ ũhoro ũyũ gũkorete. Wehera tũkauga ona mũtumia ũcio akĩrĩ kũgeria. Ũcio nĩ mũndũ mũthuri matũraga nake. Ũcio tiga kabuti oĩ gwĩkĩra na kumagara rĩ. Nĩ wega ngwĩre ũmũthĩ ndeto ciaku no ciara. Na nĩ wega ũthiage harĩ andũ no ũkĩmageithia ũguo ũkĩmageithia ũkamenyaga wega aya nĩ maragia ndeto. Bishop no na rĩrĩa ũroka ũgatũgeithia ũgatũgeithia no guo tũgeithirie woka nĩ wega ũmenyage ũtarĩ kuo ndeto ciaku tũciaragia mũno ciĩ njega. Acio nĩ wandũ nĩ cha andũ hana atĩa gwĩciria nĩ mũmbĩre wa andũ. Mũnabii mũkũrũ ona cio ciugo iria oigire akĩaria na mũthamaki rĩ ariũ ake magĩcihe ithe wao. Rĩu ithe ndikũhũthĩra Elda kehũthĩre Simoni arakara kaĩ kũndũ araku. Mũnabii mũkũrũ akĩreherwo riboti atĩ itũra rĩrĩ dadi ona tondũ rutĩte wĩra wa Ngai ũguo rĩu nĩ kuonekete mũndũ ũngĩ fire si fire. Arerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa Ngai atĩ kĩgongona kĩa Jeroboamu mũndũ ũcio wa Ngai arakorereire Jeroboamu agĩcina ũbumba. Reke ngwĩre makĩra mũnabii mũkũrũ tondũ mũnabii mũkũrũ ndarĩ ho nĩ ndeto arakinyĩrio makĩmwĩra kĩgongona kũrĩa harĩa tũcinagĩra ũbumba Jeroboamu ararĩ hau na reke ngwĩre rita rĩrĩ arakorereirwo hau nĩ mũndũ wa Ngai wĩ itũra rĩrĩ aramũkorerera o hĩndĩ oya ũbumba akĩka ũguo indi nĩ mũra twĩkaga ũguo ona ndarambĩrĩirie o hĩndĩ ekĩra mwaki wa kĩgongona ũyũ mũndũ wa Ngai. Mũnabii mũkũrũ akĩmũria halafu arora kana aragĩka atĩa. Jeroboamu mũthamaki o ũrĩa amenyerete aratambũrũkia kĩ onereria mũndũ wa Ngai. Reke ngwĩre awa gũcira mamwĩtaga awa tondũ he andũ harerwo atĩ nĩ ithe. Reke ngwĩre baba guoko kũu Sami ũguo kũratambũrũkirie ũguo nĩguo guoko kũu kũraikarire. Mũnabii mũkũrũ akĩrigwo atĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya mokĩte. Kaĩ gũkũgĩa mũndũ ũngĩ ũkũhunjia kũngĩra. Kaĩ gũkũgĩa mũndũ ĩtagwo mbara ya mũnabii ũrĩa mũkũrũ. Na nĩ mũndũ wa Ngai onake. Mũndũ wa Ngai akĩruta wĩra ũcio matũra macio na arĩkia kĩambia gũthiĩ. Mũnabii mũkũrũ akĩheo riboti. Kĩrwo mũndũ ũcio ndarĩ na itherũ tondũ guoko kũu no noguo aromithirie guoko. Aromithie moko biũ. Mũndũ ũcio moko maraikara mekĩte atĩa? Momĩte ũguo. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũndũ ũcio wa Ngai nowe ara-decide guoko kũu. Mũndũ wa Ngai wĩhanda wega kwĩ hĩndĩ ũka-decide ũrĩa maũndũ megwĩkwo no ihinda rĩrĩ ũraria na gũtirĩ mũndũ ũraigua. Ikara wega kwĩ hĩndĩ moko magatambũrũkio na matigacoka nginya rĩrĩa ũkoiga. Mũndũ wa Ngai akĩrĩkia na akĩambia gũcoka. Mũnabii mũkũrũ akiuga gũkũ itũra rĩrĩ ndandĩkĩra ndigiri tathoma hau. Nake ithe wao agĩkĩmoria atĩrĩ arĩ ithe agerire njĩra ĩrĩkũ. Na ariũ acio ake magĩkorwo nĩ monete njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai agerete. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai tũrĩkanire tũkĩambia wewe mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai wĩ gũkũ guoko igũrũ reke tũgĩthanie mũndũ wa Ngai mũndũ wa Ngai mũndũ wa Ngai bita wa gatanga mũndũ wa Ngai. Mũrĩ andũ a Ngai njĩra ĩrĩa ũgeaga nĩ ũyũ. Njĩra ĩrĩa ũgeraga mũtungatĩri Rose ndĩrĩ kĩriga andũ nĩ mamĩũĩ. Mũndũ wĩ haha wa Ngai njĩra ũrĩa ũcomokaga ũguo gathiĩ arĩa maragia ciaku nĩ magũtuĩragia wega mamenyage na kũrĩa ũgeraga. Akĩmoria nĩ mũkĩmenyete njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai akĩgerete. Waya gwĩciria andũ maroreria maũndũ maku magũteithie. Waya gwĩciria mũnabii mũkũrũ arorereria maũndũ maku akũrathime. Waya gwĩciria kwĩ maũndũ mega ũngĩona maũndũ maku makĩũrĩrĩria ũhoro wa wini. Ti andũ othe moragĩrĩria maũndũ maku makwendete. Ti andũ othe moragĩrĩria maũndũ ma family yaku kĩa wega. Mũnabii mũkũrũ akiuga nĩ mwamenya njĩra.
nduthome kokondora nake agĩkĩra ariũ ake atĩrĩ ta ndandĩkĩrai ndigiri yakwa magĩkĩmũtandĩkĩra ndigiri yake ngwĩciria ariũ ake rĩ mareciria ithe rĩ arenda gũthi kuongererwo hinya ngwĩciria nĩmonaga baba wao rĩ hinya ũyũ anga nĩ ta wathirire koguo marehĩka ihenya tondũ itũũra rĩu ũngĩona makĩmũganĩra atĩ nĩ aromia moko baba wao ndomagia moko ngwĩciria baba wao atindaga wĩra wa gũthaithana ona rĩngĩ nĩ marigagwo karĩ mũnabii wa aina gani ũtakaringa kamoro na kamwe akiuga ndandĩkĩra ndigiri njĩke atĩa nake akĩmĩhaica agĩkĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũkora aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ reke kwĩhora mũnabii mũkũrũ atwaranaga nawe na rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ no okaga rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ nĩ okaga wenda kĩanda gĩa kũrĩrĩra hiũkagia ihenya mũndũ wa Ngai ũcio mũnabii mũkũrũ nĩ mũndũ ũkoragwo nawe hakuhĩ mũno na nĩ atuĩragĩrĩria maũndũ maku nĩgetha amenyage ũrĩa wĩikarĩte agĩkora mũndũ wa Ngai akĩmũria atĩrĩ ĩ nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa woimire Juda onawe no wage kũigua ndeto icio yani nginya mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ araigua ĩka ndagĩire ngumo atĩa nginya kũrĩa nyumĩte nginya itũũra rĩrĩ no ndĩramenya kaĩ nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa koguo nĩ aramũmenya wega anamjua si anamjua na ndamuoyo nake cirĩ ndeto cia kũheo aya mũnabii mũkũrũ arutaga wĩra na ndeto cia kũheo ndarĩ ndeto ciake ndarĩ onake oĩ no nĩ ndeto ekugĩte ta Ngai arokũgitĩra kwĩ mũnabii ũyũ mũkũrũ Ngai arotũmũhonoke kumana na mũnabii ũyũ mũkũrũ na ndarĩ kũndũ atakoragwo kĩhiko-inĩ mũnabii mũkũrũ e hau nĩ andũ arĩa wĩraga maũndũ maku ma thĩinĩ mũno nĩ andũ a kanitha arĩa rĩngĩ mũthomaga ndao mũno nginya ithe wa ũrĩa arehe thĩna ũguo tũmaũndũ twa nyũmba no ũmwĩraga agĩkinya thoko ũcio mũndũ wa Ngai araciaria tararĩ kuo na nĩ niĩ ona kĩrĩ niĩ ona nduge mũnyaka nĩ ũndũ ndĩrarĩ kũndũ kũu yani maragia wega tarĩ handũ maregete aramũria atĩrĩ nĩwe mũndũ ũrĩa wa Ngai nĩwe nĩ tũkũiguĩte tũhoro waku nĩ tũĩ nake akiuga atĩrĩ nĩ niĩ agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai wĩmenyagĩrĩre wega na thaa ici kwanja ndiũrĩa tũgwĩka andũ aingĩ kwanja maraigua mũndũ nĩ mũtungatĩri kabiacara-inĩ kũrĩa ona gũkũ taũni-inĩ mũrĩ na mũnyaka inyuĩ mũikaraga gũkũ na gũkũ taũni ndiru-inĩ ũkĩhũra ona rĩmwe mũndũ nĩ aharamwo nĩ kuga nĩ mũtungatĩri tondũ rĩtwa rĩu nĩ rĩthiĩte rĩkahana tarĩ gũthũka tondũ kũrĩa tondũ waigua mũndũ nĩ mũtungatĩri mahe maũndũ mekangĩtwo nĩ mũnabii mũkũrũ agĩkorwo atĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩrathiĩ rĩthũkathũkĩte akĩmwĩra ũka tũinũke mũciĩ ũkarĩa irio nake akiuga atĩrĩ ndingĩhota gũcokania nawe kana tũtonyanie nyũmba nawe ona ningĩ rĩ ndingĩrĩanĩra irio nawe njĩrai atĩrĩrĩ inyuĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ndehandĩte wega ndeteirio irio kũrĩa rũgongo kwa mũthamaki eteirio nginya nduhi auga pana inyuĩ nĩ ndĩmũĩ nĩguo mwĩkaga andũ a Ngai nĩguo mwĩkaga andũ ũguo ona ndakĩgeretie ithuĩ twareheirwo nduhi hĩndĩ ya siasa ithurano iria ingĩ tungatĩri ugai mũtioire nduhi ai mwatuona tuoka tukiugaga ũrĩa twendete gwaka nyũmba ya Ngai ni indo ciakwa nyendaga kuotha nyũmba ya Ngai niĩ ndĩkũigua kawĩra ka nyũmba ya Ngai nyendaga ĩtagwo nduhi nayo mũndũ ũyũ ndacokaga kwaria rĩngĩ woye mũndũ no gwĩkaga atĩa nĩkĩo mũrona nginya ta bũrũri-inĩ gũtirĩ mũndũ wa Ngai ũrahota kũrũgama na ũcamba arĩria mũthamaki amwĩre hapana tondũ kenda nĩ kaingĩrire gakirĩte oha ndũngĩrĩa no arie mũndũ wa Ngai akiuga hapana Ngai nĩ egũtũteithia hĩndĩ ĩngĩ tũmenye ũrĩa tũgeka tondũ muona ũguo kũrathiĩ ĩtagwo hinya wa nduhi ndũngĩkĩrĩa kĩndũ gĩa gũcoka ũng'ambĩrĩre tiuga ndirathiĩ wega akorwo ndirathiĩ wega njokeria indo ciakwa Ngai arotũma tũkinye hĩndĩ ĩyo twambĩrĩrie kuugaga ta mũndũ ũyũ wa Ngai na kaĩ ndiũĩ nĩ amangiuga ũguo tiga niĩ hihi na kibishop kana kucia tũrĩ andũ matakinya tana gũkũ hallelujah praise the name of the Lord nĩ wega kwĩmenyera wega mũndũ wa Ngai tondũ nĩ andũ aingĩ makuoheirie na gũkũ bara
na ti andũ othe marakuhe kĩndũ nĩ tondũ wa gũkwenda angĩ nĩ gũtega magũtegete ũguo na warĩa no nginya ũneane warĩa no nginya wĩke atĩa kairĩtu karatwarirwo nĩ mwanake kũrĩa Nairobi marathiĩ makagũra na nĩ chips na kuota na nĩ magana mau mwanake arara mũirĩtu rĩu ndũ ici itikĩrĩkĩra haha reke twethe handũ tũkwĩigĩrĩra tũrĩe wega chips na ngũkũ ĩmwe tu ona ti ngũkũ kuota na chips nĩ ciaga handũ ha kũrĩrwo nyamu ngĩkĩra guoko guo thiĩ ũkĩrĩaga nĩcio watwarwo mwethe handũ ha kũrera ona tika makĩgũra kĩndũ kĩna bata mũndũ ũcio ũreka ũguo he kĩndũ ategete waga kwĩmenyerera chips ĩyo yũkareha goro wakũrĩrwo chips rĩrwo hau mũrũgamĩte mwĩra mathaa ti mega na wĩ mũirĩtu wĩ gũkũ ũkamenyaga kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩa mbia cigana ũngĩona kĩreharehe thĩna menyaga akorwo nĩ matano meha ukamwira mundu wa Ngai akorwo akina thina ri indo cia kuona ndihũthĩrĩte cirĩ wa tiga gũtwaragwo nĩ mũndũ akũgũragĩre indo na ndũrĩ kĩndũ mũhuko tondũ warĩa no arĩkĩra rĩu indo ciakwa nacio atĩa we ithe ndũkĩrĩire mũndũ wa Ngai ũyũ thoma ũhoro wake ũgwĩtwo mũnabii mũkũrũ nĩ gũkorwo nĩ nderirwo na ũndũ wa uga wa Jehova ũũ ndũkanarĩe irio kana ũnyue maaĩ kũu ona kana ũhũndũkĩre njĩra ĩrĩa wathiĩrĩire nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ niĩ ona niĩ ndĩ mũnabii o tawe reke ngwĩre haha nĩho rĩu thĩna ũrĩ haha nĩho thĩna wĩgĩthete arenda gũthambia meciria ma mũndũ wa Ngai aramwĩra ti mũkorora kwarĩria githĩ nduona nĩ ngũĩ githĩ nduona nĩ gũka ndoka reke ngwĩre ũhoro waku ndaheirwo tene nĩ Ngai ngwĩciria ona nĩ kwandĩkwo hatarĩ handĩke ngwĩciria mwĩraga ona nĩ nderĩtwo nĩ Ngai atĩ nĩ ũgatambũrũkia guoko kwa Jeroboamu na nĩ gũkarema gũcokana na nĩ ũkoiga kwagĩre ngwĩciria nĩ amwarangĩirie akĩmwĩra ona niĩ ona wanyona ũũ niĩ ndĩ mũnabii nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ niĩ ona niĩ ndĩ mũnabii o tawe na nĩ mũraika waririe na niĩ na ũndũ wa uge wa Jehova anjĩra atĩrĩ thikĩrĩriai tondũ twathoma na inyuĩ mũraika okĩra ha that's the revelation Bishop ini aramini gwĩka atĩa twĩragia ndeto wega mũndũ wa Ngai ũkuĩte guoko twĩragia ndeto wega mũndũ ũyũ aramwĩra atĩrĩrĩ ũhoro waku nĩ mũraika angorire o nyũmba aranjĩra rĩu magara itũra rĩrĩ rĩna mũndũ wa Ngai anjĩra atĩrĩ akiuga ndekũrĩa mũhũndũre mũcokanie nake gwaku mũciĩ nĩgetha arĩe irio ona anyue maaĩ no nĩ kũmũhenia amũhenagia ndiĩ hau hongereirwo kamũhari kau nĩkĩ gaka ti kamwaria andũ atũthomaga Biblia harũ nĩ ithuĩ tũrerwo ĩtagwo now reporting ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ hau korwo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ na harĩa kĩanda tondũ hagĩ nĩ gũthiĩ tarĩ ũhoro wa maragĩka atĩa akĩmwĩra onani mũndũ wa Ngai wĩra ũyũ tũtikĩrutĩte mũno ithuĩ tũciarĩirwo haha tũkũrĩte tukirutaga wĩra ũyũ itũra rĩrĩ rĩothe nginya ona kũu tũrutĩte wĩra piũ niĩ onani gũkũ twambirie gũthiĩ tabita wa Gatanga twambirie gũthiĩ magũrũ ona inyuĩ mũrekire wega mũroka mũndũ wa Ngai arĩ mũhũtu na arĩ mũnogu finally akĩigua itũra rĩrĩ nĩ kuoneka mũndũ wa Ngai mũnabii na ti anake a rika rĩrĩ a Johana nĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ aroiga akĩhũndũra mũndũ wa Ngai Biblia yuga akĩmũhũndũra ĩra mũndũ nĩ ũracario ũhũndũrwo na Saitani ndarĩ thĩna ahũndũraga nginya mũkũrũ nĩwona mĩaka ya mabishop kũngĩhota marĩo mĩaka-inĩ ĩno magarũrwo mahũndũke Saitani ndarĩ na thĩna akorwo nĩ ũkinyĩtie haha na ndũrĩ ũrahũndũrwo mũndũ wa Ngai no ũracario nĩgetha ũhũndũrwo wĩharĩrie wega ona akorwo nĩ ũrugĩte mbara ingĩ igĩrĩ mbara ĩno ya gatatũ agĩka atĩa tondũ ũcio agĩcokania nake na akĩrĩa irio gwake mũciĩ ona akĩnyua maaĩ mũnabii mũkũrũ na mũndũ wa Ngai mebara makĩinũka na Ngai no akirĩte niĩ rĩmwe nĩ njũragia atĩ Ngai nake rĩ niĩ ona nĩkĩo itangĩtuĩka we Ngai no eciragĩria atĩ mũndũ wa Ngai tondũ nĩ ahũranĩte mbara igĩrĩ rĩ ona ĩno aya gwĩka atĩa
no ino ni bara nditũ mũno andũ a Ngai. Bara ĩno ti nditũ tondũ rĩu me njĩra magĩthiĩ magĩcokana mũciĩ, ndĩrageria gwĩciria meciria ma mũnabii mũkũrũ rĩ meciragia atĩa, amenya wega mũndũ ũyũ nĩ kũmũhenia ndeka atĩa. Kĩngũre mũndũ wa Ngai wĩra ũcio ũrutaga na kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete ti andũ othe magĩkenagĩrĩra. Biacara ĩyo ũrutaga na ti andũ a kũraihu, andũ angĩ nĩ arĩa mwĩnao kanitha-inĩ. Na nĩ wega kanitha-inĩ, andũ a kanitha, mũndũ wĩ kanitha gũkũ athiaga kanitha, reke tũgeithanie ũguo rĩngĩ. Mũndũ ũthiaga kanitha, reke tũgeithanie. No rĩrĩa mũraina mbeũ ici nĩ iria the, rĩrĩa ũraina ũguo menyaga ti andũ othe mũrahũranĩra rũhĩ kũndũ kũu, andũ othe makwendete. Nĩnjũĩ nĩ mũkũrakara ngĩmwĩra ũguo, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ti andũ othe kanitha-inĩ matuĩkaga arata a mũndũ. Angĩ marĩ o kũu kanitha-inĩ matiraigua ndeto ĩyo, mwena nĩ ngwenda kũmwĩra angĩ mũrĩ o nao kau kanitha-inĩ, andũ angĩ matikwendete. Angĩ maroraga kabiacara gaku makorio kagwarĩ, makũroraga mũciĩ makarigwo kagwarĩ. No nĩ ngũhoya mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mwena harĩa thutha, Ngai aromũtũma mũhotane mbara ĩno ya mũnabii mũkũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno ndĩrahotanwo nĩ andũ aingĩ. Nĩ mũndũ ũkuoyana nake ũguo agakũhikia wonete mũnabii, yũkona mũraika mũndũ mwega, kamundu gacomoka kanitha-inĩ ũgakiuga hĩndĩ ya ũru na hĩndĩ ya kĩeha ngũtware na njikarage ndagĩka kidogo, kaigua mũndũ nĩ arathecirio ũrĩa ũngĩ na kahiũ. Na we wonete mũnabii wa Ngai mwega, mũndũ ũyũ mũnabii mũkũrũ nĩ mũndũ mũrĩ onake wĩra-inĩ wa Ngai. Ĩno ti mbara ĩrahũranwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, ĩno andũ marahũra andũ wa kanitha. Mũndũ ũrĩa mũrĩ onake aga gũthiĩra ũru akenda gũtiga nĩ wagwa uga na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte metha-inĩ ũhoro wa Jehova ũgĩkinya he mũnabii ũcio wamũhũndũrĩte. Igue Ngai agĩkĩarĩria ũhoro wao hau na mũgambo mũnene. Nĩ ũhoro wao wakinyire wa mũndũ ũcio wamũhũndũrĩte, ũhoro wao wa Jehova, atĩ nĩ ũhoro wao wa Jehova. Nĩ mwanyita kana yakwĩra thomwo ũguo ũhoro wa Jehova ũgĩkinya he mũnabii ũcio wamũhũndũrĩte. Ũhoro wa Jehova ũgĩkinyĩra mũnabii mũhenania, nĩtũtaũrai ũkĩmwĩra atĩa? Agĩkĩarĩria hau na mũgambo mũnene akĩra mũndũ ũcio wa Ngai woimĩte Juda ũũ, Jehova oiga atĩrĩ, kuona atĩ nĩ ũregete ũhoro ũrĩa waheirwo na kanua ka Jehova ũkaga kũmenyerera. Wamũhũndũrire rĩu nĩ ũramũhe riboti ya Ngai, aramwĩra kuona atĩ nĩ ũregete ndũmĩrĩri ya Jehova na wahũndũka woka na warĩa, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũkaga kũmenyerera watho ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire. No nĩ ũhũndũkire na warĩa irio ona wanyua maĩ kũndũ kũrĩa akwĩrire ũũ, ndũkanarĩa irio na ndũkananyue maĩ-rĩ, kĩimba gĩaku gĩtigakinya mbĩrĩra-inĩ ya thoguo. Mũndũ wa Ngai ũkire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkũhotana mbara igĩrĩ, na nĩ njũĩ nginya haha tũkinyĩte nĩ tũhotanĩte mbara nyingĩ. Ngai arotũma ũhotane mbara ĩno ya gatatũ. Mbara ĩno mũndũ ahũragwo nĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno. Mbara ĩno mũndũ ahũragwo nĩ mũndũ ũtekũmenya. Mbara ĩno nĩ mũndũ ũkũhagaga ahithĩte kahiũ nĩgetha agũthece, atĩ ona ũngĩgwa thĩ ona andũ mangĩkinya no mauge hapana ti ũyũ wa mũtheca, ũyũ nĩ mũratawe. Mbara ĩno nĩ mbara ĩrĩa andũ mararũa kĩmũciĩ, andũ a nyina ũmwe taya maikarĩte matigĩtwo nĩ mamu wao, makambia rĩu mũndũ maraikarire gĩtĩ-inĩ kĩmwe makambia rĩu kwĩrana ndaratũtwara wega. Aya makanyitana marĩ atatũ makeheria arĩa angĩ atatũ, ũmwe akamera no ndaratũtwara wega. No mũgĩũka mũcemanio wa family hakoneka mwĩ hamwe mũno, no ũmwe nĩ arathogotha. Ĩno nĩ mbara ĩhũragwo mũtungatĩri nĩ acirika, mwĩ mũcemanio-inĩ wa kanitha acirika me sawa mũno, na nĩ marauga point ĩyo ya mũtungatĩri, point ĩyo nĩ njega. Mũcemanio ũgĩthira cirika magacoka thutha makauga na mũndũ ũyũ nĩ aratũkua wana, mũndũ ũyũ nĩ ara ona ithuĩ githĩ onawe to ũhote kũhunjia nĩkĩ tũreka haha. Ngai arotũhotanĩra mbara ĩno. Mbara ĩno ĩrahũrwo athuri makahũrwo nĩ atumia ao. Mũndũ akũheire irio agakũigĩra haha na agakwĩra karibu darling, tagwo mbara ya mũnabii mũkũrũ. Na irio ici ndangĩirũma, irio ici ndangĩicama, tondũ irio ici he kĩndũ ekĩrĩte, ndũngĩciria he ũndũ mũru ũngĩoneka. Ngai arohonokia athuri kwĩ mbara ya mũnabii mũkũrũ.
kegwire atumia bara ici ni bara ya muthuri okaga na nyama na tondu ni aratigire wira riu we niwe wi wira na ni urandikire insurance wira-ini kuria KTDA ati ungigakorwo tariho family yaku ni ka benefit muthuri agoka na nyama na gakwira darling I love you so much tinagia kanyama gaka turie kidogo kidogo kaigua muthuri ni abangira mutumia ucio ri egukua nigetha mbia cia insurance ciume nigetha mambiririe guteithika tumia Ngai aromuhotanira bare no ya munabii mukuru tondu ino ti andu aingi maramimenya ngenda guthomoka mwari ka muico njikare thi oigaga mundu uyu wa Ngai ri kuruka hau kianda agitandikirwo ndigiri akiumagara na gwikinya atiri ati thutha warikia kuria irio ona arikia kunyua mundu ucio amucoketie na thutha kimutandikira ndigiri yake na gugu ni ta kuga akimitandikira munabii ucio acoketie gwake mucii andu aya munabii uyu uhingicaga mundu ri nginya ndigiri ya mundu uyu ahingicite niwe uramutandikira amutandikire oimagare kiugo kiroiga ati nigetha agacemanie na muruthi oragwo watere na ukinyie hau na oimagaro mundu ucio wa Ngai ario ni muruthi tondu ndathire hanene ni undu wakwa gwathikira uge wa Ngai munabii uyu mukuru akiumagara agithia agikora haria mundu ucio agwite niwe wari wa mbere gukinya akimuririra kiugo kiroiga ati na akimuoya akimuigirira ndigiri-ini yake agicoka nake handikitwo na arikia kumuririra akimuthika ni andu aria mokaga ati andu aya nduri hindi ukamekua Ngai arotohonokia kuma kuri andu acio bara ya mundu wa Ngai ithiagwo rebo ithatu uruaga na kigongona ukahurana na kigongona na ni kigongona kiria warereirwo kiria gekirirwo thiini waku riria wari munini karwa bara ya keri ya andu aria mutindanagia nao ni mawira-ini ni biacara-ini na andu aria makuhenagiriria andu acio marutaga nduhi na nio mokaga maundu-ini maria mothe turi mundu ucio wahonoka hau ugoka bara ya mundu wa Ngai munabii mukuru kai turugame na iguru twire Ngai ni wega unyite na guoko lage nawe indekuire muti wakwa kwambirwo jikarage nawe ye mathina-ini mothe nigetha undeithie kuhotana ndiũĩ wĩra bo-inĩ ĩrĩkũ ya mbara inamia ũthiũ waku tuĩre mwathani haha ndĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũhotanĩra just open your mouth ĩra Ngai ndĩ kabara-inĩ kabara kau no gakorwo ge ka mũciĩ no gakorwo ge ka biacara kabara kau no gakorwo ge kanitha-inĩ kũrĩa ũtungataga o kũrĩa guothe kabara gagũkorete ĩra Ngai akũhotanĩre ĩra Ngai nĩ ndaigua rebo ithatũ cia mbara ikoraga mũndũ wa Ngai na tondũ wĩ mũndũ wa Ngai ĩra Ngai wehotanagĩra mũndũ mbara ithatũ ĩtĩkĩra ũhotanĩre mbara-inĩ ĩno ndĩ Ngai no akũhotanĩre mũciĩ-inĩ waku Ngai no akũhotanĩre wĩra-inĩ waku Ngai no akũhotanĩre kanitha-inĩ Ngai ndarĩ handũ atangĩkũhotanĩra just tell God I need your victory family ĩno nĩ tũkũmũhoera Ngai arotũma mbara iria ciothe ingĩmũkora rĩu maitũ atarĩ ho mbara icio amũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tondu wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twagũcokeria ngatho mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ thengio nĩ gũtũririkania atĩ mũndũ o wothe wa Ngai nĩ akoranaga na mbara mĩthemba ĩtatũ no arũe mbara ya kĩgongona thengio tondũ nĩ ũtũhotanĩire nginya hau tũkinyĩte mwathani tũkinyĩte haha nĩ tondũ waku na kĩgongona kĩrĩa gĩkĩrirwo thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani tũrũĩte mbara cia kũhenererio andũ aya aku matihenetio magacoka kwa ngoma mwathani no ũmahotanĩire Ngai nĩ ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya mangĩgatũngana na mbara ya mũnabii mũkũrũ amere Ngai nĩ oigĩte kana nĩ onanĩtie mũndũ wĩ gũkũ Ngai ũrokorwo akĩhotanĩra ũkĩhĩtũkĩra mbara-inĩ ici
Ngai uromahotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ona kungikorwo mundu ucio wa Ngai ni atoririo ni bara ya gatatu, Mwathani twatangatha giikaro giki twi mathiko-ini maya ma maitu ati bara ici andu aria matukuhiriirie, bara ici ni ugutuhotanira, bara ici ni ugutuhotanira, bara ici ni ugutuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani giikaro-ini giki ni twatangatha ati andu aya ni mariumiraga mari ahotani thiini wa ritwa ria Jesu. Twahota cokia ngatho. Amen. Karia mundu thi mwire bara icio wimenyagirire, mwire wega wimenyagirire bara ithatu, mwire kwanja yo ya gatatu wimenyagirire muno, mwire wega iyo andu aingi matiratoria, iyo andu aingi matitoragia, no inyuĩ Ngai arotuma muhotane thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mangiuka magiguthekagia magikurehagira bara ino mehithite, Ngai arotuma ucihote, Ngai arotuma uhotane kanitha-ini, Ngai arotuma uhotane wira-ini waku, Ngai arotuma uhotane kihiko-ini giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai atuikarie. Tukwenda kunengera bishop nigetha atutwarire bwe wengi na nigetha tuhothe na nigetha riu ningi tukirikie session iyo. Karibu bishop. Asanti. Rajira ni wega tuhothe o riu, koguo ndagitikiria uguo. Fita mutireke tuhothe kana ni uri kuhotha andu a Ngai? Oh. Ko hena andu me kuhariria tunyamu turia tuhothagirwo no tukiuge andu mahothe ndagika imwe tutanaina. Wanjangi turahothera ku chairman gwiko gutarire heikirai iyuka ku kwa nyina uria ukena. Oh, twiho. Oh, shuka. Andu turahotheire shuka twarikia mwene shuka aroiga hi shuka ucio mutikiwe ni wakwa. Bas tugutagania ciondo ici njau o tore andu magaikarite, andu aria takuhe kiondo no aria mbia cianyu ikarai nacio ni tugucitia Sunday iria ingi. Tukwenda kuhotha njau haria ni hatwarwo kimwe basi. Na bas aikorwo mbeca ciaku cie thimu-ini ni tuheo na mbere tugwikira Bwana njau haria ni haigirwo kiondo. Bas tukwenda kuheana namba ya kuhotha nigetha ona twarikia thiurugi tugwika no gwitikiria bishop nigetha tu conclude. Samu datigite wikaga chap chap kai wacokire ugicemania na munabii mukuru. Namba ya thimu ni ndiraheo 07 tondu wa mihothere ni sedi. Namba ya thimu ni 07 00 88 92 01. Ikurehe Mary wathie kwa M-Pesa ugwikira namba eno na ni said 07 00 88 92 01. Yuge Mary aiko wina cash Tony ne ana kiondo giki ni Tony rugama u Christmas ko ri onekera ku na ku kau ni gathakai ni ko wina cash abiriria ha chairman ndirona ni ahutia muhuko u niwe chairman wa githomo giki giothe ni asante hari ori no hagukore kiondo na wire chairman wa Thika umwirehe handu angikira tuge ti witu ringi. Indo ici irarutwo ni cia guku muci uyu ni ndiguo ndiramenyithio. Indo icio ni kiheo kia family koguo akorwo ndu rahotete kuheana kiheo giaku no urutaniri hamwe na muhothi ucio thiini wa namba iyo twekira
korwo ndura supported this family na nĩ ũraugĩte nĩ ũkwenda gũ support na ndũnahota gũkorwo ũgĩũka mbeca icio ciothe irathiĩ family-inĩ. Namba nĩ 0700889201. Eha tũrĩ cara ũcio wĩna thimũ arĩa gũkũ. Mĩrĩ wĩ gũkũ? Thimũ nĩ horu? Sawa. Bas tũgĩkorwo twarĩkia na ithuĩ to nginya tũine tũkĩhotha. Andũ arĩa mekũrĩa bara nĩ maheo kĩondo mahothe. Johana haha hena kĩondo kĩna chairman. Asante. Nigetha tũrĩkie ngwenda gwĩtĩkĩria apostle mtume wa Mungu Peter Wagatanga ni mchungaji pamoja nami. Kende mwĩtĩkĩrie ageithia ndoa ya Ngai tũĩ nĩ uma kawĩra-inĩ uma na werutanĩria mũndũ wa Ngai gũkinya itũra rĩrĩ ndikuona ta ũrĩkinya. Geithia ndoa ya kamũira tũrĩkie kũhotha. Asante mchungaji. Nĩngwenda kuoya mweke ũndũ mũgeithie inyuothe na ngeithi cia endwa Mwathani, jina la Bwana liinuliwe. Geithia iwega Mwathani arogocwo na rĩa gatatũ tondũ wa kĩremba Mwathani akumio. Mwathani amũrathime mũno na mwĩke wega kũrĩ family yothe. Poleni sana. Nijitagwo Reverend Peter Wagatanga na hujagia kũrĩa wĩteithie na kĩgongona kĩa Bethlehem Juda kũrĩa twĩtaga andũ othe tacio mahĩngĩcĩtwo nginya nĩ anabii akũrũ na nĩ watũhe kiugo kĩega kĩa Mwathani. Mwathani witũ arokũrathima na gwĩke mwega mũno. Thengiũ mũno Bishop, ndinacererwo nĩ tondũ wa gũtũrĩka kana nĩ tondũ wa wothe, nĩ tondũ wa maũndũ mamwe ma mau waigua akĩgweta. Thengiũ mũno mũtungatĩri na Mwathani aromũrathima. Asante sana. Ngwĩciria nĩ wona kĩrĩa kĩragiririe njũke. Rĩu ndingĩrakorirwo na kũu twĩna ũhoro ũyũ. Rĩu tũkwenda gwĩtĩkĩria andũ acio marĩkie kũhotha. Naona marĩkia kũhotha. Ciondo icio ndĩrona na kũu mũico ciarĩkia. Thengiũ mũno Tony, ciotagwo Tony MC wa kũrĩa Kiambu, ndungata njega ya Ngai. So ĩkorwo andũ nĩ marĩkia kũrĩkia. Njangi andũ nĩ marĩkia kũhotha? Marĩkie? Ka tũkĩinũke wakamũira marĩkie? Okay. Bas, MC, mwena ũcio nĩ mahotha? Tũkũheana ndagĩka igĩrĩ Bishop akĩrĩkia. Indo icio rĩu no ikorwo ciacokanĩrĩrio nĩgetha twĩtĩkĩrie icokerio Ngai ngatho. Koguo atũrĩkie ro rĩmwe korwo nĩ cioka. Asante. Nĩ ikĩrehwo korwo nĩ cioka. Ũka nacio chairman. Mũthuri ndigagwo arakaraga rĩ. Niĩ hĩndĩ ciothe nyonaga akenete. Anastasia ndũgeragie rĩmwe mũndũ ũyũ ũkandire irio hanini. Ũka chairman ũtukanĩre. Ũcitukanĩre nĩgetha cinengerwo mũndũ kũhoera. Ciothe nĩ cioka? Ĩni. Mrs. Mote, Reverend. Itiũkĩte? Samu nĩ woka? Aya, kwĩna andũ na kũu kĩanda? Nĩ marĩire? Andũ mena hau no marĩe. Rĩu mũtiramenya. Ngai. Tokorwo nĩ marĩire. Ũka na Reverend Mote. Nĩgetha acokerie Ngai ngatho tondũ wa indo ici. Asante. No gutukanira weherie kĩondo. Egere mwe. Naona. Asante. Tũgwĩtĩkĩria Reverend nĩgetha arathimithie indo ici. Asante. Thank you, mchungaji wangu. Itanahoera indo ici nĩ ngwenda kuga ona ni nĩ ndiganĩirwo nĩ kũmenyithania mũthuri wakwa ũrĩa ũkoragwo rĩmwe na kabuti. Ngedirie kũmũrora ndinamwona tondũ akinya gũkũ ekĩra kabuti nĩ arigaga. Eha. Nĩ kĩandũ ũguo. Akoragwo mũkũrinũ rĩmwe na rĩmwe. Na niwe wamenyithanirie na kũrinũ. Rekei tũcokerie Ngai ngatho. Ngai mwene hinya wothe na ũhoti wothe, nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. Tũgakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩahĩtũka
na kĩarũmĩrĩrio nĩ igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Twagũthaitha nĩ tondũ ndungata itũ Maritha ararĩ mũtungati, na mahinda maya ma kũmũhurũkia igongona-inĩ rĩake nĩ watũteithia kũmenya ũhoro wa kwaga kũhotana mbara ciothe, na gũtũteithia kwaga kũhĩngĩcwo nĩ mũnabii mũkũrũ. Tũkwenda kũruta igongona rĩrĩ rĩa gũtwarĩrĩria na kwarĩrĩria bamĩrĩ ĩno Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa tũrĩhĩngĩcagwo nĩ anabii, igongona rĩrĩ Jehova Ngai rĩkaragia. Igongona rĩrĩ nĩ tũkwenda kũrĩamũra nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno kĩũmbe Mwathani, na nĩgetha makĩrũa mbara iria marĩrũaga cia kũhĩngĩcwo nĩ maũndũ. Ũkaririkanaga atĩ rĩrĩa twokire igongona-inĩ rĩrĩ nĩ twarutire sadaka na tũkĩmĩtua igongona. Ndagũthaitha Jehova Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũrũagĩrĩra mbara iria ciothe arĩhĩtũkagĩra. Na mũno makĩria Jehova Ngai, tondũ twoka rĩrĩa bamĩrĩ hinyĩrĩrĩkĩte, ũririkanaga igongona rĩrĩ Jehova, na nĩgetha mbara ĩno bamĩrĩ ĩno ĩtũũre na ũiguano na ndĩkanahĩngĩcwo nĩ kĩ kana kĩ. Rĩu ningĩ nĩ tũkwenda gũkiuga nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũmenyithĩtie andũ aku ũhoro wa kũruta nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima. Tondũ kiugo gĩaku kiugaga guoko kũrĩa gũtambũrũkagio nĩkuo kũrathimagwo. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkwenda kũrekereria kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai kũrĩ andũ arĩa matambũrũkie guoko kwao. Ningĩ Jehova Ngai nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ andũ arĩa Jehova Ngai matanatambũrũkia guoko kwao to matiuma. Tĩkĩra kũmarathima Mwathani, na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ makahota kũruta. Na ningĩ Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũgũthaitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanatambũrũkia guoko kwao nĩ ũndũ wa kũrigwo. Ĩtĩkĩra kũmarĩria Jehova Ngai, na nĩgetha mamenyage atĩ ũhoro wa kũruta mũno makĩria igongona-inĩ ta rĩrĩ nĩ igongona tũkoragwo tũkĩrutana nĩ ngatho. Ngai witũ ĩtĩkĩra kũmarĩria nĩgetha mangĩgathiĩ mathiko mangĩ makagĩa na ngoro ya gũtambũrũkia. Na rĩu indo ici Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũciamũra nĩ ũndũ wa ũtungata waku kĩũmbe, na ũndũ ũrĩa cingĩrongorerio wa gũkũrehera kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Asante. Indo ici nĩ cioyũ. Nũrora nĩ njagi kana no. Haya. Tondũ wa gĩtũmi kĩu. Asante Reverend. Tũkwenda gwĩta rĩu Bishop nĩgetha tũ conclude nĩgetha tũrũge ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Karibu sana Bishop. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twakinyĩte hau, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twahunjĩrio na ndaigua atĩ nĩ mwaragia ciakwa ndĩho na itarĩ ho. Githĩ tiguo? O ũguo mwaragia ciakwa, nayo noguo ciaku ciĩkaga atĩa? Na mwaragia ciakwa njũru, no ndoka hau mũkambia kũnjĩra ũrĩa ciĩ njega. No nĩ wega, Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwaria ndeto cia mũndũ o wothe. Githĩ tiguo? No rĩu ũgĩkĩrĩ wakĩmenya ũraciroria na njĩra ĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ, kana nĩ cia kũmwendithĩria wega kana nĩ cia kũmwendithĩria. Mwathani arogocwo. Ndirenda kũrĩa time tondũ ndirenda gwĩta MC wa family nĩgetha ũkĩatũtwarithie hau hangĩ, okorwo kwĩna andũ a family mekwaria, akorwo andũ a family matirĩ na andũ mekwaria atwĩre nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mũthuri mũgĩ ĩtĩkĩra ũkuhĩrĩrie haha, na nĩ njaririe ndoiga twĩtĩkĩre tũthare mahinda kanitha twatwarithia nginyagia hau nĩgetha ũhoro ũcio ũngĩ ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Mwathani arogocwo. Family yake memia mwĩna thayũ, mũgĩe na thayũ mũno. Ĩtiguo? Ĩni na mũmĩrĩrie twĩ hamwe na inyuĩ. Karibu mũthuri mũgĩ. Asante sana Bishop. Mwathani witũ arogocwo. Amen. Thondeka microphone. Oh, thank you. Bwana asifiwe. Tugeithanie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ngwĩciria nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria igongona rĩa family, ona angĩkorwo nĩ marathimĩtwo mũno nĩ kanitha mũno na makaheo thayũ na twaheo kiugo ithuothe. Rĩu nĩ tũhe family nayo kamweke nĩgetha ĩkĩarie ciugo nini ciĩgiĩ mam. Ndĩrenda itaneka ũndũ wothe nyambe njĩte Wamson ũrĩa ũkũnyita andũ ũgeni on behalf of the family nĩgetha nayo family ĩigue yaiganĩra. Wamson, where are you? Wamuthoni. Wona atunyita ũgeni officially tondũ wa family mwĩharĩrie nĩgetha mũthome rũgano. Family mũkorwo mũkĩharĩria nĩgetha mũthome rũgano.
na kamuiroke mwihaririei nigetha muthome rugano. Family members, nĩ mũrĩa mũrabangĩte, tikirai mũke nigetha muthome rugano. Gwenda tumathikĩrĩrie harĩ ũrĩa mabangĩte ũhoro wĩgiĩ gũthoma rũgano, na nĩ wega tũkĩmahe gĩtĩo kĩu tondũ nĩ maitũ ao. Makĩrĩkia ũguo, Wamson wĩharĩrie na Ngai nĩ egũkũrathima. Rugano, hatirĩ rugano rwandĩke, wona warora hau TV-inĩ kana screen-inĩ ĩyo wĩnayo, nĩ ũkuona rugano rũu. Gwĩciria our technician nĩ mareka ũguo, tũtiuma na rugano rwandĩke. Wascan harĩa, andũ arĩa tũrĩ hakuhĩ, nĩ ũkuona rugano. Asanti. Gũkũngũĩra mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ, tũkenete nĩ tondũ wa inyuĩ gũka. Niĩ njĩtagwo Alea kana Gladys wa Kĩmemia na Wangũi, na haha ndĩna mũndũ gwĩtwo Mũrĩhi. Kei tũmũhe ũhoro wa rũgano rwa mami witũ. Gũkũngũĩra mũtũrĩre mũrathime wa maitũ Maritha Wangũi. Ngeminya cia kairĩtu nĩ ciaiguirwo itũũra-inĩ rĩa Werũ ka Mũkabi mwaka-inĩ wa 1943. Kairĩtu kega, kairũ, gathaka, gagĩtwo Maritha Wangũi nĩ ithe Jasani wa Kaba Kĩragũ na nyina Peresi Wanjirũ wa Kaba. Kairĩtu gaka gaciaranĩirwo na Elisifa Wanjirũ, Jane Wangarĩ wa Mĩrĩng'ũ na Joseph Kĩragũ wa Kaba ũrĩa woĩkaine DK. Kairĩtu gaka nĩ gakũrire o wega, gakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, gakĩrerwo gakĩonagio mĩtugo mĩega. Mawĩra ma mwana wa kairĩtu ona gwĩtigĩra Ngai. Nĩ gakũrire na ngumo njega itũũra-inĩ, gagĩkenagia aciari. Niwe njĩra matu-inĩ twaga kũgera njĩra o tũkehio mwaki-inĩ tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesu mũhonokia. Mĩaka ya gĩthomo yakinya, kairĩtu kau gagĩtwarwo cukuru kũrĩa mũrĩmo wa Gathaithi na gagĩthoma kinya kĩrathi gĩa kerĩ. Gĩthomo kĩu nĩ kĩrakahotithagia gũthiĩ bengi na gagekĩra thairi. Arĩ mũthaki woma wa mũbira wa moko nĩguo netball, na nĩ aratũire aganagĩra ciana ciake ũrĩa arĩ mũthaki woma, no kwa mũtino mũru nĩ agũire na akĩhĩndũka kũgũrũ kũrĩa kũramũthenyũkaga kaingĩ kaingĩ. Gĩthomo gĩake gĩakinya mũthia, akĩambĩrĩria kũrutithia nyina mawĩra ma mũciĩ. Nyina ahurũka, akĩoya ithenya rĩa kũrera ciana ciao o kinya ikĩgimara. Nĩ marutaga wĩra wa kwendia ngũ kũrĩa Gacocho na gũkua nyũngũ kuma kũrĩa Mũgoiri kũrĩa ciathondekagĩrwo na gũtwara Nyandarua kũrĩa ciacenjanagio na irio ta mbembe na mboco. Jesu mwene niwe wa ma, niwe mũrũ wa Ngai,
Ũhoro wake ndũgathira tondũ noguo mwega ĩtũkũgera na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesu mũhonokia. Kairĩtu karĩkia kũigana nĩkonirwo nĩ mwanake ũmwe mũrũngarũ wetagwo Paul Kĩmemia kana wa Kuria kuma itũra-inĩ rĩake wa Ndiĩ. Kamwana gaka nĩgakenirio nĩ ithenya na ndonyi cia kairĩtu gaka kinya agĩgatwarĩra aciari ake Matthew Kuria Ndegwa na Gladys Muthoni. Mareherwo kairĩtu nĩmayũkirie na gĩkeno na makĩoya mbũri na ng'ombe magĩciroria werũ magĩkaracĩria. Irathimo na ũtugi wa Ngai nĩciamakinyĩrĩire makĩrathimwo na ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Ka mbere nĩ kana ga kairĩtu getagwo Gladys Muthoni wa Rea na niwe mũtumia wa Joseph. Ga kerĩ nĩ kahĩĩ gagĩtwo John Kuria ithe wa Kũi mũthuri wa Mase Wangari. Wa gatatũ nĩ Rebecca Wanjirũ na nyina wa Mary wa Ngũi Mama Collins na niwe ũrathoma mũtumia wa Patrick. Nake Tabitha akĩrũmĩrĩra mwana wa kana mũtumia wa Daudi na thutha ũcio agĩciara mwana wa kahĩĩ agĩgatua ithe Jason wa Kaba mũthuri wa Ruthu na agĩtiriha makĩrathimwo na kahĩĩ agĩgatua mũrũ wa nyina na mũthuriwe David Mwangi mũthuri wa Maritha na Abishag. Jesu mwene niwe muoyo arĩa mamwĩtĩkagia matikeiona tene Ngai nĩamatũragia atũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesu mũhonokia. Nĩ marerire ciana ciao na kĩo kĩnene na njĩra ya kanitha mĩtugo mĩrũngĩrĩru na gĩtĩo. Nĩ tũkũririkana wega ũrĩa matũringagĩrĩria gĩthomo magĩtwĩraga gĩthomo kĩrĩa matathomire tũthome maugaga ũũ mũgũthoma na mũtũthomere. Nĩma Ngai nĩaiguire na akĩona kĩo kĩao na agĩtũhotithia gũthoma tũrĩ ithuothe. Ũgacĩru-inĩ wake nĩ atuĩkire mũtumia ngatha mũheani kĩrĩra kĩa Ngai kĩa mũtũrĩre na mataro mahiũ. Atumia maramũnanagia marĩtwa mũkoiko mũkoiko rĩmwe makamwĩta wa mũthiria, arĩa angĩ wa Kamemia, arĩa angĩ wa Ngirandi, angĩ wa Wakaba, ona nĩ kũrĩ angĩ maramũragia nyina wa Kuria. Mũtumia ũyũ ngatha nĩatigirwo ciana nĩ mũthuriwe agĩthiĩ gũthũkũma kũrĩa Zambia ona Tanganyika, Thoge mwena wa Rodiani na Ziwani kũrĩa Nairobi. Nĩerutanĩirie mũno kũhanda macani marĩa mamateithagia gũthomithia na kũrera. Kĩo gĩake gĩtingĩtarĩrĩka akĩrĩma mbembe mboco itũra-inĩ rĩa Ititũ ona kũrĩa Gĩitwa. Njĩra na mahona muoyo ndirĩ na ũngĩ tiga we nĩ mũnjathi na mũndũ aliye na nĩ mũrata atũkũgera njĩ akuwe na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesu mũhonokia. Nĩ mũĩ
uhoro wa witikio. Maitu Maritha ndararĩ mathangania kana nganja, ararĩ mwĩtĩkia na mũhoi ũtarĩ njiriri. Nĩ araragia ũhoro wa gũthiĩ kwa mũhonokia, na ithuĩ twĩna wĩtĩkio rĩu nĩkuo arĩ. Ithuĩ tũrĩ ciana ciake, nĩwe ũrarĩ mũtungatĩri witũ. Tũtingĩrekire kaũndũ kana gũthiĩ thabarĩ atatũhoeire. Ũndũ ũyũ nĩ ũkobetio nĩ ciana citũ iria citangĩrekire ũndũ iterĩte cũe acihoere. Ta iguei, ararĩ na wĩtĩkio mũnene, tondũ kuma mwaka wa 1969 rĩrĩa aingĩrire kanitha-inĩ wa Akorino wa Kamũkabi, ndarĩ anyua ndawa kana agathanganĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ arahunjagĩria andũ matige gũkorwo na ibandĩ igĩrĩ. Ũcio tũrauga it's called to faithfulness. Twĩ hamwe. Nĩ areraga andũ matige gũkorwo mena ibandĩ igĩrĩ. Gĩkorwo wĩ mũhonoki, ũikare wĩ mũhonoki. Na nĩ areraga aciari aingĩ, na nĩ ciugo cia mũico yarĩkagĩrĩria nacio rĩrĩa arahunjagia. Areraga aciari matige gũkorwo magĩta ciana ng'ombe, tondũ ng'ombe ĩciaraga, na rĩrĩa weta mwana waku ng'ombe egũtuĩka oyo. Icio nĩcio ciugo iria mami aratigire kũhunjia. Nĩ atũire ahoyaga Ngai ndagathumbũre ciana ciake kana mũndũ o wothe na mũrimũ. Angĩrarwarire aratũmanaga kanitha-inĩ ahoerwo, na Ngai nĩ arahingirie ihoya rĩu rĩake. Mũthenya wa mũico nĩ ahoirwo nĩ Archbishop Francis Kĩari, na mahoya marĩka akĩhurũka ena thayũ mũingĩ. Githĩ ũcio tiguo wĩtĩkio mũnene? Kana mũkuona atĩa? Ũcio nĩ wĩtĩkio atĩ ũrĩa ahoire Ngai nĩ araiguire ihoya rĩake. Kũrathimwo rĩ, ĩtikuona njiarwa cia ciana ciaku. Mwarĩ Rebeka rĩrĩa arathimirwo na kana ga kairĩtu, na nĩko Mary Wangui ũyũ wathoma ta Mama Collins, agĩkeoera, akĩrerera, agĩgatua tarĩ kahinga nda gake. Na kairĩtu gaka karamwĩtaga o mamu. Tũcũcũ twake nĩtuo tũtũ: nĩ Lea, DJ Josh na Olesion, Lina, Nyambura na Terry, Macharia na Wanjiru, Derek, Matharisi na Esther, Deborah, Kimemia, Kweri, Kelvin and Elizabeth. Tũcũkũrũ Collins, na mũigue marĩtwa me haha ma Gĩthũngũ nĩgetha mũmenye gĩthomo kĩrĩa tũgĩtathomirwo nĩ mami nĩkĩo gĩkĩ. Tũcũkũrũ Collins, wa kerĩ Tehila, Novi Brown, Kamau, Tabitha na Wagĩcenga, andũ a Naikuru. Maitũ witũ ararĩ mwĩkeneri, mwendi andũ, ararĩ mwendi thayũ. Aroigaga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũngĩhĩtania no ũkorirwo ena kasoro. Na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ maraiguaga ũguo, andũ a gũkũ Kĩũmũ nĩ moĩ ũhoro ũcio. Ndangĩrendire ngũĩ gwake mũciĩ. Ararĩ mũtana, aretagĩra andũ irio nginya kuma barabara, akoiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndirĩ nyenje, nĩ ngũruta indo ciakwa irĩo nĩ andũ ona arata. Ngai witũ atũrathime. Nĩ tũgũthoma haha mũico nĩ Timotheo wa kerĩ 4:7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩte mũthia, ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Ngai amũrathime. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ,
nĩkwenda makũmumbũra harĩ andũ othe nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire mehia makwa nĩ manene ma ona ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ta family tũkwenda kũina rwĩmbo rwa maitũ rũrĩa aratũnyitagĩrĩra naruo. Arĩa marĩ na hinya nĩ arĩa mena wĩtĩkio, nĩ arĩa mekũrũa mbara ĩno, na niĩ nĩ ngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari nginyagĩre arĩa marĩ mbere, nĩ njowo mathaita ngarũe mbara na rũhanda hota ngaheo taji gũcitwo no imenyerai andũ othe itĩ wa kĩrĩwani wa Jehova ndĩgiritanagia na mũhonokia wakwa itĩ mathaita makwa wega na nĩ ngaheo taji itĩ na arĩa matoretie kũu igũrũ tene na tene nĩ njogo mathaita ngarũe mbara ndarũa ndahota ngaheo taji gũcitwo no imenyerai andũ othe itĩ wa kĩrĩwani wa Jehova ndĩrĩrũaga mbara ndĩ na hinya wa Jesũ tondũ arĩ na hinya wakwa wothe nĩkĩo ndingĩtigĩra ona kũndũ gwĩ gĩkuũ nginya ngatoria caitani nĩ njogo mathaita ngarũe mbara ndarũa ndahota ngaheo taji gũcitwo no imenyerai andũ othe itĩ wa kĩrĩwani wa Jehova we rĩu nĩ ũiguĩte ũgĩtwo kahũrane ũtuĩke mũthigari mwega Jesũ nĩegũgwĩta rĩu mũkarũe mwĩnake ũtorie thũ itũ caitani mathaita ngarũe mbara ndarũa ndahota ngaheo taji gũcitwo no imenyerai andũ othe ndĩ wa kĩrĩwani wa Jehova. Thengiũ mũno tũkwenda maitũ bamĩrĩ ya nyina wa Leah ĩthiĩ he maitũ mahũa ĩrũmĩrĩirwo o ũguo muone ũrĩa tũgũthiĩ o kahora nĩgetha tũthiĩ tũhete maitũ mahũa. Ciana ciao nĩ ciũke please nĩgetha ihe cũcũ mahũa maheana magaikara thĩ. Ngwĩciria nĩ tweyonera na nĩ tweiguĩra nduĩkana na we no wende gũkaganwo nĩ ciana ciaku tondũ wa wĩra mwega ũgakorwo ũrutĩte. Ciana icio ciagana maitũ wao nĩ tondũ wa ũrĩa maratũranĩtie nake na maũndũ manene amekĩte. Tuthiĩ tũheanĩte mahũa ũguo tuikarĩte makĩrĩkia gũikara thĩ na ithuĩ tũmahũrĩre rũĩ. Nĩtiguo andũ a Ngai rĩu marathi maheanĩte mahete mahũa. Ũcio nĩ wendo mũnene mahũrĩre irũhi magĩikara thĩ. Thank you, thank you, thank you so much. Ciana cia maitũ witũ. He mũndũ ũtigire ngari ĩkĩruruma nĩguo ndĩramenyithio KCL 860W.
Thari ngari ĩyo no ĩraruruma thiĩ ũkĩhorie. Rĩu nĩ tũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ twĩte our brother nĩgetha nake arie o ciugo igĩrĩ. Thank you. Ndamenyithio twambĩrĩre tribute tĩkĩra tu. Nĩ wega gwĩka ũrĩa ciana ici irenda. Twambĩrĩre tribute. Nyambe njĩte mwana ũretwo Lisey. Okay, nĩgetha athome tribute ya cũcũ. Megũka haha othe nĩgetha mathiĩ mathomete nĩ tondũ wa mathaa. Tũgwĩtwo Derrick Wangui, nawe wĩharĩrie. Cousin, read by Ruth, nĩ inyuĩ mũkũrigia. Wangui Mwangi, hata we jiandae. Collins. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Martha Wangui na nimeokoka na Yesu ni Bwana. As we wait for my brother to open the tribute, I want to say that Shosha was a good guider to me. He was an advisor. Pale alikuwa ananiona ninafanya vibaya ananicorrect. So huyu alikuwa mtu mzuri na I'll never miss sana. Wangui's tribute. Today, we gather to celebrate the beautiful life of our beloved grandmother, Mother. A woman of deep faith, strength, and wisdom. Her presence in our lives was a true gift, and her memories will continue to guide us the rest of our days. Grandma, a treasure full of wisdom that came from experience, compassion, and heart that cared deep for us. One day, when we were going to see Baba Mkubwa at the hospital Moturi, we were shocked at what we saw. My dad left us behind in the vehicle as my mother wouldn't climb up the staircases. Granny spotted a girl wearing a short dress. She looked at me and told me, "Look at that. I shall never see you wearing such a short dress." Mwire tudonanagia kirairo. I laughed. I laughed because I didn't know that she meant this kirairo. She then touched the back part of her knee. Oh, that's it. Her Kikuyu vocabulary couldn't match our alienated. Shosh was more than a grandmother. She was an advisor, a comforter, and a spiritual foundation of our family. Though we mourn her passing away, we also celebrate her journey. A life well lived with love, purpose, and devotion. Her prayers will continue to cover us, and her wisdom will light our steps. We shall forever love you and treasure in our wisdom. So, huroka uhoro. Thank you. Thank you so much. Pea huyu mwingine. Tumpigie huyo mtoto makofi tafadhali. Hello everyone. My name is Collins and I'm my toes great
great grandchild. Maito was the best. She used to welcome me with a smile. She was kind, gentle, and always made me feel loved. She always told me stories and made everyone happy. I will miss her, very much, but I know she's my angel now. I am glad I got to know her, and I will always remember her love forever in my heart. Thank you. Thank you so much. Tumugie makofi. Thank you. Huyu mwingine. Praise God. Praise God again. My name is Deborah Wangoi. A tribute to my shosho, Kanangarana. Oh, today we celebrate a special woman. A woman I'm named after. A special shosho, a special mother, a special sister, who her loss is felt deeply by many, even though she lived a full life. A woman who knew to love deeply. Yeah, she loved her children, grandchildren, and her great-grandchildren dearly. Her love was unique not only to us, but also to who came along her life. I know many of you can stamp my words. She was also kind, gentle, caring. Yeah, she was that shosho every child would wish for. She knew how to make everyone around her feel loved. When my mind ran across the world of memories, my heart would pause a bit. Though of late we used to talk on the phone, my mind is full of fresh memories. Some of my sweetest memories are when she used to ask me about school. Tukuruge kuhana atia? No rathoma. Those words meant a lot to me. Every time those words came to my mind, they motivate me to work hard. Yes, to excel academically, but also to please my shosho. Those moments we used to sit on the bench outside her house, teaching me life etiquettes, like giving without expecting anything in return, how to be a good mokorino, and among others. Me and my brothers, we can say she was not only a grandma, but also our guardian, our great friend, and our source of inspiration. Shosho, we thank you for your care and concern. Those calls you used to make meant a lot to us. With heavy hearts, Shosho, I promise to carry on your legacy till we meet again on the beautiful shore. May our good Lord grant you eternal rest. Be blessed. Thank you. Tafadhali tumpigie makofi vizuri. Thank you so much. Praise God. Praise God again. My name's Teddy Josephat, and I'm named after my grandfather. I'm here to say a tribute to my shosho, Kanamoto Miyawakwa. Today, we are honored to Today, we honor and celebrate the life of an extraordinary woman, my grandmother. She was a source of strength, warmth, and endless love, not just to our family, but to everyone around her. Many are the times she used to call my mom just to check on how we are doing. I feel I will forever cherish those memories and miss them dearly. I remember every time we visited her with a smiling face. She used to welcome me, Pememia, mudhiri wakwa, neoka, and I could respond, nedoka shosho. She could proceed and ask, Shukuru no muradoma, domana hinya okagura gari. Her love is still fresh in my mind and I will forever cherish all the moments we shared with her. Rest in peace, Shosho.
Mutumia wakwa, be blessed. Muriega. My name is Kevemia and I'm here to read the Kevemia's tribute. Today we gather to honor and remember the well-lived life of Shosho Maritha Wangui, someone whose presence made our lives warmer, brighter and fuller. It is difficult to find words to capture the depth of who she was, because her impact was not just in what she said or did, but in what she made people feel. Shosho had a way of bringing comfort without speaking, offering kindness without being asked, and showing love in the quiet, everyday moment. Whether it was a thoughtful gesture, a shared laughter, or simply being there, she was needed. She reminded us of the importance of compassion and connection. She was a woman who gave generously, loved fiercely, and lived with a sincerity that left an impact on everyone she met. Her strength inspired us, her humor uplifted us, and her wisdom guided us often in ways we did not understand until now. As we say goodbye, we also say thank you to our Shosho for the memories that will stay with us, for the lessons that will continue to shape us, and for the love that will never fade. Even though her absence leaves a space that we cannot feel, her spirit remains with us in the stories we tell, in the habits we do, and in the lives she touched. Today we honor her sweet journey and we come forward the best parts of who she was. The short period we stayed with her at home, she taught us, molded us, and prayed for us. We shall miss those golden moments. She has been a great help to me personally, and she gave me a reason to continue pressing on in life. She told us that everything is possible in Christ if we just believe and have faith in Him. The funny moments that we shared, like when she would say "Hakuna cha hiyo," we laughed and appreciated that she was learning and knowing how to speak Swahili. And when she could say that "Kaitoege tida or how," we could laugh together, and she left us to continue with our businesses. The educative moments we shared, like when she taught us that a true Christian woman should wear long dresses to avoid showing their keraeros. I shall miss those most special educational moments. You taught us to thirst for the word of God and adhere to it, and always insisted that how a true citizen of Kenya has one identification card. A true Christian should not be lukewarm and decide whether to perish or have eternal life. There are some times when she could tell us na "Nye dire nyeje." At first we did not understand until she explained to us further that complex Kikuyu proverb. The moment she could insist "Nye dietire ciana ciakwa ng'ombe, kuoguo matiatwĩkire ng'ombe na magĩthoma." So she showed us the power of tongue, but in a different style. We thank you, Shosho, for the great motivation and inspiration. May we find comfort in knowing that Shosho is now at peace, and may we hold on the gift of having known and loved her. Her legacy lived in us, and she shall always be part of us. May you rest in peace, Grandma. Hello. First of all, I want to thank you all for supporting us during this period. It might seem obvious to you guys, but every time we remember this day, we'll always remember all of you who stood with us. May God bless you. So our grandma was more than just a grandma. She was our second home, our confidant, our cheerleader, and the greatest storyteller. Shosho will sit and give us stories about her life. Her stories were funny, and they carried wisdom, and her presence carried peace. And Shosho was wise. Anytime ungempea story hazieleweki, angekwambia ni itakiri nyeje. And she loved each one of us in a special way, and everyone had a specific nickname. From Wamudhiria, Kafefe, Kanyanya, Garana, Waroro, Wamudhithi, Walea, among others. And she really enjoyed when we came here during the festives or any time, and we sang
Shosho toyo, mwamoni reko. She really loved that song. Grandma showed us what resilience looked like, what kindness sounds like, and what generosity feels like. She prayed for us, guided us, and believed in us even when we didn't believe in ourselves. We will miss her soft voice, her gentle corrections, her prayers, and most especially her smile. We'll miss coming here to visit her and leaving when she was asleep. But even in our pain, we celebrate her, we celebrate the life she lived, the love she gave, and the legacy she left behind. Her lessons are now our inheritance, her strength is now our backbone, her love is now our compass. She taught us how to stick together, and we will honor that in how we live. Forever in our hearts. Kaitogo itida hao. DJ, tuweke kawimbo. Thank you so much. Nĩ tondũ wa kũhe cũcũ gĩtĩo, Ngai witũ angĩrwo mũrathima. Ngwenda kũmwacua hatirĩ handũ hangĩ tũgũikarana ũguo, tũgũthiĩ tũhiũhĩte, ciana icio tũgia cima kamweke, ũira wa ma ingĩtũria kĩronda thĩinĩ wa ngoro ciao. Ndĩrenda kũ-recognize various groups iria ikoretwo iteithĩrĩirie family ĩno mũno na makĩria mũno ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokire. Nĩ tũrĩ na kanitha wa Huruma na kanitha wa JPC. Harĩa hothe mũrĩ please, ĩtĩkĩrai kũrũgama. We want to recognize you. Kanitha wa Huruma na kanitha wa JPC Church. Ĩtĩkĩrai harĩa mũrĩ kũrũgama. Hũrĩrai andũ aya rũhĩ Ngai nĩgetha marathimwo nĩ Ngai. Thank you so much. Nĩ mũkenetie ngoro cia family ĩno. Nĩ tũrĩ na andũ a Huruma, atumia Huruma women. Please harĩa mũrĩ na nĩ mũgwatanagĩra mũno na mũndũ gwĩtwo Warea, nyina Warea, ĩtĩkĩrai kũrũgama. Thank you so much. Mahũrĩrei rũhĩ. Ngai angĩrwo mũrathima, angĩrwo mwĩka wega. Nĩ tũrĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Adonai and Blessed Sisters. Wherever you are, tafadhali simameni. Thank you so much. Waboi witu. Ngai angĩrwo mũrathima na mahũrĩrei rũhĩ. Thank you so much. Nĩ tũrĩ na andũ a Karangi, Gatũndũ na Ndundu. Wherever you are, please. Ĩtĩkĩrai kũrũgama. Ikundi icio. Thank you so much wherever you are. Tafadhali reke tumahũrĩre rũhĩ. Ngai angĩrwo mũrathima na mwĩke wega. Nĩ tũrĩ na andũ a Naikuru. Andũ a Naikuru. Oh, thank you so much. Ngoro cianyu nĩ ihotete family ĩyo. Kuma hau nĩ tũrĩ na arata acio the moima arata a Warea. Nĩ tũrĩ na arata a John a kũrĩa arĩa mathomithagia nao megwĩtwo Nyaga Secondary School Teachers. Wherever you are, please. Arimũ a kũrĩa Nyaga Secondary School. Oh, thank you ever so much. Ngai witũ angĩrwo mũrathima, angĩrwo mwĩka wega. Nĩ tũrĩ na arimũ andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Kahuro na Mũgoiri. Kahuro, Mũgoiri na Mũrang'a. O arata John, wherever you are, please.
Thank you so much. Na ndiramenya ngimena guku kianda ni turamuona na kiroho Ngai witu angirwo murathima mahurire iruhi. Oh, there is a mother there. God bless you so much. Nimukeretie ngoro ya our brother Ngai angirwo murathima. Ni turi na andu megwitwo principals. Johnny ni one of the principal na ni mundu rutaga wira mwega akoragwo na principals ya kuria Githunguri. Wherever they are, please. Agithunguri. Oh, thank you so much. Na nejoi kwina angi tutarona mahurire iruhi wherever they are. Thank you ever so much bwana principals. Nitule na andu megwitwo akuria Kabati, the Kabati friends, neighbors na kiama gia Kabati Kamukavi. Wherever you are all, tafadhali ukirai na iguru. Tugatiri bishop na mundu gwitwa Gathei Mwea. Andu akure ni marona thank you ever so much. O haria hothe muri ni mukeretie ngoro ya John ni tondu wa uria murugamite nake na muno family ino. Tafadhali tuwapigie makofi. Kutoka hapo tuko na AIPCA Githingiri na ni moima haha etikirai kurugama wherever you are. Wherever you are, mutungatiri Ngai witu angirwo murathima na kanitha na andu akanitha ucio ni tondu wa uria wothe mwikite tuturite na inyue kuria kwa Bwana John na ni tukite guku Nandi. Ngai amurathima, wapigieni makofi. Thank you so much. Ni turi na andu a Murang'a County. Andu a Murang'a County na no turari na okuria mucie aria marutithanagia wira na nyina wa Kui. Ngai angirwo murathima angirwo mwika wega. Thank you so much. Nijui kwina angira guku tutarona. O haria muri Ngai witu amurathime na mwike. Tafadhali tuwapigie makofi. Thank you so much. Kuma hau nigukahe our brother bwana wa Kafa. Ni tuli na andu a Thika Girls. Andu a Thika Girls. Ni ndiramona na kiroho. O haria muri. We have them here. Tafadhali tuwapigie makofi. Wherever you are, God bless you. Twina andu akuria gugwitwo Tora Uphill kuria our brother aikaraga. Wherever you are, ni ndiramuona mwina ku Gurumo kuria barabara mahurire iruhi. Na giharia. Thank you my brother. God bless you. Ni tuli na arata akuria Tora na neighbors aria maikaranagia na our brother bwana wa Kafa na family yake. Rugamai please. We want to recognize you. No data. Mutikerugame rege muoneke. Thank you ever so much. Ngai amurathime ona mwike na muturie wendo ucio. Ngumo yanyu ni tukinyireire. Ni tuli na andu akuria Thika Church matongoretio ni wa pastor and others kuma kuria Thika. Tafadhali rugamai. Bwana chairman, where are you? Na iwe murutite wira mwega. Ndwike uguo hari ori. Andu akanitha ucio. Ngai amurathime na mwike wega. Noria watuhunjiria noria watuhunjiirie Sunday muhurira iruhi. Thank you so much. Ni tuthiete wega kuma hau ni turi na our brother mundu gwitwo Bwana Mwangi. Andu akuria kahawa shukari. Andu akuria kahawa shukari. Where are you? Ageme kundu tutarona na tondu githe ndiramuhe horo. Wapigiane makofi. Thank you so much. God bless you. We can see you. Ni tuli na andu metagwo the clan. Gikundi gitagwo clan ti muhiriga. Ni gikundi gitagwo guo. Mwiha. You are the clan. Ngai angirwo murathima na muturie wendo ucio. Wapigiani makofi. The clan. Then from there ni tuli na andu aria marutithanagia wira na mundu gwitwo Bwana Mwangi mendagia dawa. Othe namwe ni turari nao guku. Where are they? O haria muri na ku Gurumo guku kuria itarona. Ngai witu angirwo murathima angirwo mwika. Pigiani makofi. Ni kuri na andu mathomaga na mundu gwitwo Bwana Mwangi kuria gugwitwo KMTC and Naro. Wherever you are please. I can see you. Thank you so much. Thank you brother. Tuwapigie makofi. Ngai angirwo murathima angirwo mwika wega na mushumare wanyu ni utukinyeire. Ni turi na andu a kanitha wa AIPCA
kuria Zimmerman nä njå nä mwä introduction haha nä tondå wa Wangui. Tafadhali, wherever you are, you can stand. We want to recognize you. Oh, thank you. Thank you so much. Nä tå kenete nä kå rugama na mwana wa må ciä å yå gwä two Wangui. Mahå rä re irå hi. Nä tå rä na andå a kå rä a Nyeri kå rä a Wangui ahikä te. Tafadhali, wherever you are. Thonia kå rä a Nyeri. Oh, thank you. They are there. Tafadhali tuwapigie makofi. Nä kå rä na ikundi ingä na nä tå rä na arata angä. Nä tå rä na andå a gå kå itå ra arä a marå te na njä ra nene. Nä njå nä megå cokerio ngatho nä må ndå å gwä two må cokia wa ngatho. We have the Kamkabi Dream Team. Andå a Kamkabi Dream Team, wherever you are. Please, nä njå nä må rå te na må ciä å yå na kä rä a må randå mä ire ta chairman nä nginyä tie harä a hothe må rä Ngai hago ũmwe. Oh, thank you. Our sister is there. Ngai witũ angĩrwo mũrathima angĩramwĩka wega. Thank you so much. Kuma hau nĩ tũrĩ na athonia aitũ a John arĩa megũkĩte aciari na arĩa megũkĩte nĩ tondũ wa nyina Wakui. Wherever you are, please. Nyina Wakui. Oh, thank you. I can see you. I can. Oh, thank you so much. Ngai angĩrwo mũrathima na angĩrwo mwĩka wega. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ na andũ aya aingĩ matiririkanagwo na andũ aya nĩ andũ marũgamĩte na maitũ mũno hĩndĩ ĩrĩa atarakĩiguaga wega magakorwo makĩmũnyitĩrĩra. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wagaciri. Wagaciri harĩa ũrĩ, Ngai agũkũrathima. Family no nä kenete ndiå kana hakuä. Oh, hau ũrĩ nĩ tũrakuona na kĩroho. Ngai akũrathime mũhũrĩre irũhi. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Makara. Makara Ebara. O hau ũrĩ Makara, Ngai arokũrathima mũhũrĩre irũhi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo wa Mũhĩa. Wa Mũhĩa witũ. Oh, ego ona nĩ ahe gĩkombe gĩa cai. Ngai akũrathime wa Mũhĩa witũ mũhũrĩre irũhi. Nyuĩte mũno nĩkĩo ndĩ na hinya. Ona nĩ ndĩte. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Masi ũrĩa ũrarigĩrĩirie na maitũ witũ. Masi witũ, wherever you are, please. Thutha. Oh, Masi. Ngai agwĩke wega. Nawe hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra ũkagĩa na mũndũ wa kũrũgama nawe. Pigieni Masi makofi. Oh, Masi nasema Mungu akubariki sana. Sikuwa najua ya kwamba huelewi hiyo, lakini najua umeelewa. Mungu akubariki sana. Na wakati wako wa uzeeni ukawa na mtu wa kusimama na wewe. Pigieni makofi. Basi ni mwana ũrĩa ndahiũhia ndikwenda kũmonogia ona hanini. Ndĩrenda tũthiĩ mĩario-inĩ na ngũhetwo andũ maigana ũna na andũ aya mũiganĩre. Tũgwĩta andũ anini mũno on behalf of you. Koguo mũiganĩre. Gwĩciria warora ũguo nĩ ũrona ithaa thanĩrĩthiĩte mũno. Ndĩrenda gwĩta mũndũ ũrĩa ũkwaria wa family na nowe ũkwaria wa mũhĩrĩga. Gwandĩkĩirwo andũ erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Esther Wangari. Tafadhali ũkogwete mũgambo wa Benson witũ. Harĩ ũrĩ o mũgambo ũmwe tu. Tigai gũthiĩ kũndũ gũkũ irio iria mũrugĩirwo nĩ ciana ici tondũ wa gĩtĩo kĩa mam nĩ nyingĩ mũno. Oh, mam. Oh, thengio mũno. Mamu witũ ũkogwete mũgambo ũmwe tu. Na tondũ nĩ ũrona ithaa nĩ tũĩ ona no ũine na no ũrute ũira. Please tũiguĩre tha maitũ witũ warie o mũgambo ũmwe. Ũrĩrai maitũ witũ rũhĩ. Thĩinĩ wa Mwathani. Njĩtagwo Esther Wangari wa Njoroge mũtigairĩ. Maritha arĩ mũiru wakwa, tũrendanĩte, tũrereire ciana citũ harĩa twarĩ njemwe na ciana citũ ciacemanagia hau nĩho ciarĩagĩra. Itirĩ ciamenana, ona ithuĩ tũtirĩ twamenana, tũtũirie wendo na Ngai wa mũrathi. Akũrathime mũno mam, no tũrie wendo ũcio harĩ ciana icio. Mũndũ ũgwĩtwo David Macharia. Waigua mam nake ũrĩa aria. Nawe ũka warie David. Oh, baba witũ David. Ũka warie ciugo igĩrĩ. No ya thuri tũtirĩ aria. O ciugo igĩrĩ tu. Hũrĩrai bwana David makofi. Mũrega inyuothe tũkumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
ona niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ ngwenda kwaria nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mahana nĩ tũiguire nĩ tũkwenda kũrutĩrwo igongona itheru o ta ũrĩa nyina wa kaba ararĩ na igongona itheru. Ũndũ ũmwe wa mbere nĩ gũcokia ngatho inyuothe mũkĩte gũka gũtumagarithia Maritha arĩ we gĩikaro gĩkĩ ũtũmĩte tũkorwo tũikarĩte. Nĩ tũraikarĩte na Maritha ithuĩ ta nyũmba itũ tũnyitanĩrĩire wega mũno na bamĩrĩ yake, na tondũ mwĩtano ũyũ Ngai awĩtana gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Mbere nĩ kwamba gũcokeria bamĩrĩ yake ngatho ĩtongoretio nĩ Kuria na maitũ Wangũi Mũthoni. Ndirĩ ndamũtegwa ndĩmwĩtaga maitũ nĩ tondũ nĩ marakoretwo marĩ gĩcicio kĩega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũkũrũ na njĩra njega mũno, na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Rĩrĩa tũkoretwo twĩ na inyuĩ, tũkoretwo twĩ nyũmba ĩmwe, nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩrĩra na tũgĩteithanĩrĩria. Ngai wamwe amũrathime na amwĩke wega. Gĩthomo nĩ ndaigua nĩ mwathomire mwerirwo mũthomere na nĩ mũthomete. Ona ciana cianyu rĩ itigĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma na ciĩke maũndũ mega. Thank you so much. Hũrĩrai Bwana David rũhĩ Ngai akũrathime baba witũ na gwĩke wega nĩ tondũ wa kũrathimithia ciana icio. Ndĩrenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo mũtumia mũratawe wa mam, Mrs. Duma. Mrs. Duma, please. Nĩ mũratawe wa mam. Oh, thank you so much. Ithuothe tũrĩ arata mam, on behalf witũ, rekei mũtumia ũyũ arie ciugo igĩrĩ on behalf witũ. Thank you. Nĩ agocwo tondũ Mrs. Juma ũguo nĩguo andũ manjũĩ na nyina kaba nĩ mũrata wakwa, mũrata number 1. Ndogire ku 1992 nyina kaba nĩ wanyitire ũgeni gũkũ, na tondũ ndathiaga thukuru nĩ wandumaga thukuru, na mũthenya ũmwe nyina kaba nĩ anengeire mbeca gatware thukuru, akĩnjĩra atĩrĩrĩ balance ũtigwo nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkarĩha thukuru. Koguo nyina akaba ũguo mũigo ciana ciake ikwendete thukuru nĩendete. She was so caring na nyina akaba nĩ mũndũ ciana ciake. Ngai witũ amwende na mwĩke wega, na mũndũ kwenda gũthiĩ kũu nyina akaba arathire wĩtĩkĩre kũrega mehia. Thank you so much. Ũguo mwerwo nĩ my sister aria on behalf ya mami mwĩtĩkĩre kũrega mehia tondũ nĩ mũratawe mũno wa mami. Ndĩrenda gwĩta mũndũ ũkwaria wa itũra nake kwaria ciugo igĩrĩ maitũ witũ thutha na wa Kagucia. Ũkama reke oke haha nĩgetha ũyũ maitũ witũ ũka hũrĩrai mũtumia ũyũ rũhĩ agĩũka. Turutĩte ũgĩ mũingĩ mũno kũrĩ atumia aya nĩo matũciarĩte magatũrera na nĩkĩo tũkinyĩte hau tũkinyĩte. Ngai tũmwĩtĩkĩrie oke. Mwathani Ngai arogocwo. Ndamũgeithia inyuothe ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Ũguo ndetwo nĩguo njĩtagwo Thuna wa Ngarĩ wa Kagucia. Jesũ nĩ Mwathani nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akahe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Maritha nĩ aganĩtwo mũno na ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ mũrata wakwa handũ hangĩ twarĩ mathiko rĩrĩa aririe oigire Thuna nĩwe mũrata wake wa mbere nake ũcio twarĩ gũthika arĩ wa kerĩ. No ũguo nĩguo nĩ mũrata wakwa nĩ tondũ mũthenya ndacereirwo nĩ mũirĩtu wakwa magoka na andũ angĩ Maritha na nĩ aiyagĩrwo nĩ ngari kwa mũrata wake wa namba ĩmwe okire magũrũ akĩiyagĩrwo ndacereire ngari ndagacererwo kwa mũrata wake. Aranjĩtaga mũhiki na niĩ ngamwĩta wa mũthiria na nĩ tũrendanĩte ũcio uma ha mũtumia nake tondũ tũhana ta mũiru na mũiru tondũ gwakwa nĩ kũrĩa rĩu tũkoretwo twĩ hamwe kuma rĩrĩa twokire gũkũ tũtũrĩte twĩ hamwe. Ũcio nake tũramwĩtaga Mũnjirũ ũcio nĩ tondũ wa kwendana na nĩ tũrerete na thĩna no Ngai nĩoĩ gĩtũmi gĩa kũhurũkia Maritha nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tũrareraga tũrarĩ na thĩna na hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na hinya na tũrorirwo nĩ hinya wa magũrũ hĩndĩ ĩrĩa ciana iraiganire rĩrĩa tũngĩraikarĩrĩte thĩ kũrĩa wega aratũhe mũigua nĩgetha tũtikariganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo nĩgetha twathe nyũkwa tũkaririkana Ngai
haria turutite hau atukinyitie tondu kurero gacoco tuthiete tukendia ngo tugakua makara na rona ndira tuonana ni turaheanaga uhoro wora tuthiete na tukiuga Ngai ni mwihokeku ndiri undu mwe ndiragocera Ngai wigie Maritha ihinda ria Maritha riria rirakinyire ndanasekera anuragwo gacokio nyumba na gacoka kwaniku nigetha ndakaya gwikwa maundu maria aratwire aregete ni undu wa kwendwo erwo atwarwo kuria atangirendire ni tondu wa witikio wake uguo ni ndirera Ngai ni wega ni tondu woguo aramwikire gakiuga thiage uhoro ona nie ni tutikere o thutha miaka ni undu umwe o hau erwo ona nie miaka no guo na tuturite twendanite Ngai amurathime na mweke wega we mutongoria John na waya ucongoretie mwitikira wathikira John toguo murathikiire Maritha na mutigakararanie mutigathukie witikio wa Maritha tondu kungigia haro kungituika ni uru muno Ngai amurathime na mwike wega na muturie wendani na muture thiini wa Ngai mwathani amurathime. Amen. Hurirai maitu witu ruhi Ngai witu arokurathima maitu ona gwike wega. Ndenda gwita muthoni athoni aingi muno aria maguranite guku mwitikire njite waria aria ciugo igiri na aria ciugo igiri ta mwana wa muci uyu. Ini karibu sana. Murega inyuothe thiini wa mwathani murega ringi nini ndetwo waria na no ni waria ucio muigua mukurinu na ningenaga ndi muthoni wa muci uyu ninyona ndi agwire kigerani githu na inyo mutionaga uguo ndikire muthoni wa andu ta aya githe ti wega na ni andu wega ndimendete ni kurugamia andu eri my sister guku na mari eri Idethi eha ni ukira na iguru weke andu uguo ucio niwe my sister na tureranirwo nake na imite okuria Kinangovu he my sister ungi mukuhi muno witagwo Miriam eha ni uramuona hari ari Miriam hakuhi eho tareke imone Miriam na tureranirwo nake hari ari eha ni mukuhi muno please MC ni mukuhi muno na mutingihota kumuona hau tacomoka hanini akona uhote please reke imumuone ni tondu ni my sister na tureranirwo nake na ni mukuhi nigetha mwamuona tauni one mukuhi no your sister muri muonaga mukamuheaga gitio kinene muno tondu mwana turathimitwo guo ni maitu guturera na my sister ucio urona muhureri uhiro wega ni mwamuona wega mwamuona tauni haria tauni akiendia kindu mukamuguragira tondu ni my sister ni kurugamia mutumia ungi ndathi Githurai he mutumia ndakorire na muthuri wake wa Karanja ndukire wiki andu uguo na niwe we mutugatiri kuria kanitha wa PCA ucio ni wa Githurai andu a Githurai mwiha ni kuri andu a Githurai matigarite ngwiciria mena kuria kianda Ngai amurathime ndikumukiria hau. Thank you very much. Thank you so much bwana Warea Ngai arokurathima. Ni turi na kamiti iria hindi iria twaiguire ndeto ino haria twatunganire mundu gwitwo ithe wa Keiru ungiri gukinya haha nigetha gugwete ciugo igiri na wona twagitungana muthuri uyu gwitwo ithe wa Keiru na muthuri ungi wiho nio makoretwo magitubanga uria tukuhota guthondeka igongona riria maitu tutongoretio ni ciana ici cia maitu witu. Muthuri uyu ni arutite wira munene muno ona riu no wira araruta na andu aria me haria nja ni aira kai tumuhurire ruhi. Ndamugeithia inyuothe muriega mwathani agocwo maritwa ni macio njitagwo Reuben Njogu wa Keiru na muthoni gwetaga muthoni tondu Keiru kibande-ini no muthoni ndimumburaga na kanua ndi muhonoku na ni nyenda mwathani Jesu ndie na maundu maingi no kuga guku ni kwa maitu tondu turi athoni guku Warea riria endire kuhikania to twaikaraga nyumba imwe aria moyo Warea tutiganite na ciumia igiri guciarwo na twarutanirie na thari twokire tukiuria ngirandi ici turi ithueri muthoni niguo uyu twamuririe turi ithueri na twamuririe tuka guku kwi maitu na ni mamenyire uhoro ucio maitu ni anyendire muno ona muthee araturaga njiraga na we tondu we ndikana njohi yaku ni ingianyuire we tondu nyona ta muthee tendaga tuhikanie uku na Warea ithueri ndamurora uguo maitu kuma hu ni anyendire muno nie na ni ngihana ta Warea uguo ni maitu aria matoi na ni my brothers na ni njuka guku ta muci na reke ndimwire mutumia uyu tutikugana uhoro wake muno ndiramugana ta maitu ni mutumia mwega na ni mwega maundu-ini mothe andu aria twacemania nao maitu etwo ni twathire na tukimuiga kuria twamwigire kuri aria angi
tondu ko tumurutire na tugicamania muthenya wa mbere tukiomboresa tukirira na nikio murona andu amete kuria maririte makarikia muthenya ungi tugicamania kwa Mr John tukirikania mucemanio nari kou thengio kamite ya kuria kwa John na andu aitura riu ni uria murekire wega ni ndira mucokeria ngatho cia kamite icio ngi mucokerio andu aria turari nao kuria Bruce Spring hindi ya memorial ni murokire na njira nene muno ndiroire muno ni murendete mari thoguo ona inyue ni murekire wega muno to twaigire tugethondeka Nairobi andu aria ma amboresi ithu tutina thondeka maomboresi bishop mao muthenya turathondekire memorial imwe ino yake ni kamite iracemanagia undu andu aya ni gwitwo metitwo na njira iria metitwo ya ungai ni ndiui na aria maracemanagia guku mucii turari guku mucii na Nairobi memorial na kamite gacemania wira urutetwo ni kamite aria othe murutete wira mugatuma mbeca cianyu WhatsApp-ini aria angi mukaneana na aria mwahotha umuthi na aria mutahothete ni mukuhotha nigetha mumagarie maritha wega ngai wa murathime ni mukite muno poleni sana tutirari tucererwo u no ni tucereirwo hanini rucini aria manjui ni moe nie mathaa ndi wamo no ni tucereirwo hanini rucini nawe muthuri mugi no twego umaritha ni yaririirie no tutige gutinda tukiaria horo wa maritha uri utaramuiri rekera mumenye na njira wenge kuigua na andu aya ni mahutire kuria jandu maranegena ni kuhuta irio twina nyingi muno nengera bishop atumagaririe maritha turie na muthina wega. Thank you so much bwana chairman. Chairman no chairman muhurire iruhi kaundu kau kage ka mwisho ni ati hena andu maratumite mbeca na itina update thiini wa woro tafadhali our sister mundu gwitwo Wangui rugamatu Wangui ucio niwe urari turicera witu na ni ekwijirite ngwete oguo angikorwo nitumite kingotore giaku and it is not updated no nginya gikwa update na nikiamukiritwo na ngatho mwitikire jokia githomo kuri atungatiri tu bishop. Thank you. Bwana asifiwe. Nitwa ria Jehova rirogocwo. Ni muona ngumwirite thaa kenda. Tarora gite kiu kiriganitio wone kimwe gitire na mundu. Na wangi mathire matiraco. Uguo ithaa ria kwa riuma riega. Basi no ni tugukihanyukia. Tutinatigia maundu maingi. Tondu ni ngwaritie na hau kabere. Ndirenda kune chief. Ndigweta assistant chief. Tondu assistant chief ni wa family ino. Gweta chief nigetha chief woka kindly recognize chief cia me guku na njira ya na ihenya nigetha turikie. Okay, ni wega bishop family ya maitu witu atungatiri othe gaos wenzangu ageni na andu aitura muriega hamari twanjete Joseph Kamau wa Mwangi na ninie chief wa guko ka Mukabi na ni undu wa time nie ndikwaria tondu twina gaos wenzangu haha ni ogwita haha na twina wabici ya MCA na still director wa area othe moke haha o mundu oke gwete nigetha tutiga gicerithirie igongona na ni twerirwo haria kiambiriria-ini ndauga nie Joseph Kamau Mwangi chief Kamukabi uyu ni assistant chief. Okay, yothe murega tago Daniel Kurwa Njoroge ni assistant chief kuru Kamukabi na guku gikoe kuru Kamukabi mwana uri ungi na wa mbere kwite mamu witu mimi ni akwite na tugiuga thayo mucie witu ithu cia family yake memia murathime muno ithuothe tukana twetekera ngai ni kwite ati tugetekera makire muguo twathime ithuothe. Thank you. Thank you the chief family na kanitha na ndore mokite ngai ni mwega na hindi ciothe hamata makwa njitagwo Olive Munjiro wa Macharia guku ni mucie tondu njiarirwo guku ngai akahe wira mwena wa Kaganda kogo de chifu wa itura ritagwo Kaganda location mwena uria ungi njukite umuthi kumagaria cucu tondu kiria turi umuthi ni part itu ngai wa murathime na mumiriria family ndina senior wakwa tutagawira nake mwena uria wa Kahuro naye karibu senior. God is good and all the time more than Yagoso.
Harĩ twanjĩtagwo Mathew Mĩako Mũrai, Senior Chief Moi Location. Ndĩ mũratawe wa mũciĩ ũyũ through ithe wa Kũi, na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrakena. Ũrĩa ingĩenda kuuga, o ũguo Martha twerwo nĩ agĩrire mũrebi ũmwe, agĩtuĩka mũkũrinũ. Kĩrĩa twahunjirio haha, ũkĩrutithia we? Katiguo? Twathomithirio maũndũ maingĩ mũno ndigũcokera, no hatungatĩri tũmwĩhoe, tũnyitanĩre. Athuri nĩ methimire kiro mũno. Gwĩthima kiro nĩ mũĩ nĩkĩ? Nĩ kwĩita. Yatirĩ na gathĩna hau. Mũtũhoere na tũmateithie na tũmarĩrie. Ngai wa moyo mũrathime. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Wangari wa Njehia, niĩ nĩ niĩ representative wa area MCA. Riz Muthoni wa Mbũgua thĩinĩ wa area ĩno. Ndanagĩkorwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. No nĩ anjĩrire njũke njĩre family ndangĩendire gũtĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tondũ nĩ arĩ na arata aingĩ mũno a mũtumia ũyũ, no akĩnjĩrire ona rĩu mwĩtĩkĩrie o ũguo kũrĩ nĩ tondũ nĩ etirwo nĩ senior wake kũrĩa Belle North nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrakĩona magĩthiĩ na mbere, na Ngai wa muoyo kumĩrĩria ngoro cianyu na etĩkĩre kũrũgama na inyuĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ iritũ. Nĩ harĩ maandĩko egũkĩnjĩrĩte njũke ndĩmũmĩrĩrie namo na ndikũingĩra into deep, no nĩ ngwenda mũthiĩ mwĩthomere thĩinĩ wa Psalms 121 and verses 4 atĩ Ngai witũ ndacũngaga ona ndakomaga, nĩ egũtũũra amũroraga hĩndĩ ciothe mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Ndikwenda gũkĩria hau, ndikwenda kũmũhe maũndũ maingĩ, no mũtungatĩri witũ ũmũthĩ nĩ aria ciugo cia bata, atwĩra twĩhũge mũnabii mũkũrũ. Nĩ muonire ũrĩa gwathire hĩndĩ wengĩ, na mũnabii mũkũrũ nĩ arakinyĩte nginya gũkũ gwitũ itũũra rĩa Ngoda, aragĩka ũrĩa arekire, aracoka aranyita mheshimiwa witũ Liz, aramũhuhĩrĩria ndawa. Nĩ mũronire ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira kũrĩa Mũkũyũ, nĩ mũronire ũrĩa mũnabii mũkũrũ araruta wĩra. Ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre mwĩrore mũmenyerere indo cianyu, tondũ mũnabii mũkũrũ erĩ ndĩkwananga, na Ngai witũ etĩkĩre gũtũhitha nĩguo tũtikagwe moko-inĩ rĩngĩ ma mũnabii mũkũrũ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Okay, nĩ wega gwĩciria nĩ twahiũhia, ona nĩ ndirĩ ũndũ nguongerera, no ngũkĩenda kuga maũndũ macio mothe twerwo macio nĩ ũhoro wa ma, na tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra. Koguo ngĩrĩkia njĩte PA nake nĩ mũmũĩ arĩ PA wa gavana wa Iria, etagwo Karanja. Asanti sana. Thank you Bwana Chief. Mwathani arogocwo. Korwo andũ othe meka ta chief kũngĩakorwo gwĩ kwega mũno, na rĩu chief nĩ weka wega mũno nĩ kũhiũhia hau. Thengiũ mũno, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie na ndĩrenda by the next ndagĩka ta 45 tũkorwo tũkĩrĩkia nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Na tũgĩkĩrĩkĩrĩria ndĩna bishops na tondũ mokĩte kũ grace igongona rĩrĩ rũtingĩmatigĩrĩra nĩgetha nao marie kiugo kĩmwe, ona no ngwenda o magweithanie tu, tũgũtigĩria oro wa kibishop. Bishops kindly twĩtĩkĩrie wa kibishop arie, inyuĩ angĩ twĩgwete marĩtwa kũrĩa mũndũ oimĩte, na tondũ rĩu andũ aya othe me rungu rwitũ, akibishop no tũgũtigĩria twarĩrie nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. We Johana neanĩra kamero gaka hau. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai agocwo. Harĩ twanjĩtagwo John Mwangi, ndutagataga na kanitha wa Holy Ghost kũrĩa Kangemi, na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you. Mwathani Jesũ arogocwo. Njĩtagwo Thamweli, nyumĩte kũrĩa mũtumia wa Jason oimĩte, nĩ ndamũrerage kanini na nĩkĩo njũkĩte gũkũ. Mũthenya ndangĩhotire gũka tondũ anjĩrire ndathi kũu ngũthiĩ kũrĩra, anjĩra ndũgamĩrĩra. Thank you so much. Thank you. Mwathani Jesũ arogocwo mũno. Amen. Niĩ njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau, ndĩ brother ya Ruth, ũguo gũkũ ndĩ mũciĩ. Thengiũ nĩ gũtũmĩrĩria na gũtũnyitĩrĩra. God bless you. Amen. Mwathani Jesũ agocwo. Amen.
Marito makwa njĩtagwo Daudi Karanja, nyumĩte kũrĩa itũra rĩa Limuru. Na nĩ ndũmirwo na ngeithi nyingĩ nĩ mũtongoria witũ Stefano Ngigi. Thank you. Amen. Thank you. Mũrega inyuothe. Nĩ wega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Isaac Waweru. Isaac Waweru na gwitũ nĩ Gatũndũ. Nĩndakena nĩ kũigua ũhoro wa mũtumia ũyũ maitũ niĩ ndimũĩ mũno, no nĩ kũrĩ dada waumire gũkũ agĩũka kũrĩa gwitũ Kiambu, twĩmwĩtaga Warea, no kagĩtuĩka njamba nĩyo tũgucĩtie gũkũ. Rĩu tũkwarĩria Archbishop nĩgetha okĩre agĩtũhe ciugo iria agĩtũhe cia kĩrathimo tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Karibu Archbishop. Niĩ njĩtagwo Francis Kĩariĩ na gũkũ nĩkuo gwitũ. Na rĩu-rĩ niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndeto icio ciothe mũhetwo na ũhoro ũcio wothe mũhetwo nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa ciana ikĩheana ndeto icio, tondũ inyuothe mwĩ ciana ciakwa, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ndacokia kĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta, Maritha agĩthiĩ twarĩ nake, na niĩ nĩ ndamũkorire na ngĩũka na akĩnjĩra atĩ nĩ weka wega mũno nĩ ũndũ wa gũka, na nĩ ũndũ wa ũguo woka ũcokie ngatho nĩ ũndũ niĩ nĩ honete. Na rĩu-rĩ tũtiamenyaga nĩ kũhona piũ, tondũ ahonire kĩ o piũ, tondũ ndagacoka kũnoga, na nĩ ũndũ wa ũguo tũkũmwĩra athiĩ na wega na Ngai amwamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Mwathani arogocwo. Ngwĩrĩtwo he mũndũ wa gũcokia ngatho. Eha gĩũke. Kũrĩ andũ makona list yumĩte igũrũ nginya thĩ, na ngatho tũcokeirio nyingĩ. Be brief kindly. Nĩ wega mũno pastor witũ mwena wa kĩgongona thĩinĩ wa akristiano arĩa othe tũnganĩte, family members. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nderwo njokie ngatho, njĩtagwo Simon Maina wa Mwangi, nĩ niĩ area director, na koguo niĩ ndigũikara haha no handũ-inĩ ha rũhonge rwa KTDA ngwĩra maitũ athiĩ ũhoro, ahurũke ũhoro handũ-inĩ ha arĩmi arĩa othe tũtungataga. Rekei tuohore maitũ, ĩno nĩ njamba ona ĩgiĩ wĩra-inĩ wa ũrĩmi. Nderwo njokie ngatho, ti niĩ nyuma mũcokia ngatho, ndanyitwo off guard harĩa, no nĩ nguga atĩ wĩra mũndũ angĩheo arutaga ahotithĩtio nĩ Ngai. Niĩ ngũcokeria ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo atũteithĩtie gũkorwo na maitũ nginya haha ahurũka. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ngũcokeria family ngatho nĩ ũndũ wa kũhe maitũ mĩaka ĩyo yothe ena thayũ, akahurũka arĩ na thayũ. Nĩ ngũcokeria kanitha arĩa othe makwaranĩte na maitũ kuma kanitha-inĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũrorete kũmũkinyia igongona-inĩ rĩake rĩa mũico rĩa gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ na andũ matũnyitĩrĩire tũkĩhota gũkinyia igongona rĩrĩ haha kuma mũthenya ũrĩa maitũ arahurũkire. We wothe wacokerio ngatho na ikundi mwanya mwanya, ona niĩ ngũmwĩra thiĩ na mbere na kũrathimwo. Andũ arĩa matũthondekeire harĩa tũgũthiĩ kũiga maitũ nĩ njamba njĩthĩ, ona acio rekei tũmacokerie ngatho. Family ĩno gũtũhe rĩera rĩu, no tũthiĩ kũndũ twende gwĩka igongona no rĩreme nĩ ũndũ wa maũndũ haha na harĩa. Thayũ wa family ũthiĩ na mbere na kũmuongerera, na inyuĩ mũkĩte o mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho. Ngai wa muoyo amũrathime.
twitikirie tumagarie maitũ ũyũ nĩ tata na Ngai wa muone kũmũrathima. Asante sana. Nĩ harĩ na kanyamũ kangĩrĩo mũtikae gũtigĩra family ĩno irio nĩ tondũ nĩharĩrĩirio nĩ ũndũ wanyu. Twarĩkia wĩra ũyũ mwĩtĩkĩre tũrĩanĩre nĩ tondũ maitũ twerwo ararutaga indo ciake tondũ araugaga ndarĩ kĩ ti nyenje. Asanteni sana. Thank you so much. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Rĩu nĩ twakinya kũrĩkia, tũgĩkinya gũcokerio ngatho nĩ atĩ wĩra ũcio wothe rĩu nĩ mũrĩkĩrĩru, na Archbishop nĩ atwĩra nĩ mararĩkanĩrĩirie wega na maitũ maritha tondũ nginyagia nĩ amũhoeire, na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mwega ta kũhoerwo ndagĩka ya mũthia. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa inyuothe mũkĩte nĩ twarĩrio maũndũ maingĩ, mĩario ya family na atĩa. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Niĩ ngĩ-eulogize maitũ maritha nĩ tondũ ndamũmenyire ndĩ o mwanamũke mũnini, na nĩwe tũrorete gũkũ kanitha-inĩ na tũmũhete gĩtĩo arĩ mũtumia wa rika rĩa mami. Na ũhoro ũcio wakorwo ũkĩrĩ mwega. Family ĩno ya Kĩmemia nĩ andũ makoragwo marĩ close na niĩ, na ndiugaga ũguo ndĩ na kũu, njugaga ũguo twĩ hamwe nao tondũ nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte nao wega ũndũ-inĩ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, na ũhoro ũcio no ũngenagia. Mwathani arogocwo. Rĩu tũgĩkinya ndienda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ twarĩrio maũndũ maingĩ, nĩgetha ũhoro ũcio tũthi tũrĩkĩrĩirie, nĩgetha tũrutĩre maitũ igongona ũrĩa njugire tũmũrutĩre igongona rĩega na igongona rĩagĩrĩru o ta ũrĩa we mwene angĩrendire. Nĩ ũndũ nĩ gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ, nĩ kwarĩ na memorial service, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ, na maũndũ macio mothe makĩrĩ mega. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩgetha family mwĩharĩrĩrie, nĩgetha mũke haha tũmũhoere. Bishop Samuel nĩ ũkũhoera family, nĩgetha family makĩrũgama mũke haha, na inyuĩ akũrinũ ithuothe tũkĩre na igũrũ tũine rwĩmbo rũu kuga atĩ mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ ndekaga atĩa. Tondũ maitũ ndaretigagĩra, ona ndararĩ na guoya, na augire we ndegũthiĩ thibitarĩ tondũ ona thibitarĩ nĩ ũndũ ũmwe wa makirie mũno. Thibitarĩ iria nene mũno na njega mũno mocarĩ ĩkoragwo ha ya wĩra ũrĩkũ? Nĩ arĩa maremwo nĩ gwĩka atĩa? Koguo nĩ atĩrĩrĩ, ona tondũ andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ ndathiĩ thibitarĩ mamũrekereria. Aca, ona thibitarĩ gũkũ mĩciĩ gũtikoragwo mocarĩ, no mocarĩ ikoragwo kũ? Hakuhĩ na thibitarĩ, nĩgetha arĩa maremwo kũu rĩ magatwarwo kũ? Magatwarwo kũu. Ũguo ndũgũigua mũndũ ndarathiĩ thibitarĩ tiga kũmũkĩrĩra ũkĩũragia ciũria, nĩ wĩtĩkio wa ngoro yake. Mwathani arogocwo. Yes. No gũcitongoreria rwĩmbo kamũira ũtongoretie rĩ uguo ũguo kugaga. Nĩ wega nĩ kũrĩ na message yatũmwo nĩ mheshimiwa witũ Mũnyoro atũmĩra Paulo harĩa Kĩmemia, na hau Kĩmemia rĩ ndangiuma, nĩkĩo anjĩta njuge apology ya mheshimiwa witũ nĩ angĩendire gũka no nĩ ũndũ wa kĩwĩra nĩ aremwo. Ciamũkĩrei. Amen. Ngwĩhoka tũkĩrĩkia kũina rwĩmbo rũu family mũkorwo mwĩ haha, nĩgetha na inyuĩ tungatĩrĩa mũkũhota gũkorwo mwĩ haha ũguo raini na niĩ, nĩgetha tũhoere family, na twahoera family no kũthiĩ tũgũthiĩ harĩa tũgũthiĩ kũmũhurũkia, tũkorwo tũgĩthondekerwo njĩra nĩ njaũ, na hau ũguo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Rwĩmbo. Mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, angĩcemania na gĩkuũ ndetigagĩra, mũrĩithi wa andũ a Shaitani etagwo gĩkuũ, kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako, ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ, nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa gwa Shaitani, mũrĩithi wa andũ a Shaitani etagwo gĩkuũ, kĩonagwo nĩ andũ a thĩ othe makamako, andũ a Jehova mũrĩithi
makaigua guoya ũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo wĩrĩwero nĩ ũkoragwo matingĩ maka ũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe Yesu nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩninwo inya ũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako rũrĩrĩ-inĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotire mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakothe Mwathani Jesu arogocwo niĩ nĩ ndigĩtwo nĩ baba na ngatigwo nĩ mami no nĩ njũĩ atĩ kwĩ Ngai ũikaragia andũ tondũ nĩ tũkinyĩte hau tũkinyĩte inyuĩ mũtikae kũmaka Yusufu erire andũ ao atĩrĩ Ngai nĩ arĩũkaga rekei tũhoe nĩ tũgũthaithana rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jehova Ngai ithe witũ ona roho na Jesu mũkũũri witũ tũkũhoya rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai witũ ona roho na Jesu mũkũũri witũ ũtatũ-inĩ wa ithe witũ Ngai ona roho na Jesu mũkũũri witũ Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũcũthĩrĩrie baba na maitho maku metha haha tũrĩ nĩ ũramenyete nĩ tũgakorwo ho na gĩtũmi gĩtahitharĩte mbere ya ũthiũ wa Jehova na twĩna ngatho mũno tondũ nĩ ũratũhete maitũ mĩaka ĩyo yothe ithe witũ ũretĩkĩrie tũkorwo twĩ hamwe nake arutĩte wĩra mũritũ mũno ithe witũ wa kũrera ithe witũ ciana ici na Ngai nĩ tũgũkumia ũnene mũno waku tondũ ithe witũ wa kũmwĩtĩkĩria one nginya ciana cia ciana ciake nĩ ũndũ ũcio Ngai tondũ nĩ ũrĩkĩtie kũmũhurũkia Mwathani rĩu ithe witũ twĩna arĩa ithe witũ maratigirwo ndathaithana ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova andũ aya Ngai ithe witũ nĩ ũmoĩ gũkĩra ũrĩa ithe witũ tũmoĩ na nĩ tũgũkũhoya atĩrĩ Mwathani Yusufu ndungata yaku mahinda ma tene marĩa ithe witũ akinyĩrĩirwo nĩ mahinda make ithe witũ ma ũkũrũ na akĩona rĩu arorete ithe witũ kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũigwo hamwe ithe witũ na maitho mao nĩ akũgweteire atĩrĩ ithe witũ andũ aya ithe witũ ũkage kũmarora na ciugo icio Ngai ithe witũ no cio tũkũgweta tondũ aya ithe witũ nĩ matigĩtwo nĩ ithe wao rĩu ningĩ magatigwo ithe witũ nĩ nyina wao ũrĩa Ngai ithe witũ ũrakoretwo gĩtugĩ kĩnene na ndwagĩte kuona ũrĩa ithe witũ twana tũrĩa ithe witũ tuma mbere itũ tũkwaria nĩ ũndũ wa cũcũ wao no twakũhoya atĩrĩ Mwathani twĩna ngatho tondũ hau ithe witũ ithe witũ ũramakinyirie Mwathani Ngai ithe witũ ona rĩu ithe witũ tondũ ithuothe nĩ tũkumagara na tũtige andũ aya ithe witũ mũciĩ ũyũ ũrĩa Ngai ithe witũ ũrakoragwo hamwe nao Mwathani ta ciugo icio ciarirwo nĩ Yusufu te Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora twĩtĩkĩtie ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ akĩhurũka we nĩ ũĩ ciugo iria ciothe ithe witũ mũrananagĩria na ithe witũ ũrona nĩ wega akahurũke rĩu ithe witũ andũ aya tũkũmaiga moko-inĩ maku Mwathani Ngai witũ nĩgetha maikaragie no mamenyagĩrĩre na nĩ atĩrĩrĩ ithe witũ tondũ ithe witũ nĩ marĩkĩtie ithe witũ gũtigwo ithe witũ nĩ nyina wao na arĩa maramwĩtaga cũcũ
na arĩa maramwĩtaga ithe witũ marĩtwa marĩa mothe ithe witũ tũgwetaga ndagũthaitha nĩgetha ithe witũ andũ a hĩndĩ ĩrĩa yothe magakorwo maikarĩte thĩ na matigakorwo ithe witũ na nyina ona kana cũwe ũcio ithe witũ maronaga Mwathani Ngai witũ wĩtĩkĩro ũkoragwo hamwe nao ũmagitagĩre na Ngai witũ ũmemenyagĩrĩre mũciĩ ũyũ nĩ ũraikarĩte na thayũ tondũ Jehova nĩ ũretĩkĩrĩte ũkorwo wĩna thayũ thayũ ũcio Ngai ithe witũ ũrothi na mbere nĩgetha andũ aya Ngai witũ mekenagĩre nĩ ũndũ ũrĩa ithe witũ ũgũthi na mbere na kũmarathima rĩu ningĩ ona kũmaramĩria mĩhaka ithuĩ tũkiumagara tũwe Ngai ndũkumagara nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nao ũrĩ we Ngai wao nĩgetha ithe witũ maikaragie no mamenyagĩrĩre ingĩaga ciugo ingĩ cia gũkũgwetera baba no ũĩ wendo wa ngoro citũ na meciria ithe witũ ũrĩ kũu kũraya ndathaitha nĩgetha marĩa itanahota kũgweta Jesu gatũrũme ka Ngai ũrĩa werutire nĩ ũndũ witũ reke amagwete mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩgetha ũririkane andũ aya ũmarathime na ũmaikaragie rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jehova Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo ũrĩa arĩ we mũkũũri witũ Baba kĩmarathime na kwa roho amen Baba kĩmarathime na kwa roho nĩ twahoya nĩgetha marathimwo nĩ ithe witũ Ngai gũikario maikaragio mamenyereirwo kũrĩ ũru wa mũthemba wothe ũrĩa matũrĩte mena gĩkeno Ngai ona rĩu matũre mena gĩkeno tũgũkorwo wĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na roho na Jesu Kristo ũrĩa arĩ we mũkũũri witũ amen amen. Mwathani arogocwo mũgũcoka coka ũguo hanini mũtigũikara thĩ nonga mũndũ agĩrire kĩndũ gũtigĩte gĩtĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia maitũ. Ira
Alafu Sifo ole. Sifo. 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 Ukiwa na microphone, uko wapi au gari? Uko online. Hi, how are you? I'm good. Jema sana. Asante sana. Amen.
wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩtwarĩra arĩa matũthagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie kũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Na ithe witũ arogocwo na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai mũnene hinya wothe kũgũganagia thayũ wa igũrũ ĩrĩa ũmbire mũndũ nĩwamũkĩrĩire atĩ nĩarĩcokaga ũhoya muoyo wake. Mwathani nokũĩkara rĩrĩa agĩcoka agĩciarwo nĩwamũgereire matukũ make Ngai wa mũndũ nĩmarĩkĩtie gũkinya mũthia. Tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ihinda wa ihinda rĩrĩa rĩothe Ngai wa mũndũ twĩnĩte tũkorwo twĩ nake, nĩ tondũ nĩwega tondũ nĩatwĩte nginyagia rũciaro. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ baba wa matuinĩ nĩtwakinya gũcokia mwĩrĩ wake tĩri-inĩ nĩgetha gũcoka kũrĩa woimĩte o ta ũrĩa we wathanĩte atĩ mwĩrĩ nĩwagĩrĩire gũcokagio tĩri-inĩ. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe nĩkĩo ithuĩ tũnganĩte haha tũrĩ kanitha, bamĩrĩ, ona andũ a thirikari Mwathani ona arata, nĩgetha tũrutĩre igongona rĩa gũcokia mwĩrĩ wake tĩri-inĩ kwa mũthamaki ũrĩ tha. Nĩtwagĩgũthaitha mũno nĩgetha mũthamaki wa muoyo wĩtĩkĩre gũtũtongoria, nĩngwĩte igongona rĩrĩ Jehova mũtũũra muoyo wĩtĩkĩre gũkorwo rĩ hamwe naniĩ ona atungatĩri arĩa tũrĩ nao haha Ngai, ona andũ a bamĩrĩ Mwathani arĩa tũrĩ nao haha, wĩtĩkĩre igongona rĩa gũtũtongoria na gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha Ngai wa mũndũ tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ wake, nĩ tondũ matukũ make nĩmakinyĩte mũthia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Tũgũthaitha mũno Mwathani mwĩrĩ wake ona andũ twametereire hinya umĩte matu-inĩ kũrĩ Jehova, nĩgetha Ngai wa mũndũ wĩtĩkĩre bamĩrĩ Mwathani othe wĩtĩkĩre kũmahe thayũ tũkĩruta wĩra ũyũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakinyĩrĩra haha Mwathani andũ angĩ nĩmaragwo nĩ hinya na makĩria andũ arĩa metanĩtio na maitũ Mwathani, wĩtĩkĩre kũmahe hinya Ngai wa muoyo umĩte matu-inĩ kũrĩ Jehova ona thayũ waku Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa mahĩtũkĩte na rĩu nĩtwakinya kũrĩkĩrĩria baba wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre gũtũtongoria nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Wĩtĩkĩre waku Ngai ithe witũ na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Ngai witũ tũtongorie kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Ngai witũ tũtongorie wĩra-inĩ waku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Ngai witũ tũtongorie wĩra-inĩ waku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Tũtongorie Jehova mũtũũra muoyo ona haha Ngai wa mũndũ tũkĩmũharũrũkia twĩna mwĩhoko mũnene atĩ ihinda rĩrĩa we ũgatua gũcoka ũrue karumbeta gaku nĩwoka kũmarahũra Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ, na tondũ twĩna ma atĩ akuĩte etĩkĩtie rĩĩtwa rĩaku na mwĩhokete-rĩ, twĩna ma atĩ nĩũkamũrahũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Tũthamakĩrwo nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Rĩĩtwa rĩa Jehova nĩrogocwo na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Bona
Ũkongerera ũgacoka tĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo gũkũ ũgacoka ũtuĩke rũkũngũ rĩtwa maũndũ matuĩkaga tũkĩgocithania yo no uso paso por mí. Twambĩtie na anake a mũciĩ ũcio. John mwanake ariĩ mwĩna Sam mwĩ hau na andũ acio warĩa makamenyekania. Sam andũ acio me moko-inĩ maku na ndĩrona wagĩcenga makamenyeka harĩa marĩ kamenya nũ ũramũkora andũ matikarekererio mũndũ ũtaramenya nũ. Ruthu nĩ inyuĩ rĩu mwĩ hau na gũikia tĩri nĩ kuohora maitũ ona korwo nĩ ũraigua kwĩna hinya ikia tĩri tu tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Asante. Gĩtĩo kĩrĩa kĩnene ũngĩmũhe nĩ ũguo ũreka rĩu. Wangũi ingĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ ũramũhe gĩtĩo gĩake arĩa maramwĩtaga cũcũ kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Thengi wa gĩcenga nĩ wĩra mwega ũraruta. Thank you. Gauti. Tũmĩthutha wa acio marĩkia tũgwĩtĩkĩria tungatĩri wamũikie tĩri. Ona ũguo marĩkia twĩtĩkĩrie atungatĩri arĩa me haha moe iciko ici. I think the family is done. Ũrĩa maandĩko maugĩte. Ũtungatĩri family is over. Thank you very much. Family on ito nyo na humingi hanini na makorwo makimenyekana me nao. Nĩtwĩtĩkĩrie atungatĩri arĩa me haha no marĩkia tungatĩri
icigo cia mwanya nyingĩ rĩrĩa marĩkia tĩri thimũ ũgaikia mũko wa mũbuto nĩtwĩtagĩrwa icokete kũgacetwo Wala kugera ha.
network nä rora Kumenya harĩa he gatagatĩ nĩ ũguo tokĩire harĩa hiũ zoom Tiga kunegena. Aya hau wagiceka hena andu makunegena turahoya muona ria mutharaba no atumia aria murihe acio angi maigire macio magitoria MC kumera na ngai murenya wothe ni twarikiria wira wake na torora ona rarikia wira wake wa muru wa thino
na rĩu kuma rĩu Ngai mwene hinya wothe nĩtũiga haha mwĩrĩ wake twĩna mwĩhoko mũnene atĩ othe twathoma maandĩko nĩũgoka kũmwarahũra hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩgathira rĩrĩa coro wa Ngai ũkahuhwo rĩrĩa Jesũ agoka na araika ake ũgakuĩra andũ arĩa atheru na mwĩhoko wa atĩ nĩũgoka kũmũgĩra. Ningĩ twĩna mwĩhoko atĩ tondũ nĩwe Jesũ oigire atĩ maroho ma andũ arĩa athingu kũrĩa mathiaga, twĩna mwĩhoko atĩ roho wake nĩthiĩte kũrĩ andũ arĩa athingu o kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni. Twĩna mwĩhoko mũnene Ngai mwene hinya wothe atĩ nĩwĩkĩte ũguo. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro tondũ nĩtwarĩkia nĩtwahoya Ngai mwene hinya wothe nĩgetha ũikarĩrie bamĩrĩ yake, ciana ciake ici ciatigwo na rĩothe metanĩtio hamwe nake, matongoragie no maikaragie na hĩndĩ ĩrĩa mabatara mamu wao, hĩndĩ ĩrĩa mabatara mũciari wao ũgoka ũkaingĩria iria-inĩ rĩu nĩ tondũ we nĩwe watigwo wĩ mũciari wao Mwathani. Matũũre me thĩinĩ waku tondũ maronĩtie mũciari wao Mwathani. Na ithuĩ aya angĩ othe arata ona andũ arĩa othe tũkũnganĩte tũkũneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe tondũ nĩtwakinya kũrĩkĩrĩria wĩra wake. Gĩtĩkĩra ithuothe gũtũrathima na gũtuonekanĩra nĩ tondũ wa wega waku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Ngai mwene hinya wothe nĩtũgũka harĩa tũgĩkũhoya nĩ tondũ baba matuĩre andũ othe twarĩkia igongona rĩrĩ nĩ kwĩna kumagara andũ othe mekumagara macoke iciko-inĩ ciao na no kũrĩ moimagarĩte ũtĩkĩra gũtongoria andũ aku. Na Ngai mwene hinya wothe twĩtĩkĩre baba matuĩre gũkinya andũ aku tũrĩa marehire na thayũ na maũndũ mothe magĩrĩire. Nĩ wega tondũ wa mũthenya ũyũ tondũ nĩtwaũrĩkĩrĩria ũtũtongoretie. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ ona cia bamĩrĩ ona cia kanitha rĩĩtwa rĩa mũtheru Ngai ithe witũ na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Tũrathimwo na tũikarie na tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ Ngai ithe witũ na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Naguo ũthamaki igũrũ na thĩ ũrotuĩka wa Ngai na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Ameniyo baada ya kualikia kwa gatutongorio MC shokiage. Aya tungatĩri othe tũkuma njaũ thutha na tũtigũcoka bara tũkũgerera haha kĩanda nĩ gũtũcokia nyũmba ĩrĩa tũkumĩte. Njaũ gũtũtongoria ũguo tũkume thutha. Na rĩo mũno ahunjia aitũ Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Itua ritũ rĩa mbere tũkwamba kũigĩrĩra rĩa moko rĩa mũtharaba rĩigĩrĩirwo nĩ arĩa matithania na mao menyite wega mwana mari harĩa mwana wako ũguo ndoka na kama nyitanĩre wega atanĩro njerere mĩtũigua tuonetie igĩrĩra ikahora. Thengiũ Ngai witũ aromũrathima. Rĩu igĩrĩra ciana ciake erage wega rĩrĩa ciana ciake inya aikahora
Emokora